1 2 1 2 1 2. Angalia ni channel gani? 1 2 1 2 1 2. Devi 1 2 1 2. Ni hii ingine, the other pair, sio hiyo yenye ilikuwa previously. 1 2 1 2 1 2. One, two. Hallelujah. One, two. Hallelujah. Netoa godada ya gaye, netoa godada ya ba.
za kwanza hizi zinakaliwa na praise and worship team, alafu band itakuwa hapo, alafu Gideoni wafuate hizo viti na Mungu atatubariki. Tuende kwa utaratibu huo na Mungu atatubariki. Hivyo tumesema 1 2 3 4 ni atumia defora meguikarira ite icio. Thank you. Maundu ni mega. 1 2 3 4 atumia defora meguikarira ite icio na atongoria kanitha othe meguikara acha ladies watakuwa kwa hizi viti ambazo ziko hapa namba 3. Nao hizo zingine zitasavio kwa wachungaji, na najua kwamba Mungu atatubariki. Amen. Nafikiri tunaenda vizuri. Niwasaidie hapo pengine ya kwamba ikiwa unahitaji msaada wowote, unaweza ukaniona, unaweza ona one of the ambao ni members wa hii church na watatusaidia. Ikiwa unahitaji kuenda haja, hapa tu kwa kanisa kwa mlango tu hapo kwa mlango ndio kuona hau hena cioro na ni nyandike, kwa hapo mtaingia na Mungu wetu atawabariki. Kwa hivyo nafikiri hiyo utaratibu tunaenda vizuri, naye Mungu atatubariki na praise and worship wakitupatia nyimbo za kumwabudu Bwana. Amo,
yes, our Father, Our God. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, our Father. Amokera gai. Oh yes, my Father. We worship our Father in the mighty name of Jesus, our God. We exalt you, Lord.
Ningeomba tusimame sisi sote, askofu wakiwa na karibia kuingia katika madhabahu, wataongozwa na bendi yetu ambao watatuanzishia na wimbo wetu wa taifa, na media kwamba wako tayari band yetu. Wakati bishop atakuwa akiingia, tutaongezewa wimbo wa taifa, na kwa hivyo ni vizuri tusimame sisi sote. Amen. Ili tuheshimu mafuta ya Bwana na nijue Ngai ndiye guturathima. Hallelujah. Ni munene muthenya wa kirathimo. Yes. Na nijue Ngai ndiye gutwika wega. Amen. Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, aya mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgenda matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgenda matitiganagĩria, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ. Nĩtuoka kiugo-inĩ gĩa ciu atheru, aya mahotanĩirwo nĩ Ngai, na nĩ matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgenda matitiganagĩria, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ. Wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, ithuĩ twana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, ithuĩ twana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, aya mana wathani wao, aya matiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, ithuĩ twana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ, ithuĩ twana wathani witũ ithuĩ tũtiũĩ kũhatwo nĩ thakĩ. Oh, be lifted above all
and worship you. Oh, be lifted above all other kings, Jesus. We lay our crowns and worship you. Father, be lifted above all other kings. We lay our crowns and worship you. Be lifted. Oh, be lifted. Oh, be lifted above other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Lift you high, Jehovah. Above other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, Jehovah. Oh, be lifted. We lift you, Jehovah. Above other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Oh, we lift you above other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, Jehovah. Oh, be lifted. Oh, we lift you above other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted, Jehovah. Oh, be lifted. Oh, we lift you above other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Oh, we lift you above other gods. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. We lay our crowns and worship you. Oh, we lay our crowns and worship you. Jehovah, we lay our crowns and worship you. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana, tusimame sisi sote na miguu zetu mbele za Bwana, ishara ya kwamba tunaheshimu hii siku ya leo. Kuna wengi walianza hii safari hawakuimaliza, lakini Mungu ametuwezesha ya kwamba siku ya leo imewezekana na imekuwa jinsi ilivyo. It is our time now. Tuinue tu mikono yetu tumshukuru Bwana. Tumwire Ngai ni wagĩrĩire. Ambia tu Mungu unastahili heshima zote na mamlaka ni zako. Mwambie Mungu tunakupenda. Ni kwa sababu tiganitha cia Ngai. Kama sio Mungu kufanya haya mambo, mwanadamu anaweza fanya kwa uwezo wake lakini akashindwa. Lakini wakati Mungu anaingilia kati, mambo yote yanakuwa katika njia inayostahili. Mwire Ngai ni wagĩrĩire. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinulia mikono yetu kwa heshima. Asante ni kwa sababu ya kazi nzuri unayotenda. Ninataka kuona watu wameinua mikono yao mbele za Bwana wakimshukuru Bwana kwa neema yake. Mwambie Bwana wewe wastahili. Ila Ngai ni wagĩrĩire. Mwile gutiri ungehana tawe. Mwambie zaidi ya miungu mingine nimeitazamia, sijaona Mungu anayetenda kama wewe. Jina lako litukuzwe. Ni wega Ngai. Thank you Jesus. Igawa ingwegawa uirira gucia ngoro yakwa isikia otire igawa jaragirio kajera atire mothe mekikaga igonyo newega igoro naomba tusimame sisi sote kwa heshima yake Mungu. Inaomba tusimame sisi sote kwa miguu zetu, wakubwa kwa watoto, wazee na kina mama, katika jina la Yesu Kristo. Simame.
Amen. Simame wote tuweze kuingia na wimbo wa taifa, na wale wako nje waingie ndani. Tunawaomba. Kama uko nje, ingia ndani, kuna viti. Ndio tufanye dhabihu tukiwa pamoja. Wale wote wako nje tunaomba waingie, tuende kwa wimbo wa taifa. Amen. Sasa tunaweza pea wanabedi wetu njia kwa mahali ya kukaa hapo nyuma ya hawa wa praise team. Kama we ni Gideoni ni nyuma hapo pande hii, Deborah ni pande hii, na viongozi ni pande hii. Na kama uko nje na una kiti, tuingie ndani ya nyumba. Nayo praise team ikikuja kwa madhabahu. Praise team ikikuja kwa madhabahu. Wanabedi wetu mmefanya kazi mzuri. As you take your position. Na kama wale wako pande hii tusiketi tuombe, tufungue kwa maombi katika jina la Yesu. Simame tufungue kwa maombi ndio tuanze ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu. Jehova muthamaki mwega na mutugi wa Israeli, twathengerera giti giaku gia thamaki. We wombire thĩ na igũrũ na mũnene gũkĩra indo ciothe iria wombire. Nĩ twagũtĩĩa, twakũinamĩra, twakũgoca mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũtũhete kanya kũrutĩka igongona kanitha-inĩ ũyũ. Kĩamũkĩre ngumo ciothe na ũgoci mũthamaki mwega, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na gũthiĩ na mbere naguo. Mũndũ wothe ũrahũthĩka na wothe ũkire Baba, twahoya gũtherio nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka gwaku. Naguo ũndũ ũrĩa wothe ũgwĩka ũmũthĩ, twaiguithanĩria gũkũ thĩ wĩte kwa igũrũ matu-inĩ, na kwa igũrũ kũiguithanio o ta ũrĩa werire Petero, kĩrĩa kohora thĩ nĩ ũkohora igũrũ matu-inĩ. Mũthĩ nĩ ũtũhete mũthenya wa igongona rĩa elevation, ndungata yaku ĩkĩambatĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Amũkĩra ũgoci wothe, ngumo na gĩtĩo.
tukiambia hamwe na ini muthamaki mwega ugoci wothe twautuma kuri we thiini wa ritwa ria Ngai the ria Ngai mwana na ria Roho Mutheru tohwa twacokia ngatho. Amen. Nataka uandae moyo wako tuingie kwa nyimbo za kuabudu Mungu katika jina la Yesu. Amen. Nafikiri yeyote mahali yako ako na kiti na ako comfortable, tuweze kuingia kwa nyimbo za kuabudu Mungu. Karibu sana praise team. Amen. Tupeleke kwa hizo nyimbo. Ndashakwitire mehaka kono mothe tore moyo hinya wagicoka giaku niguo tukinyitia tithero we Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ. Ndashakwitire mehaka kono mothe tũrĩ muoyo hinya wagicoka giaku nĩguo tũkinyitia tithero we Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci tithero-inĩ wage tũma gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci tithero-inĩ wage tũma gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci tithero-inĩ wage tũma gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci tithero-inĩ wage mawĩko ma Mwathani nĩmakũgegania kũneneio na gũtĩo tithero-inĩ wage mawĩko ma Mwathani nĩmakũgegania kũneneio na gũtĩo tithero-inĩ wage gũtirĩ na gũtirĩ ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene amũkĩra ũgoci tithero-inĩ wage gũtirĩ na gũtirĩ
gotire ogetawe wewe Ngai munene amokera ogoshi gotire na gotire gotire ogetawe wewe Ngai munene amokera ogoshi
That is what we desire on this altar. Today, my Father and my God, we welcome you, my Father. May you have a place to dwell here. May you have a place to dwell here. In us on this altar, Lord. May you have a place to dwell. May you have a place to dwell. For your name, Lord. We believe in your Lord. Oh, yes, yes, our Lord. Taifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu
wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu hakuna jambo ambalo linapita kwake. Yeye ni wewe ni mshindi wa yote Jehova Jireh. Tunakuabudu maana wewe ni Bwana. Tunakupa sadaka ya shukrani siku ya leo, maana umeweza na umetushuhudia Yesu. Wewe ni zaidi ya washindi wote. Wewe ni zaidi ya wewe tunaliinua jina lako Yesu. Kwa kweli wewe ni mshindi wa washindi. Jehova tunaliinua jina lako. We give you all the honor and the glory of our Father. Asante Bwana kwa wema wako. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante Yesu kwa utakatifu wako Bwana. Tunalishukuru jina lako. Wewe ni Baba na wewe ni Bwana. We worship you Lord Jesus. Na niegũthiĩ na mbere gwĩka manene. Nataka kupigia watu wa praise team makofi mazuri. Nĩ mainĩte mũno na nĩ matũtwara wega. If you take your seat, karathio kahora nigetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũrĩa tũrehire wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũhoya mũndũ wothe wĩ nja aingĩre hekaru nigetha tũtwarane hamwe ithuothe o tiga security. Andũ acio angĩ othe tuingie kwa hii nyumba ya Mungu. Thank you. Nĩ mwĩharĩirie ũmũthĩ kwamũkĩra maguta ma Ngai.
Pigieni huyo Mungu makofi mazuri. Shangwe na vigeregere. Tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi na ni atuhete kanya muthenya wa muthi tuke to witness na tugacoka tugakorwo guku as all priesthoodians twi guku na Ngai ni egwika wega. Ndenda hure ruhiru waku ngurehere His Eminence Lord Bishop Joyfrey Mwangi Wanjiru nigetha tuingire undu-ini rio turehire. Mpigie makofi mazuri, ni baba yetu na ametuongoza vizuri. Karibu sana askofu, tuendelee. Amen. Bwana ni roho shu. Nataka kila mmoja ambaye ameketi na akasimame kwa miguu yake. Bwana ni roho. Nasema tena Bwana asifiwe. Amen. Gwenda wina miothio waku ire Ngai wi guku na ni ukire tondu ni kuri angi matari guku ni tondu Ngai na kwendete makorwo kuo. Ina miothio waku hingura kanua gaku ira Ngai wi guku nigetha njikire wira wa maguta maria mothe megwitika nyumba-ini ino. Hingura kanua gaku, aria na Ngai. Bia Bwana ya kwamba uko mahali hapa siku ya leo na uko hapa kwa sababu ira Ngai ni wega. Ira Ngai ni wega ni tondu wa kiheo kia muoyo. Ira Ngai ni wega ni tondu wa gutwara hura. Ira Ngai ni wega tondu ni atugirite iguru muno. Iguru na thi gutire Ngai uhana tawe. Iguru na thi gutire Ngai ungi uhana take. Wa gutio wa gwikirirwo wa kwambarario. Nataka ufungue sauti yako, mwambie Bwana unastahili sifa, unastahili kuinuliwa Bwana. We give you honor and we give you glory my Father. Kwa heshima zako Bwana tuko mahali hapa. Hikorodhio waku ira Ngai twiguku. Twiguku mwathani, twiguku Ngai. We register our voices. We register our voices. We register our voices. We register our voices. Twa register migambo itu. Twa register makinya maitu. Twa register gukorwo gwaku ho Ngai thiini wa kigongona giki. Let there be your presence Lord. Washa neema yako iwe juu yetu my Father. Kundi wako na be my Father. Nataka ufungue sauti yako mahali ulipo, ambia Bwana na akatamalaki. Ambia Bwana na akatamalaki. Ambia Bwana na akatamalaki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We give you honor, we give you glory. We worship you my Father. We worship you God. We worship you We worship you Abba. My Father, we worship you. Because you are worthy, oh dear Lord. In the mighty name of Jesus, we need your presence, Abba Father. We welcome your Holy Spirit, oh Jesus. Amina. Dari kulaya nilia wanyonile gutiari mudu kyanyonile mukayo wakwa nilia dakaya waigwe kagatare inegene dari kulaya nilia wanyona Ngai gutiare mudu kyanyonile mukayo wakwa nilia wakayaga waigwe kagatare. Oya guoko gwaku na iguru uga Elohimu. Elohimu negwo wekaga Ngai mudu tare kendo ukamutua Baba ukamutua mutari wanyingi jare choino udeithio Ngai jare choino udeithio. Mwathani twarugama hekalu-ini ino yakitwo na ritwa riaku. Oh yes Lord. Twaloria maitho maitu kuria hinya witu umaga. Negwo Ngai. Teithio witu umaga na kuri we Ngai we wikarire giti kia Oh uthamaki. yes Father. Kuma ndagika ino tukiingira igongona-ini ria muthenya wa umuthi. Negwo Ngai witu. Maundu mothe twamanengerana na kuri we Ngai. Oh yes Lord. We niwe ucenjagia riera. Negwo Ngai. We niwe ucenjagia ruhuho. Negwo muthamaki. We niwe ucenjagia miario. Oh yes Lord.
ugekira mugambo waku Ngai twarehe mugambo waku thiini wa itura riri twarehe maguta maku thiini wa itura riri twarehe muthingi waku thiini wa itura riri getha Ngai wa kigongona uthamake thamaka gaturume ka uthingu thamaka ni tugukwenda muno thamaka ni tugukwihoka Ngai muthenya wa umuthi thamaka thiini wa igongona riri maundu mothe maria megwikika ni guoko-ini gwaku wendi-ini waku Ngai twahoya na twacokia ngatho. You may get seated ukipigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mwathani arogocwo. I want you to turn to your neighbor, give him or her high five. Mkaribishe kwa ibada ya leo. Mwire twi guku. Mwire twi guku ni undu wa gitumi kiu. Andu mwariria mwire. Wona mundu tararia nawe mundu ucio tigana nake mweherere. Especially andu ame haha mbere. Ndu ni marikia kuina. Ariria mundu ucio mwire twi guku. Athinjiria me haha uguo mwire twi guku. Ni undu wa gitumi kiu. Na no nginya kihinge. Amwariria ringi mwire no nginya kihinge. Gwenda woe moko maku hurire Ngai witu ruhiru wega. Na Ngai ni eguturathima. Now gwenda kuoya kanya gaka His Eminence Bishop Emeritus Bishop Dr. JJ Gitahi twadaburuka gwi ciana tugagwita our Archbishop twaima haha twathie Mwea tugakorwo gitwo director turakorire kugo gitwo director na tuoka kuri ithui ari ociarite. We love you our papa ni tukwendete ni tugutiite maundu maya no tuonetie no gutunyitira uratunyitira riu maguru tene ni ithu turakunyitagira wajitie gutunyitira maguru gatwira ruta ruwa na ni tugukimitarura twi hamwe na Bishop Muthee na hamwe na John Paul tugutika undu ucio ni twawika wega. Rekei to appreciate our bishop. Thank you papa, we love you. Tunajivunia kukua hapa. Ajiraga tunajivunia ujio wako. Wewe Muthee turabwira tunakujivunia wewe. Kuwa umekaa hapa siku ya leo. Uone watoto wako wakifanya hii kazi. Can we appreciate him again? Thank you. Now ndaigwa ko igata mwajiriria komenya ndirate yao. Can we appreciate him again? Takaide mwire tondu githomo gikiru ni ndi nakio mwaga ko mu appreciate ngumutuma Mwea tondu Mwea maragwita ki maraugire ni director wao mami wonjetikiria ona wana ndandika marwa o nywere na baba muthie mumagare muthie Mwea nigetha uhoro ucio ugikorwo mwega ka tukimutume nyanyukie theti uhoro ucio ni mukora tumweherie ka tuikare nake. Appreciate him once again. We love you and we love you our papa. Leke kwire ugikagia kanyata gaka ndio Muthee ndaria ndina Muthee riu ndanginjira murio ikarathi tondu ni anengerira Muthee ndiko ndawoya heki ndugitagwo thahabu hinya muno kuoneka. And I may say this tondu Muthee nikyo gitumire tuke guku ni hinya muno especially mahinda maria turi to find a genuine father. Mundu ungikwamura akunengere authority na akunengere voice, and that is the reason why we are here. Tondu Muthee ni kuri mundu ungitukuhe mugambo ari tukumunengera authority ni ari aragia na ni ari igwikaga ni uria ndanengerirwo na njira yakwa pointwo ngirwo ndoraga maitho ngo Muthee nake no tugikiariria Paulu wa Kagunya mutungatiri emeritus ni mutungatiri emeritus. Can we celebrate him today? Mundu wa Ngai ni wega urori andu aya we emeritus. Thank you. We love you. Tunakupenda sana. Usibabaike baba, tuko hapa. We are here. Ugena tutongoretio haha mbere umenya maundu mothe meki turauga raini ki ake gwire tondu kwenda gukiaria tondu ndona kwina arata ingi maingirire nginya ngimeikaira haria thutha maroya raini kwenda gukwariria tondu ibuku ria ragia thiini wa ibuku ria Job 38 muraiva 19 Job 38 muraiva 19 nguthomera uigue uinuke nako kaundu kauga guteithie ni ui njira ya guthie kwa kuria utheri umaga ketho njokere ringi ino ni ndumuga mano gatakati-ini ka Ayubu
na gatagata-inĩ ka mwathani Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ makararagia magakararia nginya riũa, kũrĩ andũ makararagia magakararia nginya nduma na ũtheri, makoiga gũtikĩte, makauga tũrĩ o nduma-inĩ. Wenda kwaria nyitĩte mũthĩgi ũyũ njuge arĩa maugaga ti gũkĩu ithuĩ tugaga nĩ gũkĩte, tondũ ũtheri karĩma-inĩ nĩguo Bishop Muthĩ akũnjĩraga tũgĩũka. Ũtheri ũrĩ kuonekana karĩma-inĩ, no nginya kũmenyekane mũthĩgi wĩ kuo na maguta no nginya meke atĩa. Nĩ mwĩtĩkanĩtie nani? Can you celebrate God for that? Hallelujah. Ngũcokera maandĩko macio rĩngĩ marauga atĩa? Marauga atĩrĩ, nĩ ũĩ njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ũtheri ũikaraga. Rĩu one Ngai ũroria, tondũ nĩ kũrĩ andũ matuaga atĩ matuona rĩu haha nĩ moĩ kũrĩa ũtheri umaga, matiũĩ. Ona itũũra-inĩ kũrĩ andũ monaga ngari irũrũnganĩte makauga ciathiĩ kwa nyina wa ng'ania. You may not understand what I'm saying. Tarĩu tondũ nĩ tuoka gũkũ kũrĩ andũ marakĩra makauga nĩ tũĩ kũrĩa mathiĩ, tondũ nĩ meciragia nĩ moĩ ũtheri na makamenya kũrĩa ũtheri wĩkaga atĩa, no tuoka kũmera matiũĩ. Tuoka kwanĩrĩra itũũra-inĩ rĩrĩ arĩa moĩ atĩ maugaga atĩ nĩ moĩ na matiũĩ kũrĩa ũtheri wĩkaga atĩa. Ngũmũingata haha, mwathani arogocwo. Matiũĩ kũrĩa ũtheri umaga. Nduma rĩ ĩtũũraga kũ? Nĩ kũrĩ andũ magĩthiaga nduma rĩrĩa yatumana, nĩguo Bishop Muthĩ aranjĩrire twathiĩ Mwea, kũrĩ andũ monaga wega ta mũgithi rĩrĩa kwĩ nduma, na matikoragwo marĩ andũ wega tondũ monaga wega menjaga. You may not understand me. Monaga ta mũgithi na ritho rĩmwe tondũ mathiaga kũrĩ nduma na kũrĩ ũtukũ, na mathiĩ kũrĩa guothe maingagĩra menjaga. Ona version yao ya gũthiĩ matithia marorete na mbere. Ndũĩ nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra mathiaga kĩriba, na ningĩ to ũguo kũrĩa mageraga matigeraga barabara cia rami, mageraga kũrĩa ndũma-inĩ na kũndũ mĩtitũ-inĩ. Twamera matiũĩ kũrĩa ũtheri wĩkaga atĩa. Amen. Inyuĩ nĩ ngũmũingata haha. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Tuoka nĩgetha tuge kũrĩa nduma yumaga matiũĩ, ona kũrĩa ũtheri umaga ona makĩkorwo mathiaga kũndũ ndundu-inĩ. Bishop Muthĩ nĩ aranjĩrire mathiaga na ritho rĩmwe ta toci mahana mũgithi. Rĩu Muthĩ makĩmenya twĩkũ na tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ, na no nginya gĩtũmi kĩa Ngai gĩkĩ atĩa. Can you celebrate God? Oh yes, hallelujah. Amen. Okay. Amina. Amen. Nĩ tauga matiũĩ. Ĩro cio ngĩ matiũĩ. Ĩni mwĩre rĩngĩ matiũĩ kũrĩa ũtheri umaga. Oh yes. O rĩrĩa mareciria nĩ gũtuku, ithuĩ tũkoraga nĩ gwĩkire atĩa. Ta rĩu nĩ gweka atĩa. Twoiga nĩ gweka atĩa. Twĩ haha twoiga nĩ gweka atĩa. Mũthenya ũyũ tũrĩ wonwo rĩngĩ, na mũthenya ũyũ nĩ wakĩa, na ndagũkeithia kuma ithaa rĩrĩ nĩgetha maguta metĩkĩre ndungata, nĩgetha maguta metĩkĩre Paulo wa Kagunya, nĩgetha magũrũ make makinye na hinya, nĩgetha nduma yehere na iremithia ciothe, tondũ matiũĩ. Hallelujah. Amina. Amen. Ndehereria Biblia handika hunjie tondu tigukihunjia. Amen. Nĩ ngeithi nyuma nacio cia itũra rĩrĩ. Nĩguo ya guoko na igũrũ ũguo nĩ tũgũkũgoca Jesu ga tũrũmekaga Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakugo goca Mwathani. Amina. Without much ado, I want to stand in this altar today to say that I'm a proud father. Tondu Ngai nĩahete mĩkiha ya gũciara. Hinya wa gũkĩhĩra nĩ woheaga thwariga ciĩ werũ-inĩ igaciarĩra kuo. Na kĩrĩa ciaciara nĩ gĩcabaibaga. I am a proud father tondu ũmũthĩ ndĩ gũkũ nĩgetha nyonanie mũriũ njiarĩte. Mũtumia ũcio nĩ ambia atige ũhoro ũcio. I am here today nĩ tondu nĩ kuonania mũriũ wakwa nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwega. Can you celebrate him? Hallelujah. Watu wa kamera, I want you to zoom that
commander. Hallelujah. Can you zoom in? Hallelujah. That is the next thing and the next project that will happen. Amen. Muthi maundu maria mothe wanaona ngikadi reverend. Oh yes. Leo tunaiacha hapa. Hallelujah. Leo tunakupatia ufunguo Amen. kutafuta katika ufalme na kupata. Oh yes. Uzunguke kila eneo. Amen. Na tondu ni njui Ngai ni agukwariria muno thutha uyu na ni ugucenjerio anga. Amen. Let him feel comfortable seated. Oh yes. Kala hau uguo na wikare wi sawa. Amen. Now hindi ria ndenda gutuika no inge makirugama makiuga ndingituika opinion ya andu ndimataga but ritho rimwe ria munabii nirionaga kuraya. A wise man aikarire handu Bishop Mutheni arenjira kana ni njungwa-ini aikarite handu akiruthiriria kuraya akiona ngiuka akiona kiria kiho akinjitikiria akinjira nao ndoraga maitho kuraya muno tondu matiko marakihetukira manini ngimurora maitho akinjira you can become ndikutia muno kuruta mandungata eno na njarie bururi wothe ukiguaga na thi yothe ukiguaga hakuna kama baba. Oh yes. I repeat again, there is none like my father. Oh yes. Baba ni aingi maciaranaga no uri wanjiarire nie ni wa mwanya Niguo. na tondu aikarite haha I want to bring Paulo githi wa Kagunya getha gwitikiria rugame kigongona-ini giki tondu uranjirie ni ndikuheaga rutha nie the bishop Geoffrey Mwangi wa Wanjiru wete wathani wa kurugamirira kigongona kia priesthood ndigwitikiria we baba ngurehere ciana ici gwitaga guka tondu ni ugikurire no nduri uraritaya gukura ti miaka gukura ni maciaro irigo rimenyagwo ni riakura riagia na ciana nyingi ndinago horo wa gukura kwa miaka ndauga gukura kwa irigo riakura riciuhagia kiongoro riarikia gucuhia kiongoro rikamenyekana riu no riciare riu nwanjitie guciara tondu no njiarite no gaciara ciana ici na ciothe ni ciaku. Amen. And today together the Bishop Muthee Apostle John Paul I hereby read this certificate of appointment to certify that Paulo Gethi I am here to read this certificate. Iria yandikitwo na headline ya Federal Priesthood Fellowship Church. This certificate is to appoint or appointment to certify that Paulo Gethi wa Kagunya in the presence of many witnesses is appointed today to the reverend office in Priesthood Fellowship Church. Kwa muthenya wa mweri 12 July 2025 athiaga tuike to be a shepherd of God flock that is under your care, watching over them, not because you must but because you are willing as God want you to be. Can you celebrate him? Now nagitiyo kinene getha hoyane rutha ruu I will sign here. Amen. Kuga Kagunya. Hallelujah. Kuga Kagunya kuma ndagika ino mirango-ini kurugame andu mangirangira Oh yes. ndagecirie ericukwo ore Amen. ndimunengerane thiini wa my archbishop Oh yes. nigetha muthenya wa umuthi Amen. ati ni ugwitikirika. Hallelujah. My Lord Bishop uguo niguo ndagwitikiria ati ukirugama haha it is with authority ati nikuhete rutha Amen. wa kwaria ciugo ciothe Hallelujah. iria ungiaria kwi muri uyu waku tondu no nawe ni umuciarite thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Amina. Na riu gwa gitumi kiu I want us to stand with our feet. Tondu nani ndikiri mwana mugi baba ariho ciana cikaraga thi muthuri arie. Can we agree to that? Yes. Nikio giatuma ndute yo. Yes, we agree. Nikio giatuma ndute yo. Riu hane uguo tondu
unene we kurugama ona ni njikaraga thi njigwe. Oh, yes. Can we welcome Hallelujah. our papa, Oh, yes. our director, Yeah. our papa, Hallelujah. our bishop, Oh, yes. our archbishop, Hallelujah. our everything. Oh, yes. Wapi shakwe na vigele. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Thank you. Appreciate our Bishop Wanjiro. I say again, we appreciate our Bishop Joyfrey Mwangi Wanjiro. Thank you. Etekera igwe ikarathi hanini. Gwambiriria na gucokia ngatho cia mwanya kuri ndungata ya Ngai, our very able and hardworking Bishop of Priesthood Churches, and a man who have shown results of his assignment in the shortest time possible. And I am happy tondu ni arageretie na ni ageretie muno kuni keep busy. No regi tuthiete uguo akehugura kana ndaranyona. Koguo ni athiete thabari ta ithatu tutari nake na tuthiete mwe nake, na koguo ni ngwenda apostolic ministry iria Bishop Wanjiru ekite within the last 1 month no nyende twambararie moko maitu na iguru twire Ngai thengiu. Tumwitwe Ngai thengiu. Thank you, Ngai witu. Ni undu waria tukoretwo nao. Ni undu waria tukoretwo nao. Ni undu wa thinjiri Ngai. Ni undu wa thinjiri Ngai. Ni undu waria matuheaga. Ni undu waria matuheaga. Tukona maguta ma ngari. Tukona maguta ma ngari. Tukona gia kuria. Tukona gia kuria. Rathima timu iyo. Rathima timu iyo. Ni undu waku Ngai. Ona murugu Jesu. Na murugu Jesu. Ona roho mutheru. Ona roho mutheru. Amen. Amen. Negwenda kwa appreciate Bishop Sami Muthe na hamwe na Apostle John Paul atugatire itu, those who have really shown much effort kunyitirira Bishop Wanjiro all those days. They have been available even when I am absent. Na Biblia yugaga Jesu ni erire arutwo nira maikaraga nao ni ekwenda guthie nao makirega no akimera ti uru iho no ate ingiaga guthie na kiroho ndagoka kogo wakimera reke ithie nigetha roho agoka na mbegu itangikua ndiciaraga. That does not mean the physical death tondu ndikoragwo iguo ni kwehera yeheraga nigetha hagie na hatangihera hatingigia no hetwo maundu twire kukwira umuthi tondu ndi mwarimu wa psychology na muthomi wa psychology. We sometimes we don't understand these 2, 3, 4 things. Adora maikarite the hana machairman maitu, machia ladies, adiboras, priest timu ito, adora magagania clergy ito aito othe, are igeda kwa knowledge tana kinya pointira gwendete kuga, werora ruto ni Mary Lincoln Roiro, igogona rira ruto week ago kwa our pastor Bethera to Reverend na diare kuo no ni diroka even why ne dira discuss kana thuriana marokete kujerera tara macerete kwa yuvu maigwene na thina wa mwiri riu magikara thiko 21 27 there mamuho magia na ciugo riu mamaho magia yuvu na ciugo riu na ni ndirokite kuhumio na marake homia na ciugo na niramera Sunday ni gathi kwa Beth kiroko rucini marajira ndugagithie Sunday no iwe nginegetha tugutware andu tatatu na turakiuga tutikoka guthoma tugoka gukugeithia na gukugeithiria mbere yaku na kwira andu acio utungataga ati tikurega twaregire guka no ni monire Bishop Wanjiro wakiona Bishop Muthe and the team. I think they saw me no tondu ndi oho na niwe andu itire maragia muno. I will come for 30-40 minutes to see you and your family and your church, and I will surely appreciate to be there. God bless you. Nidona Mary Lincoln ni arado akwenda kumenya gathire Mary ni goka na ni goka Sunday no ndi ni mwaka ini uriku ni mweri uriku
I don't know which month and which year, but ningoka. Be assured. Adwana Nyuki, Dixon, Reverend, Nidiroka. Ndigamenya vioneri, but I'm coming. Sasa tuko huyu na mzee hapa ndiye sasa anapanga hii kitu. Imuni mukuvagana nake mtaniona hapa. Githurai Kamau kuu Nidiroka. Nionire Sophie evangelist yokete. Niko kunkoje kuthondeka njira ya ime. Kogo by 2032. Nega akoro jukite. And I'll surely come. Pastor Judy Mwihoko kune go katoro di kuvatara guka Sunday weekdays mo tugateri ne kodehe muthenya ogwo tuli raji na mafudi na tutukethero irio cia goro cia mafudi githeri kia bosho nikio tukare na mafudi hau tutinda nie ndare mwaki ne ngahurira mishumari 3 na kena tucoke tugicoke. Thank you very much. Virginia Jacaranda mutwe-ini wa Bishop View yothe na nioi ndagikira muthenya tukiaria hingo ciothe na ndagwete Jacaranda na no tugwika mucemani wa Jacaranda tutioi niri but soonest because our hearts are so much willing. Ngai akorathime muno. Evangelist Virginia still gota kwa mobi ni turoka. I will come one morning very early na no muthenya itakwirite but I will come one day soonest I'll come. Ona John Paul twatura matuko maigita mwiraga ndimwiraga ne ngathie ndiramanire na guthii hakuhe no tuko na ni ndiroka riu muthenya na ngoka tutinde nawe kwa nja muthenya wothe and I will surely come. Na joy maundu mau Bishop ni arabanga. I know he mentioned that to me. I know it will be very possible. The rest of the clergies, I want to appreciate all of you by names, but because of the essence of the time, allow me to move forward to the next thing. I want to appreciate ainia itu muno, jaba itu ya kikosho, Shiko, Mary, thank you very much for being big names in our social medias. Na mwasho kwa mugetekera kunyihia, Bishofu, na tugateri, mutugate. Many people with such a name, I always say, makinyi aritwa hau, matihutekaga rigi. So inyu mukihuteka, mugaikara ha mukumwo, mwathwo, muribiuko na mukanyiha, tiaige makinyaga hau. No aria makinyaga hau nao, kwe murango hikukaga mbere. So I say that ahead of you there is a door of opportunity and we will soon celebrate. May God bless you so much. I appreciate all the elders, all the people who serve under all the ministers. Atugatirira matugataga rugura tugatiria yake Pastor Kiarie Pastor Davashi Amina Ngai basi ya dokiuga rimwe ni one ndathie ndeithĩtio muno gũkorwo na memory ya kũririkana almost everyone etiguo sininajaribu kabisa na mutumia ũrĩa ndereba wa kĩrori Pastor Liam na huyu mbere mwingine wa sauti nzito amen napenda hiyo sauti nzito hiyo hiyo ndio sauti ya kazi. Thank you very much. Echo Juliet Jeriuth ako hapa. I'm trying to remember the names. Okay, I think she's not with us. Reverend Patrick pia na wengine. I know very many of them are not here today, but maundu makiri maigi and also the program is tight. I would love to appreciate the team iliyokoretwo na Bishop kufanga all those apostolic tours consecutively, one to the other. Na netha fare nene kuma Nairobi guthi uthaya guthi na Nyuki mugacoka mukarekeria Mwea ni horo munene muno guthiruka Kirinyaga yothe guthiruka Nairobi yothe ni horo munene muno. Even our drivers, our security, you have been doing good, driving carefully, keeping good morals on the road, security giving us the upper hand, and we have not been any problem with police officers, commuters, matatu na bodaboda. Gutiro woneire mutino njera-ini citu, thigari citu ni menyereire na ndereba itu ni mamenyereire na makaruta wira wega, na gutiri mutungatiri no mukoretwo kuone misafara iyo ne ngari icio citu utihitio kiuma kana keingira. I know our security guys have taken care of all these beautiful ladies
nigetha magacuka ngari kana magacoka magagicoko maria kenu. Sometimes ni tengeraga amwe aitu na mareka guthie ta nyina Alvin, my wife here ndendaga muthie musafara ucio ni undu wa ngari icio kwa kana itengeraga. Riu kaka werwo ni kukurathio ni eguka ndarora thairia ari kinya mugukorwo mukiinuka tondu kwenda guko kahora we ndendaga musafara ucio angiingira kuma nginya taru tumo mucie no ndangenda musafara tondu speed yo ne korwo ina nene hanini. So but some ladies here ametulia tu na ametulia hizo speed na breaks overtakings na mkakuwa you are keeping the discipline on the Lord. Pastor witoa witeithie, I can notice you are there na tondu ite ni cinyihanyihire no ne kimwe gikarirwo na mabuku na ni ngwenda gite kiu mabuku matingiikarira gite mutungatiri tu aikare ona kuu ne mothie ho mau aikare haria mutungatiri oke haha etiguo kana maigire hau kametha iguru. Yes, thank you very much. Soga you to the haria he ashocio. I know you are doing good work. You are even gooding the area. It is becoming good. So I don't know whether in English you have the word gooding, but in English is a growing language that can grow every day. So you are growing the place and you are doing the place be good. I appreciate you. Najua of late tumekuongezea mmoja kutoka headquarter usukumane naye Pastor Jane elect na tumeshukuru sana what you decided to do. I am happy. Todo no ni gore to ginegena ne ando ikara thutha wakwa. We are in a big number doing nothing. So you did good to go shikiria huyu mama mwenzako na moike ikara ninyo mtonya na kuthini kundu kuingi. So I appreciate you all. Thank you. I don't know whether there is any other pastor, reverend or bishop I didn't acknowledge. If I didn't, then I acknowledge all of you. Thank you very much. Gwenda gwita mundu gwitwo Mathai okaha tuke kaundu kamwe nawe nigetha tuingire wira-ini ucio ungi na Bishop Muthene ukorwo agika wira ucio twaheo. Bishop Wanjiru has already given the appointment and the man now is appointed. He was mundu kiuma wira mpaka kufuta ucio afuta agathie ungi ona ndora menda gutuika bunge mari arimu mundu ba gutika warimu athie bunge nikio pastor ucio auma emeritus no riu ni level direct kuma rira heo appointment riu ni appointed igire kiria tigio no gwikwo maundu mau maki. And we are waiting now Bishop Muthee tondu ukorwo chairman wa kiama kia Wamurani na akiagitukirie tutigakirute wira munene na muthuri no na mutungu na ne mukuhi na ndo aya tungu akuhi ne membara riu ne tukumwitikeria muthuri ucio rogie agituhe nake ka ahota gutukoragaria. The Priesthood Fellowship Church confirmation ni Bishop Samuel Muthee handu-ini ha thĩnjĩri Ngai na kĩama kĩa Wamũrani gĩa Priesthood Fellowship Church nĩ ngũrehe ndungata ĩno Paul Gĩthi Kagunya kĩgongona-inĩ gĩkĩ getha amũrwo gũtuĩka reverend. Nĩ tũmũtuĩrĩtie na tũkona nĩ mwĩte na nĩ agĩrĩire gũkindĩrwo na kũnenehio kũingĩra wabici ya reverend mũthĩ kũrĩ mweri 12 July 2025. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Appreciate the bishop. Thank you Bishop Muthee because of appreciating and also supporting the appointment that was made by our Bishop Wanjiru. So thank you. We will have them later. You may be seated for a moment. Mother Yeha okahaha. Thini wa miario iria yario ni Bishop ndenda tuine rwimbo ruringanite na uhoro ucio rwimbo runyitaga ngoro yakwa hanene muno na niguo turenda gwika rwimbo kwa muriithi nionire hena mukorino uka mukorino tuthiaga na no aruona twende kaira mukorino akinye oe maiki Muriithi niondirio Adamu aendio akiumbura ni agoka erirwa nyararige jambo ya thi mutwambihe hari Iburaimu erirwa karute Isaka kĩgongona nĩ erirwo nĩ Ngai nĩ akaheo
Amen. Ikara ithe Ngai amurathime. Mathai ndugaikare haraihu. Nĩ turutaga wĩra ũyũ na kũrinũ rĩrĩa tũkũruta igongona. Rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo rwega ona harĩ ũrĩa ũtarũĩ. Rũraria mũrĩithi nĩonire Adamu ahenio. Akimenya nĩ agoka arute muoyo wake. Nigetha aciarwo mũhonokia. Oke atuĩke ihiga. Rĩrĩa rĩgatuĩka rĩgĩtina kĩa nyũmba yothe. Na rĩrĩa makarĩgwĩra. Kwanja Biblia yuga wega mũno. Arĩa rĩkagwĩra magathĩwo ta rũkũngũ rwa thĩ. No arĩa makarĩgwĩra igũrũ rĩao nĩ gwakwo magakwo hau. Harĩa Mwathani eirie Bita akĩmwĩra kanitha agakwo hau na mĩrango yakwa ngoma ndĩkahota kũhingĩrĩria na ndĩkaũtihia na ndĩkawĩtiria. So I build this the time yarĩtio nĩ mũnabii. Rwĩmbo rũkĩinwo rwainĩtwo mĩaka ya tene ndarĩ mũnini mũno ndarĩ kana kanini. Nĩ mũthuri mũkũrũ mũno wendeka kũhurũka mũkũrinũ wetagwo Daudi Ikĩgu. Utathomire utathire thukuru watũire garo ndoĩ kwandĩka kana kĩ no no wagũrirwo nyĩmbo icio ciothe cia mahoya. Ndathite thukuru ndahikanirie na tũire garo na ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga kũigua mũgambo wa Ngai akĩra mũndũ andĩka ũguo ndĩrauga. Nyĩmbo icio ciothe nĩ nyĩmbo magana maingĩ no ciatungirwo na tigũtungwo kũu nĩ ũguũri waguragĩrio mũndũ mũkũrũ tarĩ athiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ agakwĩra ta kĩandĩke ũna na akaheana melody na tune na agatiga rwĩmbo rũu agathiĩ rũngĩ. Nyĩmbo icio ciothe tũinaga ciandĩkĩtwo mũthuri ũmwe na nĩ areka kũhurũka na andũ arĩa mangĩkorwo makĩgwĩcira Mathai arĩ mũnini hĩndĩ ĩyo akĩhurũka. Mathiko make nĩ Ngai nĩonanirie atĩ nĩwe ũtũire nake tondũ mathiko make nĩ kwaurire ombire arĩa ahotire gũthiũrũrũkĩria harĩa kaburi karĩ no hau hauraga hathikanagwo hatiaurire na hanini. Arothe marĩ within harĩa arĩ arathikwo gũtiarĩ mbura na itata no kũu kũngĩ guothe kwarĩ France. Na Ngai akenda gũ confirm he worked with him. Nyĩmbo icio ciothe tũinaga ciothe cia mahoya. Ngai wa Ibrahimu what ithandũkũ atĩ Jordan yonire ithandũkũ akĩũra. Nyĩmbo icio ciothe tũinaga ciarutirwo nĩ mũndũ ũmwe. And now when we are talking ona twĩna thuri taya tũikaire thĩ tukenda kwaria ũhoro wa the revival that is coming, a discussion we have always thimo-inĩ rĩrĩa twaria na Bishop, whether we meet on the phone or online, we discuss the foundation of what we knew. Because after foundation of the revival and the foundation of these churches that we have today, nĩguo kile kĩndũ gĩtagwo distraction. Distraction nĩ rĩrĩ nĩ conflict ĩrĩa yũkaga igakweheria raini-inĩ. Like now we say mũgithi ndũrĩ roundabout, mũgithi ndũgarũrũkaga. Gũtirĩ mũgithi ũrĩa wahaura kona atĩ ũguo ũcoke. Mũgithi nĩ ciongo ũkoragwo nacio. Either ũmwe tarĩ tondũ tũtira tongu mũno ũrĩa waigirwo ũrorete na kuma Mombatha kwambata Nairobi ũkoragwo ũguo. Ũrĩa waigirwo ũrorete kuma Nairobi gũthira kũu ũkoragwo ũguo. Kĩrĩa mekaga ũyũ weheragio reri-inĩ ĩno ũgatonyio reri ĩkando na ũrĩa wona reri ũkamĩrĩ you know you are my friend fanya mikono yako hivi. Reri ikoragwo ihana ũũ inyitanĩte cuma ũũ nĩgetha mũgithi ũgerage haha igũrũ. Mokaga makaigĩrĩra reri-inĩ ĩno ĩngĩ ĩikaire ũũ ĩkahatithio ĩno nĩgetha ĩno rĩrĩa rĩũkĩa tambĩte yakora ĩno nĩ magũrũ mategũkaga ĩkahaicĩrĩra ĩno ĩngĩ ĩtegagwo ũguo. Kũu nĩkuo gwĩtagwo distraction. Andũ marutagwo maũndũ-inĩ marĩa metĩkĩtie na ũndũ wa gũtegerwo o kareri kanini tu ũgĩkũka distraction. Noguo nĩguo mĩgithi ĩgatagwo mabũrũri marĩa me thĩna ma Afrika. Mũgithi ĩtagwo na mũthi mũthome mũno na mũrĩrora mothe na ziara nĩgetha ĩno ya Nairobi ĩgũikũrũkaga yehererwo ĩhĩtũke harĩa mehanagĩrĩra nĩ reri ĩno ĩgatagwo ũguo mĩrĩ ndagwĩka ndakũigĩra ũũ nĩ reri straight no ndenda kĩrĩa gĩgũkagĩra haha kĩũre nĩ ũhatithie haha na haha na mico ĩtaka moko guo andũ a mwana ndĩreka kĩrĩa gĩothe gĩkorwo gĩũkĩire haha kĩahutithio ũguo nĩ kĩora na andũ aingĩ moraga mahutithio ona ti mũno o hanini tu ona igũra mabatara kũhutithio mũno hanini tu ya kũhutithio tu haha hanini eni athira ũcio nĩ ora ona atumia aranegenio hanini tu akora muthuri arakarĩrwo irio cia mũthenya ũmwe tu o hanini tu
Timu the areti ora kira kana ni ugudu wake ne ritu koma ni uira batarao reri ugutu o hanini tu mere no ni avira ate no kiuri tena kinya wagetigire kohoya niki ihinda hoire ngetiga gucokerio no hanini wahuti na dukane tikire maundu mama kuhutithagio hanini kaba hutithio biu Doine que tu gatereri. Kavogi karete kwa ngoma biu. Kana kwa gai biu. Tondu na gai hari andu akirite ne kama tua maume kanua. Ni andu aya kuhutithio tu. Matinde sai moyo. Na matinde sai mohehu. Magoga ohio herie. O hanini. Na kiorare. Hauna horo rathirira. Mwana ririkana hende mwana ndo na boy wajora hada murata wakwa tungirika twere na kena ire tu ya hende ya tene tigare ko na thimu cia kurania na cia kodeti na kuhana matukoma ugo tare icio tohuthagira mundu wi radio nigetha muire tu oke gwaku kana kinanda aria mari inanda no arimu kinanda kire gya thani na mwarimu ucio reke ngure ni akiriaga wega ni mari wega tondu thakaceitura Share kageria kwa mwalimu ni undu wa kinanda gya thani na kitionekaga riu muhiki wothe mwega riu andu taithio no korona twakiroraga twakiona tutire na kinanda ucio ni agithie na hende ya mamiri kwa ni metagwa aya na metagwa te wa batere shida wa batere ni ainaga akauga ati ndereba ciumbanaga naki makauga na viteringi na kuhura rethi ni mwenye bosi icio ni shahede hito cietagwo shida wa batere moinyo cietagwo shida wa batere ni tete ngari igikoroka ke William ni na no wa inete kauga ati athuri mwithambe kiongo na mwenjo tondu iritu ariu marenda ibuku ria bengi na kagunda na ni mainete muno we na makaina ginya cirorare kawangware wa mihoni mwana ketete ngiri ithatu ate mwana ketete ngiri ithatu musemani orare kawangware mwana ketete ngiri ithano na itangiria mai Ay. Kai muri ari karereko. Muri ari karere arito. Ndoi tu twari ku hende yo. Mere wate wari okou. No aiguaga. Riu ri hende yo ri. Niri aire tu mehena gio maheni mau. Mwanake anakara mari a bere. Chairman witu. Anakara mari a bere kwa vodi kugura album ya gwikira bisha. Nio mahotire kutoria ari muriu. Tondu eragwo ukanga kuonie mbica ugatonyio kiubu o hanini tu ukauma na mwana hau ni ukwanjirire kugana tucingo mathatu ingi nie ndikana hindi itu ndikana mutumana muire tu ngegire hwitura watwaragwo cira king'ang'a-ini ni athuri acibu akorio ni ukwenda ihurire kana ndukwenda arega mwana agathinjwo guthinjwo ti guthinjwo moyo ti kuragwo agagitio ndo iria egutocwo ni athuri ni undu wa ihurire na kemwena agakiinuka na ithe agatuika wa ithe riu undu ucio wari ku riu aire tu ne metigagira tondu ngumo yaku guthitura riothe nginya ihune riao ricirirwo kambe waikaira hanene na mwana kio hau mucoka mwetwo riu itura riothe rigutura riuwe na wagiuka na ihu riria gwakinyire tugithie tutete tumakinya turia twari twega riu ire tumakithie o hanini tu Mogijo kimareri na niko ndiraguira hende kidio kana twari kwanyuka muteine kone tha ici mwathani araciarwo no nginya thirikari ngeikara thiko cenjia gatiba te to nginya aciarwo ni virgin to nginya no to nginya kacenjio hau kwa mwathani na aciarwo to nginya aciarwo ne tondu korwo ni virgin agaciarwo 2038 Anka gotire ne 38 48 3
Todo no hanini tu kwa. Todo no hanini. No hanini no haruta mogithire. Rerine. Koguo rire tukore tukiaria na mutungatiri uhoro wa mugithi uyu tuoiri. Uyu warutirwo na kareri o hanini ri. Turona atiriri. We can do what we are doing. These meetings and these revivals, they are taking people back to sensitivity. They are taking people back to the table of negotiation. Nini to discuss. We have a table of negotiation. Angekoro atetire maraikara thi. Ukagwa te muri Kenya ni maretha metha yao. Ya bagaini. Aya baruhia ni metha te kiama kiao. Gikoyo twena kia gitu. Aikaba mena kiao. Kogwa na Wamunyoro magitungana na Kalonzo, magitungana na Wanjakoya, magitungana na Wamarwa, magitungana na Mnatabaya na Tebea magitungana na Matiangi o mundu aroka na metha yake ate ni no nyone kura milioni igire ni kionderera uko haha nawe korio giturehera ke o ile awakamba kagwa nengare kura milioni 3 ewe wakirema garehe giothe ewe wake si mundu raigirira oguo miri witu nigetha discussion yegieho ati thirikari ira mari thondeka nigetha makoro magitindikana na ari angi o mundu wothe he kindu ekurehete angikorwo atitine makinyetie hakiri hau ona kanitha no wagiriro kinyi hakiri hau nigetha gituria mahano kira Mungu ni tende oario nawe utendete ki wewe na ki wikite atia we wikire kanitha atia nigetha mundirikane wewe thibitari na tukora tramtare decision ni gukora bishop ni kumukorona inywe mushiruka tarudwe kaka kanitha acoke akome thibitari hau ruiru we na ndukumenyo na ndumui ajie kwandika ni atiganirio ni kanitha ate ni atiganirio ona ndukumumenya atiganirio ni kanitha we utiganirie ri gutire mundu kithie nona kono thirikari ri thondekwo bururi uyu tondu turahoya thondekwo yagire oneno iku yagire ingihota ingireme kihere irie ngigoka ni witikio wa kuga ati andu aria mathurwo ni ruriri kana area tondu ni siasa ndati ya Kenya no nginya mundu ume mwena wa kwao na kura 500 na kura milioni 2 nigetha ngia na bargain no wewe kanitha where is your bargain umuthi no nginya Pastor Judy tutigane na hau hanini tojie ko bargain ni ndaciarirwo na ni ndokire na ni ndahonokire na ndi haha baba riu na niwe hunjetie tarorai kadeno yakuaga na yarehero horo na munabii na yero wigaire ando nyumba yaku yahutithio kareri na yero wigae we yaigiriro kareri iguru na yero riu we ni guthie na yero ndaririo ni Ngai na yaigiriro kareri gakuma ati we ni kuma arauma riu na ri uriri ndwaru na hatire pore Ngai auga wigae oinuke ekera munabii thank you munabii na thengio na rathi waku no aruta ura mwega weinuka munabii agithonga kada yetigwo urere ndwaru iki ikirora uthingo-ini egethie kionia Ngai kire igagirira metha-ini kiuga atiriri nengo gikuo hatire thina kurorenda nguei we waigirira gikuo na ni ndaigirira wira uria ndanaruta Brian ajurira kesha ndanarara gucambio ndanacambio mitego ndanaigerwo kurumwo ndanarumwo kurarira ndararira ndaigirira haha nawe Ngai waigirira gikuo haha riu ni tukompare reke tukompare Ngai agitwo githurano-ini kiu okionanie wekirie nakio ni gikuo na kioyo ni wira onake Ngai arora uguo akirwo twacira uyu akirora gikuo akirora wira akirora gikuo akirora wira agakinyira munabii agatiga kwaria na Ezekieli agatiga kwaria na murwaru agakinyira munabii njira-ini akimura munabii coka kuria uma coka kuuma hey coka kuuma oh no, and let me tell you murugamete oguo I want you to keep the fire burning gotire andu aru goko thanabii anabii othe makorogo mahana ndagitari mutire ndugu akoi wa guthinjwo no guthinjwo
ndagĩtarĩ ndarĩ atete arehero kandi arauga thĩnja ruta kaigangio manoge kuma hatira kwarĩrĩria raini ya nabii nĩyo tondũ arona gũkua rakua tacenjagia ona ndagũthaithaga akwambia brother unakufa na Mungu ameniambia unakufa koguo ndukana negotiate na mũnabii aca coka metha-inĩ ĩrĩa na ndũgakararie mũnabii nĩgetha wĩre Ngai atĩrĩrĩ nĩ ũgũtũmĩte mũnabii kĩrĩa igĩrĩra metha-inĩ gwakwa-rĩ tikĩo nyendaga no nako no gũkua-rĩ gũkua no kwega no ti rĩu na kanitha no nginya ũingĩre mode of negotiations. No nginya to negotiate roho wa poverty in the church. Torega piu. Rĩrĩa ndĩrona Bishop Wanjiru ena ngari 10 na kĩndũ ta mũteti agĩtuĩka nĩ mauti Kenya na ti mbeca ciake na ti mbeca cia mũndũ nĩ cia Ngai cinetwo andũ akanengerwo kwa hĩndĩ twathiũrũrũkire ndiĩtĩkĩtie nĩ tũrĩrĩa ngĩrora niĩ ndĩaga thaa 9 nginya thinacara cingĩkĩra hau ndingĩhota irio icio tũgega na thĩna mũno na my wife kwenda ati kuruga irio icio tuku riu nĩ ndaregire ndingĩhota rĩu ndonire mwathani irorete thinacara na taha rĩu baba twĩkwa John Paul mwanaka wakwa ngĩrora mũndũ wa Ngai ona ndararia arara ngari ĩyo mbere ĩgucagucio tufunguire niyo ya Bishop vuta gacira twatoroka mũtĩ-inĩ tũkarĩe kana hihi twathi hoteli ngĩigua arĩa marĩ protocol ngari acio manjia kũrĩa marendio-inĩ over kwa Lincoln ngiuga mwathani ũtukũ ningĩ twaingĩrĩre kũu na matawa irio twagĩcoka gũciona thaa 4 twarĩire thaa 4 ona kĩrĩa kĩangeni nĩ gũtinda mũthenya ũcio na Pastor Judy ngari-inĩ na heaga story ngariganĩrwo but let me tell you something maũndũ ta mau mũtikamaigino mandĩkagai mabuku-inĩ manyu nĩgetha mabuku-inĩ manyu Ngai athomage o to gũtingĩhotekeka no mehia maiki marendĩkagwo ta ũru wiki witũ ngĩandĩkwo aca nĩ twĩkĩte wega na nĩkĩo ndĩrarire atumia na mũthenya ũngĩ tondũ nĩ mũkĩoe rĩmwe nĩ mwa Ngai nĩ andeithagia ngĩgĩtwo marendio-inĩ ngathi ngaheana kĩrĩro kĩrĩa ndagĩkorwo kĩharĩirio-rĩ na ngĩthiaga kĩa hinya ndiendaga maũndũ macio no tondũ makĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndĩrerire atumia mothe macingwo matha te ũtinda ũkĩnegena kĩruma kakamau ũcio ũrĩa wagũtigĩire mwana ũrĩa wakũheire mwana aca gĩa na negotiation nĩ watigĩirwo mũndũ ũngĩtuĩka mũthamaki ũngĩtuĩka mũnene ona ni ũrĩa marĩ na mami-rĩ amũtigĩire mũthamaki na mami ũyũ-rĩ aragĩragwo na ngari mũciĩ nĩgetha areho thibitarĩ Nairobi aronagwo nĩ mandagĩtarĩ ma Nairobi ainũkirio mũciĩ nĩ borithi ũrĩa mũciĩ wathiĩ barĩ na huyo jambazi huyo tapeli turume mũndũ ũcio tũmenei mũndũ ũcio tũmũmenei tũmũkĩrĩre tũmũgeke tũmwende mũno nĩ tũmwende mũno tondũ wĩra ũrĩa arutire nĩguo ũyũ wĩ mbere yanyu na angĩkorwo nĩ mũndũrũme mwarĩ nake mũkĩingĩra ũrĩrĩ agĩgũtigana mwana ũcio nĩ mũndũrũme ti arĩa mĩothe marahota ndeto ĩyo ona igua ahunjia maruga rĩu atĩ rĩu ona no kũhutithia tu rĩu Congratulations, Bishop Wanjiru. You have a good team of ladies. Now let me tell you, have your negotiation. Daddy na gĩkĩ no ndehĩtio ona Ngai tondũ niĩ nyendete mũbĩa mũno tondũ nĩ thũirio hinga ũrĩa ũkoragwo na andũ a maĩ maingĩ
Gutoi mutheru muno. No andu agathoreki mambagiriria na kugutha haha. Makauga ni wehia wakwa. Ni wehia wakwa. Okao niko mena, niko tahika, niko ehumbara, niko ehumburia. Ona oguo kurerwo ri, ni wehia wakwa, ni wehia wakwa, ni wehia wakwa. Ona mundu wetagwo Isaya augire atiriri atwa mami akejiara agite ihu na njira ya waganu. Ne Isaya 51 yugo ngoguo. Ne Daudi, yes, ne Daudi waritie sorry Isaya. Daudi 51. Ate nie Daudi re ona mami akejiara ajerete na njira ya waganu. Tondu ni kwekaine. Aria mathomete theology ni moe Daudi agiciarwo ari gokora burani. Acenjanirio maundu mau utuku. Na maundu ma gucirwo matikaga ndundu. Ona andu marara ngujie mwe tene maragia ruge mwe nigetha tuge kabira ici ciothe ndeto ya thondekeirwo handu gukigaruranio koguo micamano ya ndundu ndiagaga no yendaga atiriri. Yes. We are igirira ki. Oh yes. Yes, tikire muhia inaguo wegore ndane kabira. Oh yes. Neguo. Ona guo digetarirwo. Andu a social media. Oh yes. Tondu mukorwo mwetereire orure. Mutiandikage ona wega ona guo. Neguo. Etono na mahende maitore. Mama maundekeira pulpitine ici. Oh yes. Tutikoreira kondo konge. Tukoreira microphone-ini. Neguo. Mawoi. Na ndagaria kuhoya bishop atikire nyinuke. No kurega ararega. Neguo. Na ni ora tana cokagie ne ndotoragira. Ona ndacokagia ndagutua no muwa. Athia riu tau hangi tukwenda guthina turiki horo uyu. Na gatuika serious. Ndagaria noti ndire mwega. Ndire mwega. Nginya othio matuko na madindikire. Makanyitana na bishop. Muthe atukujira you are very handsome. Mano imagine modo utabisha muthe gukate kujerera muci thutha wa maandamano ukindora kandira kihurirwo ni maandamano kana ni twahurirwo ni anyonete ati ni anyonire maandamano-ini ati oka kundora kanda hurirwo tia gas akinya arajira you look very handsome. Ndirona mundu ni koni enjoy arajira aikikara jira hey were you in salon hey Ndĩramenyerwo nĩ njama thondeke nyonithio uria. But that is the truth. Tutiagĩrĩire thutha wa wĩra ũyũ wa mĩaka ĩno yothe. No ũrutu waku ũyũ. Neguo. Very true. Neguo. Ũngĩhota gũcira ciana inya kangĩ gakiuma kaumire nĩ kũmũthuria tũire kũrumagĩra atĩ nĩ warutire nda. Ici nyarĩ ekĩire atĩa. Neguo. Now tuigirira yohana witu metha-ini ona ithui twike negotiation. Oh yes. Nigetha tukorwo na undu ogutuma tukorwo reri iguru na tucoke haria twari nigetha twarugama. Oh yes. Rwimbo rwa mbere rugatuhuthahuthia rwimbo rwa keri rukahingura iguru twikinya rwa gatatu iture gacuka. Hallelujah. Oh yes. Na hau niho turaririria na kanitha na mabishofu maya. We want to take church back there. Tutigukorwo turenda kuhutithio kaundu kanini tu. Tio kuhutithio. Ko kuhutithio tu ukagia mwana. No tukavokirare. Aki. Riu andu aya mathekagirira niki. Na ninyu muheaga wa kiruba ndeto ciakwa. Nyinaciro ganiria andu aya uganira tumia guthekerera. Now we will not be outcasts. Oh yes. Hiko ciothe turi aguteo. Neguo. Ona divorce ri nirabatara discuss wo kari mehia mariku. Ona akiuma kanithari nikito akinya ni hatwa gwika atia. Reke tugie na undu tungiaria. Nitondu turenda
turenda Virginia ndakahingũrĩrwo kanitha wa Jakarta tutigathiĩ rĩ nikieka niki athuri matangĩikara thĩ horo ũcio thondekwo airĩtu atene cikũrĩ mangĩagĩire nda me thukuru rĩ athiĩ agetha mũtumia rika rĩa nyina ndakahũrwo nĩ nyina aite kamũra nyina amĩrĩ ndĩ mũritũ thiĩ wĩre mami akũnyitaga guoko agagũtwara kwanyu tondũ ũkũhũrwo mũtumia ũrĩ ha nĩ ũĩ atumia acio nĩ mathirire ũngĩra mũtumia wa marika maya ndeto icio ekũingĩra online ndagĩka ĩyo agĩkorwo live nginya arage andũ share Ni chai, kuna chai. Kuna chai. Akiugaga mwaki Zakayo ũcio rĩ Zakayo ũcio rĩ to Bishop Mware rĩ ihure kinyeta Kanua. Ureka guo tũngĩka atĩa ta rĩu twarie biũ mwana wa Bishop akĩgĩa ihu Bishop gĩrĩ gwĩka atĩa wa mbere ndũmũte tiri yaku no kanitha nĩ ũkũhũrwo mũno tondũ mwana wa Bishop nĩ araciarĩire kwao. We must have a negotiation. Oh yes. Mother ino nginya twĩtĩkĩre Nĩguo. tũngĩona wĩtĩtwo handũ kaine na nĩ kĩo hiki kiuma kĩa andũ angĩ we wĩra kuma wako iyo warĩkia uinuke no andũ acio mauma kũu tiega tũtingĩtindĩrĩra atĩ kũrĩa Mother yauma Nĩguo. Very true. nĩ aringo vai ena vai mũhuko Ainokie. kana teni Nĩguo. oka sande arute tu Aha. maũru maya tũrethanĩra mothe nĩ makĩ what for Nĩguo ma. ndikwenda kũhunjia tondũ mũthĩ tugire tũtikũhunjia tũkire kũrehe mũndũ tũmwambararie na twĩtĩkĩre gũkinyĩra makanitha marĩa makũrũ ma tene marĩa marĩ hĩndĩ ya Kristo ma Efeso marĩa nginya mambĩrĩirie gũtuaga andũ saints mũndũ agatuo mũtheru ta rĩu niĩ ingĩhurũka mĩakĩra ngahurũka ndĩ father wa kanitha ũyũ kwanjia kĩambĩrĩria mũtungatĩri ũyũ witũ agakorwo mũkũrũ kiasi na Bishop Muthee agakorwo aigana ũũ tondũ ũkara wake ũcokaga na thĩ anyihĩte mĩaka ĩrĩa ikaikũrũke agakorwo igana ũguo tu apostle agakorwo mũraihĩraihu na mũtungu hĩndĩ ĩyo inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkara handũ muge mũndũ ũcio nĩ atuo saint aya metagwo saint mĩrĩ saint makinyĩte matu-inĩ na nĩ tũmahete gĩtĩo nginya mathibitarĩ mao tondũ nĩ metĩkĩtie atheru ao matekũrora mehia tu au niĩ ndĩ mũndũ wa gũthika warang'ata kweri thutha ũyũ wothe horithanio wothe Bishop ũcokia atĩ nginya atĩ ithandũkũ rĩragũrwo haha nĩ amwati na aciamanĩte atĩ nĩ kanitha kwĩna brother Carpentry mũngĩkorwo mathirebu maigana ũna harĩ no mahũrĩrwo brada o hau nja inya mũrure gwatanio mũndũ ũyũ athi tondũ nĩ aretĩkĩrĩtie mwĩrĩ nĩ wa gũthira na nĩ tondũ ũkĩrĩ mũthiru rĩu nĩ ũgĩthire tu kanitha nĩ wanjia gũtambũra ũguo andũ arĩa marutĩte wĩra na atumia aya itambaya nĩ njũĩ kanitha ũmwe ta mainũkagia nĩ ũndũ wa kũheo gĩtambaya tu ũndũ ũcio gatuo ũndũ mũnene kanitha-inĩ atĩ nginya mwĩrĩ wake ndũngĩcokio gĩcagi mathikagwo kanitha-inĩ mwena wa thogota ũgakora nĩ gĩtambaya atũmire tu thikũ hau na mbica igacurio wabici mũirĩtu ũngĩ mũrata wakwa erĩgĩte gũthikũrio Nyĩrĩ agathamio na gatuo saint na kuita mĩaka magana merĩ mbere wĩtagwo Nyatha na tũtũraga nake Meka ndĩ mũthigari hĩndĩ ndarĩ mũthigari twananĩire nake Meka ndĩ mũthigari 2016 inyuĩ nĩ mũĩ Nyatha nĩ mũiguire ũhoro wake nĩ muonire atungatĩri magĩũka gũthikũria atĩ ndathikirwo ũrĩa agĩrĩire tondũ agĩrĩire gũtuĩka a saint wĩra ũrĩa arutĩte ndagĩrĩire gũthiĩ mahĩndĩ make nĩ meherio hau mũreciria nĩ kĩĩ gĩgũtũma atĩ kĩonje kĩimba gĩakuĩtwo gĩgathikwo andũ mateng'erania gĩkĩrekio nĩ arĩa makuĩte tĩkĩarekio gĩkĩgwĩra mahĩndĩ
Maelisha ogure kuni Elisha ndari muthike wega ana katio hando ta ng'ombe no ne anagenaga mahende mara iguru arahonania niki na no mukuo mare mamuthikite mamuikite uguo niki leo mukijita mari to mothe ndego murajeta kibishop mukajeta safe director ndego ginya murajeta safe of Kenya KTDA KCB muiganania newega no still we have to negotiate ate ginya rero gakorwo weherete moyo-ini uyu you must be handled carefully. The church must handle adorame kanitha carefully. Even their burial should be planned carefully. Atumia itumena itabaya aria mahera moyo-ini uyu bishop will make sure ate ginya mathikomao ni honorable atugatiri aya they must be honored na kanitha yo githimia kengeri nitugukuru tukimenya mutungatiri witu angirwara arathi thibitari ku neguo. Amen. Not to what's up. Do you feel we can be there? We can negotiate. Motoda ke higorera ayufu emwetu 12 murugi ogwa andu ngai ni ndikani no horo ucio na ndauga thome tondu ndo Pentecostal kutathometwo maugaga hari iria igania ona ndanathoma ikyo ndenda nigetha honie Pentecostal questions ni magesa no wega tuthome hau ndimure mageri ni maingi makoraga ari amure that is known etiguo tafuri 34 etiguo yugaga 19 mageri ni maingi makoraga ari ate no ngai ni amahonokagia hari momo nenda kothe ya kuhenio nenda kothe ukora muyithu witu ni aragoire no rakare kanitha kore wa praise team ni arakara ni arakarira mutumia muhunjia ni arakarira muhunjia mukiinu kogu mucamania na keriwa raina handu wanu mani mwamuria ne keni ke more thaitu ne murakaru dan gadonire mutumia muhunjia ndora uru aga kanitha cio ndire ni to keheo ni keheo ri ni ngioka guku uroraina ga hata ndaina hate ndiare joe no ndeithio kura migambo yo riu irauga ne wanje maneria na wa Maria na niraithi muno withi uguo Mariana ni oe ateno gukinyi uguo na ni oe na turutagwo kunene na ni nyonete tu to aini ginya hujia ndakore muhujio monoga meteliferori handu uguo kona ini call box ini areko gwe wiki uguo wiki na bondo mwana muno mubicho munene akejira tereri ndamugithe kejira ifukure uritange githira nitigere kanagwa nene muno kumbe ni kuguruka gurukire na mundu ucio athomeire America ari almost kutuika professor thaici ni mukuo ndikwenda kugwatana ndo family yake no bishop aya ni mamuwe and he died like that gitumi gya kinyo ni depression hau ri who cared omothe dikete kira twarehe muthuri haha tumuitiririe maguta no mecie na kuria tuikaraga na maundu manago kuthutha na matindekaga mundu one mwega agatinde kuginya geka kiundu kiuru kiria gikanene hio gukira wega uria ekite. We must bargain. Emwera muthuri ni wega atumana gikuo nikio giki na ni ndaigirira wira haha na no Paulo akinyite gathuri kau kagiakuite tene Paulo oi ukithoma Korinitho ambera mugwanja ni ukuona ngiakuite ri ginya gikinya handu akiuga ati ndageririo ati ndapatire ginya igigoro ria mugwanja ngiona maundu maria mothe ndonirio ati na nimo matumire ni ne mwitio wakwa na riria ndonire nengoku wega gukua ri ngicinyita ciari ngiuga ikitura muoyo na umithio na ikikua na umithio na ikitura na maciaro akinyita gikuo keu kengiuma ki akionia ngai undu cio ti undu munene tondu gukua gwakwa ni kurihunjagio na ingi ikaikara ni kuhunjia gikuo gikiamba kurekio no negotiation yathi yes bageni ni aba guthira Paulo sharari mathina maragerera kuga huritwo kuhurwa mwiri huritwo maita matatu kuhurwa na mahiga akane maita mere
meri gukoboka iria-ini ni maita matatu na kuraraja mani maita manana kuhurwo ni ario ithe witũ anga ni maita maigana agacoka akauga agacoka akauga nĩ nyonete the glory of God. I am sorry, I would say I'm sorry and I'm happy at the same time, because the shape that church is taking, this man is a little bit young and strong. This man a little bit young and strong. This team, the whole of it. I know you'll take this church, the Priesthood Fellowship Church, to the negotiation table. Amen. Maybe I will not be there. They don't get there. Martin Luther King Jr. said this: I have seen the glory of God. At one day in America, one day I have a dream. Mwana wa mundu mweru na mwana muiru na magekina makagura guo dukemwe akiuga I can see the vision and the vision will be there. No hakore kihati ari hega todo gire, but unfortunately when this will be happening I will not be there with you, but God will take you there. The following day he was killed dead. I think in the same week on ndaumi yoko oragiro mukawaini. Myself, and I'm not talking of dying or killing or dying or suicide or what. When I talk this, I don't mean I'm dying or I'm traveling to anywhere. What I'm saying is talking about some time that we call posterity. Posterity is when the other generation will come. Generation so what we are doing, we are setting the pace for posterity. We are telling the bishops, not a must you die on the altar paying the bishop. You can give somebody else. You take another office, you do another office, no tweak anything else. What you are saying, Archbishop, Surveyor, Director is good, but protect the posterity. Sianasia Merieni, Sianasia Bethi, Sianasia Virginia, Nasianasiao, Igadoma, Canada, Isiasia Keto, Yasialiao. Amen. Amen. Togo etekia ma kanitha citu Ngai ni egũciruta mĩkawa. Amen. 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 Na nĩtogo etekia Ngai ithe witũ kanitha citu ni egũciruta irathi cia cukuru. Amen. Negetha ciana citu igathi kanitha ũrĩa baba wathomaga. Oh yes. Amen. Kanitha iria tũgwaka Ngai egũtũteithia na ndĩraria ndĩ ũtheri-inĩ wa negotiation. Te wĩra ũrĩa tũraruta Ngai ndegũtũtĩkĩria tũke mĩkĩra ya bara nĩguo atĩ kũrĩa thirikari itigĩtie. Oh yes. Atĩ kwa thirikari atĩ kwa public utility. Thirikari ĩno kĩoke karamia bara kanitha gakura kamomorwo tũtigwaka mĩkuru-inĩ nĩgetha kĩguo gĩgatũkuagĩra makanitha tũgũnda kanitha ũgathomwo nĩ mwana wa mwana. Na nikyo kuga maretwa manyu thutha mutheri magakorwo mandikitwo makanitha-ini tukikona kanitha wandikitwo St Dixon wananyukia ate mutheru Dixon ona tikwathikitwo no thukuru ucio ongethira ukukugwa makanitha metagwo Bishop nginya moca rĩtwa Bishop Lukoye Bishop ate Bishop Gatimo Bishop Gatimo ene thukuru gwetera yeke thibitari St Mary Saint Teresa, Saint Monica, Saint Francis. Me na kuti hede tukagwa Melelin kon. Kuti Saint Melelin kon. Why? No to hede hade kito Saint Wanjiro. Ona awe ikaya how not to hede Saint Boro. Saint Yariod. Aje ko negotiate this. Hallelujah. Maodo ne maya. Ayufu mwe 12 na Saitani agicokeria mwathani atiri oguo woiga ni wega kiria giothe ari nakio kiri moko-ini maku nowe mwene ri ndukamuhutie. Tathikereria one Saitani auma tua ciake mahinda mau mangĩ nĩ mũrĩ thoma makanitha-inĩ manyu na atungatĩri nĩ mũgũthomithia andũ makanitha-inĩ manyu hau ndagweta mũtugucie makĩria. My bishop mũndũ arathiĩ ũrĩa tũrathire mathabarĩ ta imagine Saitani ararĩ o hau ĩni
akirego Bible yandikite hau ate ciana cia Ngai ikeinuka tarora hau yandikitwo ciana cia Ngai ikeinuka angalia hiyo mstari gani nyinyi ndio tufanye haraka ate ciana cia Ngai ikeinuka ciari teraini uguo na mukireria hani ndena kugurukura ruta limu-ini uria ndirathi mutigatire mukimaka ndonirwe ni MK ate ne muthiire wa itonga Amina. No andu atatu tuyo guo ni MK na Messi. Riu ri ciana cia Ngai ni kuinuka rainuka no ahona. Thatatu. Muthenya umwe ciumbe cia iguru ni ciathire mbere ya Mwathani. Tathikiriai. Ciumbe cia iguru ikiambata. Ciatinda mawira. Tondu Biblia uga thiini wa Zakaria ate araika matumago rucini na Maraki ni augite ate nyumba cia ihoro ni gutumago muraika kiroko nigetha ndike maritwa maria mekuo. Kogo kokoro atinda kanitha na okire wereti ogutinda kau na nduikaine wikuo tondu maritwa makioyo nduma maritwa makire kogo cokoto ukeku no gambe muno no thiome no guti kindu giguthie tondu record yoirwo tene na gwatoro kuma andu 10 na ni undu wikagwo o muthenya kuri muraiko tumagwo gwe ciana kuri muraika wa barabara kuri muraika wa thibitari kuri roraga arwaru kwi guardian angels andu acio nginya tutikaga tuburi-ini twamathika tukera muraika wa Ngai aikaragie kaburi kau na aikaragie mwana wa ithe itu kana mwana ithe aikaragie ni kuri marangiraga tuburi tu nikio mundu aragwa ma okomage thayo riu ta imagine magicokia report marumanire o makinya ohe Ngai uyu akiorio Bishop Wanjiru umako Mwea Bishop Muthee umako Nanyuki Bishop Dickson umako Karao Pastor Beth umako Githurai marore teraini-ini Ngai akiona mundu wa gatandatu wa mugwanja ri ni shaitani tathoma nake shaitani agitwarana nacio igwa uguo meraini-ini ri na ndarama kanira-ini no irathonga no irathonga ona ikara ndoi na thina na shaitani ndarugaga raini ni kwiyitikia kwiji believe ona no akora ri ukagona gwatuka mtatu era inine we ona ndakaruga timbere ucio muraikora witagwo cikwaga kinya kauga ndatinda thibitari ya Kenyatta na ni kwahona andu akerwo githonge mwena uyu muraika ucio ngetagwo Virginia nie nani muraika Virginia nyuma bara ya Githurai gutine accident ni ogurangirite hituka uguo muraika uyu ngenake witagwo mundu gwitwo Judy ukurangiraga ku nyuma bara ya Mombasa Road agenda tindire John Paul umako airport ndege ciothe ciathie wega Bishop Muthee umako kuroraga ciana ithayo wena kiarie umako matane tinda ku othe maheo thayo. Amina Ngai. Kore matindaga ona raika no matindaga kore matindaga kinya kore andu aria aganu kinya haria haraiyo ona nikio andu aria matuguta moru mabangagira andu maundu moru shaitani niyo na nikaugaga ni akaruta oira gwa mibango ya bangiru kinya mundu akoragwo makoragwo hau na Ngai ni biri ni aroraga muno agaithiru gwa korio muraika itagwo Mathai na Mathai umako akoga tinda mairumu ma NBNB ogakiorio kuo gwekaga atia kana ni kokara andu aria thingu mehithite kuo akiorio toka mwena uyu wonao dinona andu ega Ngai witu ri akirogwo haria mbere akiona wa uria shaitani akimuria muthuri Mwathani agikiuria shaitani atire umako hewa musafara-ini witu twagwete tumanire na inyuĩ memburi ona turi onao ona hindi shaitani no ume hanjere Ngai eraha Ngai ate Ngai nona mutumia ucio ikira ucio ni murogi no tuo kana eko niwe ndatigai ndamba kinya kimahuri kaka ucio no murogi no ndatiga ni ndaguthuka kimahuri atati hara nake agicokeria Mwathani atire nyuma gucanga na kurura thi Ngai aromukania gucanga gwitu Ngai ni akanie ngomeno
irumagirira ngari cito Oh yes. irumagirira wira mutheru urarutika Neguo. ati nyuma gucanga Aha. na kurura kugoithia family. Oh yes. Kumenithania andu mari arata Neguo. kugoithia biashara kugoithia andu mahare nigetha kanitha ogwe kwanda thogo witikio-ini Neguo. ohanini tukurutwo reri-ini Ngai akimuria arahona u Mwathani agĩkĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ wona ndungata yakwa ĩrĩa ĩtagwo Ayubu? Nĩ wona ndungata yakwa ĩtagwo Ayubu? Gũtirĩ mũndũ ũmĩkĩrĩte kũu thĩ guothe. Ta thikĩrĩria nĩ Ngai ũrauga ũhoro waku. Ngai nĩ oĩ we atĩ ũkĩrĩte andũ othe gũkũ thĩ kwenda andũ, kwenda Ngai, kwenda we, kwĩenda, kwĩruta. Atĩ Ngai araruta ũira kauga gũtirĩ mũndũ hana we kũu thĩ. Nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na nĩ mũthingu. Na nĩ mũthingu. Ake Saitani hĩndĩ ĩyo aroria Ngai, please order. Rũgama. Akĩra Mwathani amba atige ndeto icio. Mũndũ ũcio ũraria ũhoro wake nĩ indo iria mũhete no thaka wa mwĩrĩ. Verse number 12 nĩho aramwĩrĩra atĩrĩrĩ, kota ngĩhe rũtha nguonia Ayubu tu waku. Reke ngwĩre, wona challenges twĩ nacio, wona nyũmba ĩkĩhingwo, wona kawĩra gakĩgwa, ta imagine kahoeirwo rũtha handũ. No ũndũ ũmwe mũnene Bishop Wanjiru njĩtĩkĩrie ndĩkĩrie haha tondũ wa time. Ahoya rũtha, Ngai amwĩra nĩenda kuonia, Ngai atua nĩngwenda kuonia ngoma lesson. Atĩ Wanjira nyina ng'ania niĩ mũnjĩtigĩri. No njĩtigĩrĩte nĩ indo ĩ, nake ngoma nenda kũmuonia ũguo tiguo. Ngai arenda kũmuonia tiguo, nake ngoma kamũra ĩkoguo ĩ. He rũtha wa mbere mũnyite ciugo igĩrĩ. Gũtirĩ magerio ũngĩkorwo nĩmo Ngai ataheanĩte rũtha. Na nĩkĩo maandĩko mamwe moigaga ndũkanagerio na magerio ũtangĩhota. Tondũ mũheani rũtha nĩoĩ ũngĩkinyia ha. Na nĩkĩo rĩrĩa arũgamire kũrutana, aorio nĩ arutwo ake ũhoro wa kũhoya tondũ matioĩ. Ambĩrĩrie na kuga ũtuohagĩre mehia maitũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtheria no gũtherio. Agĩikũrũka hau akiuga na ndũgatũtware. Mwathani nĩ warutana ũguo mũgwetage hau tondũ wahoyaga ta mũndũ ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ. Wa mbere nĩ mũndũ na arĩ mũndũrũme, koguo na harĩ na atumia, hena atumia marĩ hau matagĩrĩirwo gũtwara magerio-inĩ. Kũrĩ athuri me hau na anake me hau matagĩrĩirwo gũtwara magerio-inĩ. Kũrĩ magerio ma mbia, kũrĩ magerio ma kũtunyana, kũrĩ magerio ma aici, na kũrĩ magerio matonya nginya mũndũ akanitha akaiya nginya ndibei. Ndio wewe ukafangia ndibei ile turanyua iranyua ena festiri ndio afakania negethereho ya murwo arauma na hau nyina atere akingira haroria so maranyu tatwigano na maranyu akagaria kurio kareke nani ngothona kanya muyo Donald tamaikia na newe aliona kitambaya nginya muitekera guku nale nikio to nikio na ndũgatũtware tutware magerio-inĩ tũngĩhota kuma no ti magerio mangĩtũnyua. Ndĩreciria ũhoro wa Ngai hwaĩ, ngeciria maũndũ mangĩ tũgereire na mangĩ twanona na history njũru. Ndĩreyũria hwaĩ mũndũ ũyũ okire kũnjĩra atagwo wa Wanjiru na nĩ agĩkora atĩ ndĩ wa Ndorokathi. Gwathiĩte atĩa? No nginya tũrũgamie maũndũ mau ithuĩ nawe twanĩrĩre atĩ roho wa macingos ndũkaume harĩ ithuĩ tondũ tũrĩ macingo. Atumia ithu na airĩtu aitũ magage kũhika, tũmaririci mahike ithuĩ. Na ithuĩ twarĩ macingo nyumutia macingo, airĩtu arĩa megũkũmagia athuri. Amina. Amen. Etiguo. Amen. Okay, tũmũhorere njĩra ĩyo. Amen. Mwathani aria na Saitani amwĩrire atĩrĩrĩ, gĩthiĩ ũmũhutie. No mũtungatĩre tũthomera atĩa? Thiĩ ũmũgerie nĩ Wanjĩra, no we mwene. Thoma hau. Nake Mwathani agĩkĩra Saitani
atiri uguo wiga ni wega no kiria giothe ari nakio kiri moko-ini maku kiria giothe ari nakio kiri moko-ini maku ta imagine ngari ciaku ta imagine wira waku nyina ciro shaitani aritwa ati wothe ni waneanwo moko-ini ma shaitani nikio ukiraga rimwe ugakirwo kugutongioya banga kwende ndirokirite kwa ngacira ndugute miti yothe na ndi tongoma wahoete ati miti iyo itemwo nigetha nyono uria nguga ini ngoma kikihoera utha nginya wewe wicinire nguo bathi wicinire we mwene kana ucine ya muthuri coka uge Jesus na wacina ukiendaga ndagathi nayo ati toni alukaga lucrative ukacina uguo kiroraga Jesus kana ukandika mwiritu wa wera wina ngoma wamune nguo ciaku ugathikora harara horera nguo agakwira antire ujinite 6 ino ni ya mugwanja antire wino ni ya mugwanja iria jinite ni 6 na arakwira na kinyiri jinite 6 icio ino ni ya mugwanja tai tara mundu tocio na iria hiu araigoka ndo ya mugwanja ndarikia jinere ogona wana sana takirugama ni yoyo guo ni nguo icio ihoeirwo rutha icio kejine nguo ici tuona mutumia akarakara na maundu mangitureko ti ma kindu kingi ni rutha oharagane uconoke wikiro giskado witeithie nigetha omene kuu judi uconorwo tu siku ito chonorwo tu makumbe o chonorwo tu kira gothe kibange mbere no thoni na kira kiharagerio ni andikia mohoro ni thoni tu na ni andu moirio haria horu tu ungitarukiro ni eno ya iguru matingiaria ona ungiguithia browthi matingiaria thikatiro bungu kegwe icio igutinda ikianirirwo guku maundu maria moru tu ithandu kuria mundu rorotuika gikurukio irima icio ni ndeto ati Ngai ni onania nginya arari mumoneire no athi kwa wega Ngai ni kuhoya andu acio riu mutikane shaitani ringi tondu maundu maria mutuonaga namo uyo na ithuĩ ti kwenda. Oh yes, nĩ rũtha. Alafu agĩka atĩa? Nowe mwene ri ndukamuhutie. Ta imagine ndamwĩra ũguo tungatia me haha. Oh yes, na inyuothe mwĩ nyũmba ĩno amen, nĩ ahutie indo cianyu. oh yes, nowe mwene ri ndukuhutio. the name of Jesus. Njĩra yo nani ndikuhutio. Ona ndũkũhutio. Njĩra yo rĩngĩ. Ona ndũkũhutio. Ona inyuĩ mũtikuhutio. Amen. Ona akĩhutia indo cianyu rĩ. Oh yes. Inyuĩ yewende kũmũhutia. Tondũ indo icio no igacoka. Amina. Ndamwĩra kaũndũ kamwe kanarua. Ndawa na mũrimũ rĩ. Nĩ mwene kĩgĩũkĩte tene. Mũrimũ na ndawa rĩ. Nĩ mwene kĩgĩkũrũ. Nĩ ndawa. Tondũ ndawa irutagwo mĩtĩ-inĩ. Mĩrimũ ĩrutagwo andũ-inĩ na maroho-inĩ. Na kĩrĩa Ngai ambire kũhanda nĩ mĩtĩ ĩrĩa hihagwo ndawa ikauma matunda-inĩ na mathangũ-inĩ. Koguo na mũrimũ ũgĩũka ndawa ĩrĩa ũgũkũ ĩmeru. Koguo rĩrwo magerio ma gũtunywo indo rĩ. Ndawa ĩrĩa oho rĩndĩ. Oh yes. Oh yes. Nowe. Wado kahutio. Ito itiri horo. Verse 18. Verse 18 tengera. Ngoma agĩũka. Akĩhutia indo cia Ayubu. Ayubu agĩturia ndu. Kĩra Ngai. Ona rĩrĩa ndaumire nda ya mami. Ndaumĩte ndĩ njaga. Ona njaga theri ũguo. Ndiarĩ kĩndũ. Na rĩu indo icio cokirwo rahe ciothe nĩ ciathira. Ciathira nginya ciana. Ucio ti ũhoro harĩ niĩ. We nĩwe Ngai nĩwe wahete. Indo icio no rĩnjokeria. Ndamũrire Ngai narĩ maũndũ ekaga. Tũgeraga maũndũ-inĩ maritũ. Ndamũhire karũgano gakwa na Bishop Mwangi na chairman wa kamũtĩ-inĩ mahĩngĩcĩte hĩndĩ ĩmwe na ngari nyumĩte wabici ngakora manjigĩire ngari ĩngĩ ya goro mũno njerũ hau ngĩthiĩ kũingĩra ngari yakwa Bishop akanja hĩhĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ narĩo hau ngĩrwo nĩ rĩkũinũka nĩ ngũrĩkora mũciĩ ũndũ ũcio nĩ wangeririe mũno ngĩinũka ũguo ngĩthiĩ ngĩriga gũkinya kana me biũ serious kana but let me tell you gĩtiribu-inĩ kĩu ndarĩ na ngari ĩyo ndikũmũhenia atĩ ndarĩ na ngari ĩngĩ handũ ndatigĩte nĩ hoere rũtha ĩnyarirwo ĩkirĩre bara ĩkururie ĩnyarirwo na ngoma no hoe rũtha aremwo nĩ inyuĩ inyuothe oe kana kamwe gaku gatũma ũikare thibitarĩ mĩeri ĩyo
ngoma no hoere mũrũ waku rũtha ũtũrie thabarĩ ĩrĩa aratũragia apostle Ngai aramenina. Amina. Amen. Na nikio nyendete andũ aya meka wĩra wa huduma na maingataga maroho na ngakenera kwa jomwe munene witu. He's my senior, my elder brother, Apostle Maina Ng'ang'a. Na niendete bishop muno tina kichira mwana kesho akwa kuje tuhubiri. Commander Kenya One ni amwendete muno na ni murata wakwa twetũgũ nyatinda akĩnjĩra aonete hĩndĩ ĩngĩ ekĩrĩte billboard akauga kwani huyo kijana hakuniweka hapo, mwambie aweke picha yangu hapo tuhubiri kitu na yeye. Leo ni huyo akithiĩ kũruta ngoma rita rĩmwe ria keri ucoke uke kulie sini kutoa mapepo wakati mwingine umerudi ikine utakukiza ninakutoa unarudisha kuja nitoe na mukata hapo itred katani naka wau kata hapo itred ito ndoko maigire siago kosa de Wednesday gomo iria inyo more atu magisolja mundu kigongona ini mundu itu amenide kiau ona ucio nake atarikitie kwaria hagioka ungi akiuga atiri athie mafaru wa 20 kana 22 ndera haria Ngai aracokia riu hau ni indo irathira kuguo the ni indo irathira turenda haria Ngai aramura riu thie ndukamuhutie mwiri wake arari horo wa ngothi ya mwiri either 22 there. Amina. Kuigwa oguo Ayubu akirugama agitembũranga nguo ciake nĩ kĩeha agicoka akĩenjwo mũtwe agĩkoma thĩ na nda akiuga atĩrĩ iyo nĩ ihinda rĩa gũthirĩrwo rĩa kũrwo nĩ thayũ rĩrĩa muonaga rĩngĩtũkĩrĩra rĩngĩigua mũndũ ndarenda kwaria rĩrenda kuona andũ hau nĩho Ayubu arĩ ho mũndũ tambũragĩra nguo riri waku gĩtĩo gĩaku kĩninĩtwo nĩ andũ ũreheirwo maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ ureheirwo ukirito gakora chano yaku ya Facebook indo iria ikiritwo ugakora kiroko niwe yani ugakora uretho ni DCI ukatamburanga nguo ciku karigo kana nowe thina mbere ndoimire nda ya maitũ itari na kindu yo hau kianda coka tĩri-inĩ itarĩ na kindu mwathani niwe urehete na niwe wacokera mwathani niwe urahete na niwe wacokera ritwa rĩake rĩrogocwo uhoro-inĩ ũcio wothe Ayubu ndaigana kwĩhia ona kana kũruta Ngai mahĩtia ndaigana kwĩhia kana kũruta Ngai mahĩtia heka mwari gwendete kau Ngai athire akihoya rũtha rwa mwĩrĩ tondũ amba kũnina indo no tũgethage nĩ ta toni scripture ĩyo arĩkia kũmũninĩra indo amũninĩra indo nginya akĩtiga nguo iria i mwĩrĩ nĩ ciatarũkanga atĩ nginya nguo ta imagine mũndũ akũnyarithĩte nginya atige nginya njaga yaku nĩ atakuna gũtarũranga nĩ akumania nĩ anina efforts ciaku nĩ akũgũtha piũ acoke ũhote gũkĩra ũturia maru atĩ wĩre Ngai thank you atĩ tondũ icio ciothe ũciathiĩ nĩwe wahete na nawe wacokera na ũrĩa ũheanaga nĩwe ũcokagia ngũrĩkia na kũmwĩra ũũ arĩa mokaga kũiya matitwaraga kũndũ macokagio kũrĩa wakũhete ndamũrire mũthenya ũngĩ kagoti karĩa kairwo Jakubu nĩ aria nyina magĩkahaka thakame mainũkĩirio ithe ũrĩa agatumĩte makĩmũna tũmenyire nĩ mũrĩa nyamũ na ũndũ wa kagoti gaka ithe agĩkamenya no karĩa Biblia yugaga agĩkaiga ũrĩrĩ-inĩ wake agĩtũra arĩraga rĩrĩa etirwo Misiri akĩrwo mũriũ ekuo nĩ ogakua agakuire amũkorire ona korĩngĩ gũtirĩ kĩndũ gũtunywo kana nĩ mwaka kana ĩrĩ kana ĩtatũ gĩtagacoka ona mĩaka mũgwanja ya kũrĩa nyeki ta Nebukadneza. Amen. No ndahoya atĩrĩrĩ thiĩ mũhutie mwĩrĩ 42:12 ningĩ mwathani agĩkĩrathima ũtũũro wa kũrĩkĩrĩria wa Ayubu gũkĩra ũrĩa amũrathimĩte rĩa mbere. Igua thutha wa kũmĩka macio mothe tondũ rita rĩa kerĩ augire rĩu Ngai tondũ indo nĩ ciathira na mũndũ no arakũgoca gĩtĩkĩria hutie mwĩrĩ mũthuri ũcio akirĩte ũguo kĩnja kuma mathukuru mathundo nginya gũkũ akĩhana nyamũ aikũrũ mwĩrĩ wake ndaraũigua ndakomaga ũrĩrĩ nginya mũka akĩmwĩra ruma Ngai ũkue ũramũgoca wake ndũmũrume akũrage no nĩ hau nĩ tũmenyaga mũtumia ũrĩa endaga mũthuri waku ahike
Never go to the Rogetaga. The energetic with a Gatomurumia Quake. Not only the poor of you. No, Adio, are you for more than another Maniatia? Are you for Tira? Are you for Tirodio Corara? Modo Shamorogo, Arimoka Kimura, Wariatea, Tadoaria, Matare Buguero, Mutumia Mutiga. Comario ni dana hota mwiri, Gainia mwirete, Odio hutie mwiri usho, no goro. Doka hutie. Damudaida. Miri anyu, ona ya hutio, ona mesiria, tahoya Ngai wanyu. Amen. Ate goro cianyu. Amen. Goma daka hutie. Amen. Neyo no yo thiri, Amen. iri goma toi. Neguo. Eyo ne mugirie kumenya. Oh yes. Indo ciaku no iciko. Amen. Bia ciaku no ni cigana. Neguo. Wendo waku ni ni wao. Oh yes. Wikira waku maundu ni oi, no ngoro ndoi njira yaku. Ndomi oi, nikirio ndakahutie, akigirio kumenya eha. Haijui ni wapi. Na no kyo taderira. Matuira na Samson nyumba. Amuragia, njira tu. Hinya waku ri ukoragwa. He maundu ngomatoi. Na kumania na hau ndekeno. Nigetha tuneane mundu uyu atonyere boyo wengi. Nitugukurathira ati nukugerio na indo na andu na mwiri no ngoro yaku ndekana hutio. Amen. Rora mundu ucio murigainio murathire tondu turi ana bithi othe kanitha wa priesthood tuthinjagira ngoro ya mundu uria turigainio. Ngoro yaku ndekana huti. Hoera ngoro ya mundu. Neguo ma. Ngoro yaku ndekana hutio. Imenyagirirwo ni Ngai. Ona riria guka bara ihana ati. Ngoro ino imenyagirirwo. Niturage imenyagirirwo ni Ngai. Nere ugatuguria smile. No gaturwo smileaga, no gaturwo thekaga, no gaturwo kenaga. Ngoro yaku ro turenyititwo ni Ngai. Ngoro yaku ro nyitagirwo ni Ngai mu. The name of Jesus. Una mundu mangiritoha. Ono tungata ngigia bara. Ngoma no huti indo iringi ciothe. No ngoro yaku ndakana huti. Amen. Orota imoko manyuhe ngoro ino. Oh yes. Ngoro ino ndekana goithio. Ngoro ino ndekana turwo. Ngoro ino ndekana rire. Tondu riu kuma haha. Oh yes. Aririragira aria matararira. Oh yes. Aririragira maithori ma ciana ta cia. Oh yes. Arinyitagirwo ni atumia toi. Neguo. Arirehagirwo indo toi. Oh yes. Arireherwo nginya methaiga na ndugutu. Neguo. No rere Ngai. Magari maria mothe akigerio. Oh yes. Marima maria mothe akithierwo. Amina. Mahoya moru akihoerwo. Oh yes. Ndokanareke. Neguo. Ngoro ino ehutio. Name of Jesus. Tamborokia imoko manyu murorie he bishop witu. Ariraria ngoro eno. Wakwa ngoro ya me. Ariraria ngoro eno. Ngoro ya kaide kana hutio muthamaki. Mehithage aria ta. Ngoro eno ndekana hutio. Ne ngoro eno wera muingi na muraihu. Ne ngoro eno mugogo murito. Ne ngoro eno maitho maingi ronerange. Neo kanua karia mataragia. Neo maitho mamaria makonaga. Neo mato mara mataiguaga. Oh yes Lord. Ngai witu. Ngai witu. Ngoro eno mitorie. Oh yes. Menyagirire Ngai. In the name of Jesus. Ngai nĩ njũĩ korwo nĩ hinya Neguo. tondũ nĩ njũrĩtwo nĩguo Oh yes. na ndanakinyĩrĩrwo nĩguo Neguo. nĩ njũĩ ruo rũrĩ rũgeragĩrwo Neguo. na maithori marĩa mareragwo ngoro Oh yes. na maithori marĩa maitĩkaga Neguo. maitĩkaga mwĩrĩ thĩinĩ Oh yes. hĩndĩ ĩrĩa ngoro ĩ ngũthĩ Neguo. ndagũthaitha Ngai Oh yes. itĩra ngoro ĩno Gitĩra Ngai. itĩra arĩa mararuta wĩra nake Gitĩra Ngai witũ. itĩra bishop aitũ othe Magitĩra mũthamaki. itĩra atungatĩri aitũ othe Magitĩra Ngai. ashirika aitũ othe Magitĩra mũthamaki. matue atheru mbere yaku Neguo Ngai witũ. tũtuagĩrĩru mbere yaku Oh yes Father. eheria maũru maitũ Eheria mũthamaki. tuoka metha-inĩ yaku Oh yes Jesus. netha tũnegotiate Neguo Ngai. ririkana wĩra twanaruta Neguo mũthamaki. bara twanarũa Neguo Ngai na ũndũ witũ. woguo Ngai-rĩ Oh yes. twehererie ũru ũrĩa wĩ mbere Twehererie Ngai. twehererie kĩeha kĩrĩa kĩ mbere Twehererie mũthamaki. tũhorererie bũrũri Oh yes Lord. tweherie ikuũ na njũragano Neguo Ngai. twehererie mwĩhĩtahĩtano Oh yes Father. Ngai witũ tũgitĩre Tũgitĩre Ngai. The mighty name of Jesus. Oh. ndungata yaku ĩguo ngoro cia ciana Neguo. athuri na atumia na anake na airĩtu Oh yes Father. onao marĩ haha ndahoya ngoro ciao Neguo Ngai. citikanatihio Neguo mũthamaki. nĩgetha wĩra wa kũrĩithio nyihe Neguo Ngai mũndũ witũ. akĩrĩithia mbũri ndwaru Neguo. akoragwo arwarĩte o tacio Oh yes. no cikĩgimara Neguo. onake akoragwo mũgima Neguo. ndahoera thĩnjari aya Oh yes. atumia aya ndabora Oh yes. atumia a kĩgongona Oh yes. matikarutwo The reri-inĩ name of Jesus.
marahore kanitha Oh yes. wajie kugia andu metagwo mataya Neguo. ona andu metagwo saints Oh yes. ona elders Neguo Ngai. ona aria makinyaga haria Yes. nowe ungituhotithia Mighty name of awe Jesus. waragire na ngoro ya Ayubu Yes, Lord. nokira shaitani Neguo Ngai. hau ndugakuhiririe Neguo muthamaki. na ithuĩ twera shaitani Oh yes. keep off Oh yes. our hearts Oh yes, Lord. keep off Yes. our lives In the name of keep Jesus. off our nation keep off Oh yes. our churches Amina. keep off Oh yes. our bodies The name of Jesus. keep off Keep off. in Jesus name In Jesus' name. in Jesus name The name of Jesus. The mighty name of Jesus. keep off every bad spirit Oh yes, in the name of Jesus. ibuku rĩa gĩko ibuku rĩna gĩko na itarũku Oh, yes. rĩandĩkĩtwo maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ mwarimũ atwĩraga tũcine Oh yes. ibuku rĩothe rĩandĩkĩtwo maũndũ moru maku Neguo. marocinwo nĩ In araika the Ngai name of na Jesus. nĩgetha mawega maitũ Oh, yes. maikare metha-inĩ ya Ngai Oh. matue cira namo Oh yes. In the mighty Ngai name atũtuĩra of cira na mawĩra maitũ Oh. na maithori maitũ In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. aini aya aitũ Oh. akũri nĩ aya athuri a kanitha ahũri a biacara ngoro ciao cimenyerera Oh yes. ona rĩa indo ciao ithũkĩte hĩndĩ ya maandamano Oh yes. ona rĩa bamĩrĩ ciao ikuĩte Nĩguo. nyita ngoro ciao Oh. gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũke haha Neguo Ngai. The name of Erohimu Neguo wekaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtarĩ wanyike. Tiarĩ njũĩ no ndeithio Ngai. Tiarĩ njũĩ no ndeithio. Elohimu, Elohimu, nĩguo wekaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtarĩ wanyike. Tiarĩ njũĩ no ndeithio Ngai. ndenda tungatĩria manyite o mũndũ harĩa kũhota ona yangĩ you pray for my heart pray for my heart ona niĩ oya ikora yaku oya ikora Name of Jesus. Mwathani mwathani Ngai wakwa kĩgongona kĩa matu Ngai wa kĩgongona Ngai wa kĩgongona Yes, Jesus. nyitĩrĩra gĩtugĩ gĩkĩ nyitĩrĩra gĩtugĩ gĩkĩ Name of nyitĩrĩra ngoro Oh ĩno yes, Lord. ngoro ĩno mĩhe thayũ Neguo Ngai. ngoro ĩno mĩnyitĩrĩre Oh yes, ngoro Father. ĩno mĩkĩre hinya Oh yes, Jesus. gitĩra muoyo Oh wake yes, Lord. nĩtwamũhitha Twamuhitha. ũhitho-inĩ waku Ngai Neguo Ngai. nĩtwamũhitha Oh yes, Lord. kĩgongona-inĩ gĩaku Neguo Muthamaki. nĩtwamũhitha Oh yes, na Father. hinya wa Oh maguta yes, Lord. na hinya wa kanjũ Neguo Ngai. na hinya wa kĩgongona Neguo Muthamaki. na hinya wa rĩtwa Hinya waku Ngai. rĩtwa rĩa Ngai Oh yes, Father. nĩtwamũhitha Oh yes, Jesus. nĩtwamũhitha Oh yes, Lord. kuma kwĩ nduma Neguo Ngai. nĩtwamũhitha Oh yes, my Father. twamũhitha name of nĩtwamũhitha nĩtwamũhitha Nĩtwamũhitha. magũrũ make Nĩtwamahitha. nĩtwamahitha In the name of Jesus. ngoro yake Nĩtwamĩhitha. nĩtwamĩhitha In Jesus' name. mũtũrĩre wake Nĩtwahitha. nĩtwamũhitha In the name of Jesus. ũtungata wake Nĩtwahitha. nĩtwamũhitha Oh, yes, Lord. komanĩkana muone Nĩtwakaĩ. komanĩkana mume thutha Nĩtwamũthamaki. komanĩkana mũhoera rũtha Nĩtwakaĩ wako. nĩtwamũnyita Nĩtwamũnyita. twamuoya moko na igũrũ Nĩtwakaĩ. atuĩke njamba Oh, yes, Lord. ya gũtũrania Nĩtwakaĩ witũ. nĩtwakũma roho Nĩtwakũma. ũrĩa ũhoyaga rũtha Oh. wa kũnyarira In the name of roho wa caitani Oh, yes. nĩtwaũrega In the name of
Betwa mohitha. Thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yageone hinya rĩngĩ. Ngai aromwĩkĩra hinya. Ngai aromũrũgamia na hinya. Ngai aromũhanda na hinya. We ndaimono ya mũrimũ nĩtwagũkũma. We ndaimono ya mĩtino nĩtwagũkũma. We ndaimono ya kwaga thayũ nĩtwagũkũma. We maroho mathiũrũrũkaga ũtukũ nĩtwagũkũma. Maroho mothe ma gũikĩrio nĩtwamakũma. Maroho marĩa mahoyaga rũtha nĩtwamakũma. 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 Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wathani wanatũigua. Rĩu Ngai wa kĩgongona rora. Wahete Musa, Haroni na Uri makamũnyita guoko. Na rĩu ũhete baba witũ sons and daughters nĩtwamũnyita. Moko make matikanage hinya. Mũtũrĩre wake ndũkanacoke thĩ. Ũtungata wake ndũkanahore. Ndakanarigane na mabuku-inĩ na maũndũ marĩa mega. Twamwĩtĩria muoyo na gũtũũra mũno. Twatambũrũkia marũa ta marĩa marĩ ma Hezekia. Twatangatha gũtũũra na gũtũũra mũno. Nĩtwathima ratiri yakwa Ngai. Mawega make nĩ maingĩ kwĩ maũru. Mawega make marokũhutia Ngai. Mawega make marokũhutia Mwathani. Mawega maroingĩha kũrĩ ũru wothe. Nĩtwarũgamia kĩhoto kĩa mĩaka ĩrĩa anatungata. Nĩtwarũgamia kĩhoto kĩa mĩaka 35 ĩrĩa yothe anatungata. Twarũgamia kĩgongona-inĩ. Kĩgongona kĩigue. Kĩgongona gĩathĩke. Kĩgongona kĩhingie. Tungata wake ndũkaninwo na mũthenya ũmwe. Tungata wake ũrotũũra. Twamũnyita twĩ ciana. Twamuoya moko make na igũrũ. Twamũnengera hinya. We ũmenyaga kũrĩa ũtheri umaga. Nĩtweheria nduma. Twamĩnina hinya. Twekĩra hinya waku. Witĩrĩra ndungata ĩno. Witĩrĩra tungata ũyũ. Witĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Ĩno nĩ ndungata yaku. Ngoma ndakanone ngoro yake. Ngoma ndakanamũhoere rũtha. Ngoma ndakanamũkinyĩre. Hamwe na nyũmba yake Mwathani. Hamwe na ciana ciake. Ndacikaba ciothe Ngai. Mwathani ndeta ciana ciake na marĩtwa. Nĩ tondũ rĩrĩ Mwathani Shaitani nĩakoraga nginya mũciĩ. Agakora mũtumia. Agakora ciana. No nĩtwacikaba. Ona ũtonga wake wa mĩtoka ĩrĩa ũmũhete. Ciothe nĩtwacikaba. Ona mũciĩ gwake nĩtweria thakame. Twaria thakame. Twaria thakame. Thakame ya Jesũ. Kuma itonyero rĩa kĩhingo nginya nyũmba cia gũkoma. Nginya thĩinĩ wa nja yaku. Twaria thakame ya Jesũ. We protect and we cover by the blood of Jesus. Our Father will stand strong. Our Father will live for many days and many years. Na thĩinĩ wake nĩegũikara acũthĩrĩirie ciana ciake igĩciara. Na ciana cia ciana ciake igĩciara. Na ciana cia ciana cia ciana ciake igĩciara. Igĩciara makanitha. Igĩtuĩka ndungata. Igĩthiũrũrũka Kenya yothe. Igĩthiĩ mabũrũri mothe. Agũikara acũthĩrĩirie. Akenete na thayũ na ngoro ya gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwamũgaĩra hinya. The mighty name of the Father. Nĩtwamũgaĩra hinya. Nĩtwamũgaĩra gĩcunjĩ kĩmwe twagĩciarithania harĩ we tondũ nowe watũciarire. Musa agĩciara andũ 70 nĩgetha makamwĩkagĩra hinya. Na ithuĩ nĩtwamũgaĩra hinya ũrĩa anatũgaĩra. Hinya ũrĩa anatũciara naguo. Arũamũkĩra gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Amina. Amen. Oh, yeah. Thank you. Amen. Thank you and amen. God bless you, clergy. Thank you. Thank you for that prayer. And I now say thank you to all of you
ngaro cianyu nĩ tũkorwo nacio mĩaka mĩingĩ tũgĩtungata Ngai. Atungatĩri tũrũgamĩte ũguo nĩ ngũhoya arĩa maratungata Bishop Wanjiru mamũ prepare just to come over as I do this. Na arĩa marĩ na nguo, we are getting now to what made us be here. I want to read this certificate of recognition. Is now going to be presented to Paul Gethi Kagunya with appreciation and recognition of your serious services as a faithful Reverend of Priesthood Fellowship Church, Kenya, for an outstanding services and devotion to the service of our Lord Jesus Christ. Now you are appointed this day of 12th day of the month of July in the year 2025, the year of the Lord Jesus Christ. I want to have Bishop Wanjiru here sign for me. Then this will be presented later on. I wish as we stand now in my possession, na hinya uria hairwo hetwo ni Ngai na uria hairwo muthenya roho mutheru na uria hetwo ni kanitha wa priesthood na uria ndaheo ni bishop witũ wa priesthood Bishop Jeffrey Mwangi Wanjiru ni ngwenda kureherwo Paul Kagunya o haha arugame haha mbere o hau Reverend Beth Yauma rugame hau kinya mgekoyo ungi there. As you stand there, we Reverend Bishop Wanjiru gave an appointment for you. We have appointed you as a reverend of this church to serve in Tinganga and wherever. Later on, he will give you a certificate in Maria what you are supposed to do in Kenya and outside there as Bishop wants. And also, Bishop Sami Muthe, the chairman of Chamacha Uteuzi, he has appointed you and he supported the same that you're supposed to be ordained or elevated to this level. I have also done the recognition. You have done a lot for me. Nitugatete nani kumaka mutini magogona mara tukoretwo tugikira mu bishop yu korogwo gitutongoria bi protocol ini twiko tuthikite ndumaigana ona nawe tuthite thafari nyingi representing him all over. It has been very good. You have done a very good thing on behalf of Bishop Mwangi Wanjiru. Now ni hide yaku na wira uyu ti wakwa wira uyu twagayanite na Bishop we ni ahingicaga rimwe tondu ni ndari ngamure Reverend Beth gamwambatie ngathi last Sunday, I think last Sunday na ni ndari njuke guku muthinini na ni ngoka guku riu akihitha hindo tothia kwa Bethi ni ngithie no tathire no tathire neni tokire riu no muthi no nginya akwa ndamuhithira hindi yo agithie ono muthi no ndamuhitha ni ndaria ciugo icio nini cia uge cia kumenyera ngoro cianyu nigetha muthi muheo murambiriria na kurathimwo kuheo gutugwo na gutanahirwo ndamuhe maundu mana kurathimwo kuheo gutugwo na gutanahirwo riu na guthie na mbere ningweka meme kaka ndikanene kuri mu bishop witu mugathe Jeffrey Bishop Mwangi Wanjiru athina mbere na igongona riri kuma ne hau nginya riria aririkie tondu Ngai nitikiritie urute wira ucio. Mwathani aroikara nawe. Amen. Mwathani arogocwo.
Njoera guoko guo. Bwana asifiwe. Amen. Moko macio no moe mere iguru. Hurira Archbishop Ruhiru wega. That was very powerful. Ati tucokio horo metha-ini o mundu one kihoto giake. Riu muthe ni kuonekete kihoto nyumba-ini ino. Ati Paulo githi wa Kagunya ni kuonekete kihoto giake ati muthe amurwo. Ni mwitikanitie nani? Nui na kiuria no horo ucio ni mwitikitie. Oya igwo ko iguru gani twetikira. My Archbishop Daddy nguruta wira uyu na rutha rwaku na ngithie na mbere we rutha rwaku ngunya kanjira mundu ndahanyukaga ogwa thiaga u na ni ndirathi ngikunyaga Reverend Beth na ritu coke tuingirie mundu gwitwo Kagunya tuthi tugiciaranaga ndamerire tukugia na ruciaro runene. You will see your generations. Ukona ruciaro rwaku rure waciara wone ruciaro rure rwaciaro ni ruciaro rwaku na wone ruciaro rure rugaciaro ni ruciaro rwaku no kona nginya ciana iria igagwita wagui twakuheretwa wagui riu we uhuruke hau nginya ugatuika ki wagui ni kuga atirire ature muno ni nyonaga kugite na nginya gihoro wa gukenerera mundu agikara miaka mingi na gutari thina kana undu ono muhandikite now gwagitio kiu na kurekererio ni kanitha wothe wa priesthood ciamani eri guoko iguru guo mujitikiria nduta igongona riri. Thank you ciamani wa headquarter na ciamani wa kamuteini ciamani wa guku guoko iguru hari ari no akorwe nja. Sawa, thank you ciari ndi guoko iguru guo herutha. Thank you Ngai aro murathima na mwike wega na kiungano giothe kia andu aria othe mokire aria mathomaga na aria matathoma na kanitha wa priesthood igongona riri ni mwetikira turirute doria mundu wothe wi guku ni mwetikira turute igongona riri twikwatanirwe mwe na roho mwe gutari mundu ukite kwirorera ati one uria guthiaga tukite nigetha tuwe moko na iguru tugedungate nwe twike. I'll speak briefly before I do undu uyu ndirenda gwika haha. Mwangi ni muira tondu maciaranirwo na mundu gwitwo Paulo na ni amwe muno kungira but no umenye Ngai ni arutire ndungate no wira the day uyu ni brother yake na muhunjia nginya gukira Paulo uyu no moment ite kuingira utungata to nyumba ya wekere utungatiri no wega ikarite hau rajirigite ha tukimutua pastor ndarehire baba uguo ndamurehe. You are so lucky tondu baba ni hotire kumunyitwo muthe ndamurehe muthe jethira haria nyingagirira ogwa njiraga ndagika imwe 1 minute ndamwaga ukaigwa njira atiri ndi no ndeciria thiaga njuke ungikaigwa njira thiaga uke riu akira akanjira niwe wiki ndathie kumuria he mandiko athomagira akanjira ni undu wa gitumi kiu ri andikio ki ungirwo guo ngiuga atia agikwira ni undu wa gitumi kiu ri ati baba kai wake njika atia dadi akanjira ni undu wa gitumi kiu nikio wekire atia na ndikutia Ngai muno tondu hindi wegitwoka tukire turi ithueri na tukirugama haha na kenyita ruhi agigwitiriria maguta umuthi Ngai ni akundeithia na ninyite gwitiririe. You will get the double portion. Dinamenya kana no wanyita andu ni moragia growth ya speed yakwa ya umire ku ndirabwirire ria turari mwea Ngai no wa miena iri Ngai ni ari urio na ni ari umotho. I want you to understand that na ndiramerire ringi Ngai ni ari urio na ni ari ki na nikyo gitumaga wone we maguru meri kwa urio na gwo shoto na kuguru kwa urio gutikagirwo kiratu giaki gyo shoto. Kunde kuga atia hindi iria ndakinyire kwi baba nietikirire nyingirie kuguru gwakwa kiratu-ini kimwe giake tondu wa maguru maigana meri akinengera kuguru gwake kumwe akinjira kiratu gikiri harukia koguo ngingira ku kiratu-ini kimwe na nikyo nginyite haria nginyite na ni umuthi ni ngukuingiria kiratu-ini kiu kingi tondu mundu akoragwo na iratu igiri na uthikiririe wega muno makiritwo ni ngukwariria tondu umuthi ti gukwamura turakwamura ni twakwamurire umuthi ni gukwerethete turakwambatia level engi. We are doing elevation thini wa office na ngugaire wira munene kuri uri urarutaga kanitha uyu wigue na andu mathikiririe atikiria baba angaire giatumire andu thagiririe nyumba aikarire njungwa-ini yake akauga ucio ni murio wakwa ucio no ucio rathie na ndathondeka handu akanjira ati kuri ukanjita ni ngoka koguo ni ngukuhe wira munene kuri uri ureciria ndinoka gukwamurira kanitha-ini uyu ati utungatage guku reverend guku ni service uri thomaga. Let me repeat again. Neguo kuri. Guku ni service uri kagatia. No karithia aria wakora ku. Tondu nae ni wahe
uhoro wa kureithia guku no ni ugutungata kanitha wa priesthood not only Ting'ang'a but theini wa kuria guothe all over Kenya tondu gutie kuru tutaguthie ngigagwita ngutume Kakuma gwire uthie kanitha-ini wa priesthood wa Kakuma ndukanjuria kiuria ugathie kuu ngathi-ini ya reverend. Are you getting me? Theini wa position ya reverend iria turaingira uraingira kiratu-ini kiria ndiraturite na kiratu giakwa kirari kinene tondu aiganire kia baba na kuiganira kiratu kia baba no nginya uraihie kuguru. Number 1 haria ndanengereirwo kio ndambire kunengerwo ndi pastor ngirugama githurai unyumite thutha ukionaga na maitho no ukiruthagiriria no githikagiriria gikiaga kunjigana wega ndi thiini wa pastoral akineneheria namba akinjikira maguta ma reverend ngirugama Ndumberi. Listen to me, ngirurungania bururi wothe wa Kenya ngita kirima kiu kiretwo kirima gigiukana tiri tukiwariria na tukiruta igongona ria inene muno Ndumberi ikihura ngiuma hau akinduma akinjira thie mwana wakwa ugeke ngineneherio namba ringi ngithie thiini wa mahiga gutiri undu tonete una ndenda gukunengera wira ucio ni toni tuguthie ndirandireire ndirauga ni tuguthie Mwea umenye wega muno makiria ni ugutanguria wambe uthie umenye thiini wa Wanguru Stadium tukuingira atia. We are going there and we are going all over we shall kuhi kogwo ri kumania na ndaika eno umenye wega muno angondira kunegenagia riu ni ndigukumaga ndauga gwo murugamiriri waku haha ni muthinjiri na nie kiria ngukuhe umuthi kiria ngukuhe ni gutura uririkanaga thiini wa ritwa ria Jesu ni gutura wikaga atia baba akinengera kiratu giake gikinjiganira na ndiri ndareka githire mbano. Ngwaria ta mundu mugiria mbere haire kando jeherie nduma ndume kirakare kiuga ithu twitagwo utheri no nduma ndingituika ki utheri ugiakana no gicangarara ndarikia kunyita kimuri ngimwira baba kure wa nduma ningathie na ningamurika wenda guthie kuraya ona kuraya wicirie kuraya maitho maku manjie kuona kuraya tiga haha wajie kuigua kuraya tiga haha wajie gukinya kuraya tondu mundu ukinyaga makinya ni athimagirwo ngiakinya makinya wiragwo kuma hau akinya nginya hau ni gwatuika gwaku uthie ukinyange bururi wothe na hari ugakinya Ngai agakuigua na agaguthikiriria ndoima hau akihe kiratu gia keri kijira thie ukinyange na makinya makwa ngikinya na ngikinya ano ni aranyambatiria kiratu-ini kingi gia keri koguo menye ndi mucenjerie ndingikwagira kimwe kira ingikuheri nawe wamukire no kiamukire na ngoro emwe nakwenda gukwira uu mundu wothe witagwo munabii wa Ngai no koragwo na roho wa Ngai akoragwo na maitho maita mana meri maria monagwo na mangi ma roho meri makuiguaga na kuonaga kuraya matu make maituika memana na ndonaga na haha ndukanone na haha kisogo yako usiangalie na hapa kunaitwa kisogo hapa usiangalie thiini wa ritwa ria Jesu. Nao gwenda kuruta ngwa icio muthi ari nie ndina mathanduku meri haha. I have 2 boxes na ici nicio ngwa ira tukurathima njoke rutwingire uhoro-ini wa gucuma ici ndina shati ye haha na ni thaka muno na ina kora muhurira iruhiru wega. Haleluya. Ndina nguo ye haha thaka muno na ndine ngi haha na ndacirora uguo ni cia wanga thiini wacio ni njeru muno githemba kiati ona ite cia tumurwo ringi na igekirwo ithanduku-ini riega muno ndine ngi haha yo ni ya mutumba ona tithondeke wega ya mutumba mundu wa Ngai na tondu wa mucibi ndamikira mucibi ungi ona gacati gako ngena mundu wa Ngai no gakuru aka gikarora no gakuru gatingihana na iria njeru na ndine ngi ya iguru tondu na ya iguru ikirio na hinya wayo na ndina mucibi haha ona ni uthirathirite maburabũrĩki no wage kuhana ino ndiuma mucibi wayo haikuwa angalia hapo ndani
Ini. Amina. Gwenda Bishop Muthee athomere thiini ibuku ria Athamaki wa Keri. Wewe mwena ucio na mwena uyu. Nguo njeru ni anduka 1. Na weno ngene ya mutumba mundu wa Ngai. Mutumba ndutinda ukiroro muno. Ona no kunjure. Bati wengi hau. Gwenda guthomerwo thiini ibuku ria Athamaki wa Keri. Igiri muraini wa kanana uthikiririe wega. Nake Elija akiruta nguo yake ya iguru. Nake Elija we mwenye munabii wa Ngai akiruta nguo yake ya iguru Akimikuja kuja. Ndwa Ngai ici akekuja kuje. Kimekuja kuja uguo. Aha. Akigutha mai. Namo makigayukana o na o. Nao makigayukana mwena uyu na mwena uyu. Na tondu ucio ri. O eri. Aha. Magikiringa thi nyumu. Mari eri makiringa thi nyumu. Na gugikinya atiriri. Ati maringa murimo uri ungiri. Elija akira Elisha atiriri. Hoya undu uria ukwenda gwika. Uhoe kiria ukwenda. Ombere ita na thengio hariwe. Itanathie na maundu na maya mangi mothe nguruta. Gwenda tu ambe unje hoya undu umwe. Kiria ungienda kuma hari nie. Aha. Nake Elisha akiuga atiriri. Ndaguthaitha atiriri. Ungaire magai meri. Mahinya wa roho uria ukoragwo naguo. Magai meri. Magie nani. Makorwo me thiini wakwa. Aha. Nake akiuga atiriri. Na wahoya undu wi hinya. No riri. Ungikorwo ni uri nyona. Angikorwo no uri nyona. Gieherio. Uria ndeka. Hariwe ri. You may get seated. Aha. Undu ucio ni uri gukora. Undu ucio naguo ni ugukora. Na ni kungikorwo ti uguo ri. Undu ucio nduri gukora. Aha. Turuke ama tuendelee? Nataka uruke mahali ambapo nilikuwa nimekwambia tutaruka. Mahali wa 14. Agikioya nguo iyo. Aha. Ya iguru ya Elija. Aha. Iria yagwite thi yumite hariwe. Akigutha mai nayo. Aha. Akiugaga atiri. Jehova. Aha. Ngai wa Elija. Ariha. Aha. Na riri. Hindi iria onake aguthire mai ri. Makigayukana o na o. Amina. Nake Elisha agikiringa murimo. Amen. Gwenda ambe onyita haha na gwenda gutariria wega. It is a journey ya Elijah na Elisha. Nyambe kwaririe otoria Paulo waragiria Timotheo. Amuraga murio wakwa ningugutara na utari wa roho nigetha uigue no wathikagire. Kira gitumite thie kuraya Paulo githi wakagunya. Ni tondu ni ndanaigua baba. Ndana muthikiriria na ngejira ndige ni ndigaga. Na ngejira thie ndire kiuria. Na kuria hanyukaga ni njui tikiratu giakwa tukindeithagia. No ni ndikiratu giake. Thiini wake ni anjitire muthenya umwe akinjira murio nigetha ukahota guthie kuraiu kungira. Uthie ucine mirao na ndegwa ciothe uthinje. Uhe andu aitura nyama nigetha ugatuika kindu. Itekumenya ni ati anjiraga kuma kianjiriria ni acokire gatakati-ini gake akihe ugi tondu ni ibuku ria ugi rithomagwo ni andu aingi. Akinjira ni murorage maitho tondu hinya wa kuona umaga maitho-ini. Kio gitumaga wone ngiona kuraya. Ngoko kanjuria ofici-ini ni kwenda gutuika tawe. Ni kwenda nyonage tawe ni nyendaga thiage take. Tondu uguo niguo anjirire. No ruthabari uyo yothe irathirira atiriri maringa rui hari undu wekikire Elijah anyitite nguo yake gukigia njira magicokoro kari kiria ahoete Elisha ahoete Elijah ni acokire guka akiamukira na nguo iria ari nayo iria mukirire kuma thi na hau ne hari handu akwira gwega muno makiria we akiamba aga mwathi wake amwaga totaru ne joni urauga ati ni urajaga ndio ni wega njuge Bishop Muthee andu mundu baranjirite kwasa aranyandikira message ngithoma ha tiganu itarenda kumithoma kenjira baba nikendira kurora ndirakuona tondu hindi wengi agikitwika pastor ndatindaga haha ndokaga o muthenya ngatinda haha ngakiranga muria kana ni gwikirirwo TV kana ni kuri na andu live riu ndiramuragia aranjira ndirakuigua aranjira mwena mwangu wito ndiramuigua akinyanekera message ndiamucokeirie tondu ni mandanjiguaga no ni abateire kuigua presence yakwa. Are you getting? No age kunyona no presence yakwa iha. Na uri gutire kundu thiaga taru twathie Mwea ndathire na ndajiria kuga na presence yau ya ndagitari na haria hothe ndaruga mariguo njugaga
Deure haria atigeirwo ni Elijah cigo ici kwenda ni kwenda record ugatura thikagiriria atigwo ho gwere ari iguru wake to ni tugukuruta nguo akimitaruranga ni kurakara na kungurika andiga atia athi atia tondu thiini wake ndonaga tabataire gutigwo no mundu utatigagwo ndagimaraga mwanake agitura kwa nyina ndahikanagia ndanangegia twana Mwathani arogocwo. Amen. Nikio kiubu kia mwanake gakagwo kuraya na hanina. Nigetha nyina akahinga tene atakinyite. Na angikonia kuria akaheo irio thiku nini cigitwo itara. Ino horo ndagikwira kiubu giake gaikwo hau haraihu. Nigetha thiini wake agagituka wa guciara. Koguo maundu macio mothe mari thiini wa roho. No rira tamburuka ngira yake iguru ri. Akirora thi akiona ire ari thi. Akiuga ino niyo nguthie nayo. Akimiharukia. Acoka haria maremetwo ni kuringa ruwiri. Akiririkana hinya wari nguo-ini iyo muthe kwenda unjorotere nguo-ini ici iri okwenda ngwikire ni kunyonia na ni kunengera yes ndio tukwamura yes tukiamuraga nginya we ngito ni urikagira yes iri okwenda ngwikire ni ngukunengera ni ngukwamurira na ni kunengera na moko maku meri yes kyo ndera thinjiri matikarutane ni nguruta nigetha nayo coke unyite unengere in the name of Jesus. Elisha tigirwo ni Elijah. Thank you Masai. Hogororo-ini cia Jorodani. Ndangĩahotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijah akĩona nguo ĩrĩa atigĩirwo. Amina. Hinya uria ukoragwo nguo-ini niguo watumite. Niguo horo wa hinya uria wari nguo-ini niguo watumire Muserwo ethe Haruni amuhumbe nguo. Tondu nguo ni ire hinya. Hinya uria wi nguo-ini icio umuthi ugwitikire. Ndawe ya ura hinya wakwa ta nguo. Nguo icio ni igugwitikira na nguo icio ni igwitikira thiini waku. Na nguo tungata uria ndana tungata. Niguongera makinya maku ihenya na ni ukumagara. Ndethire kehokera ingikuhendera na nikiu na tondu ni wanengera cio nguingiroro haha ni ciamukire. Thank you. Amina. Mwathani nguo ici nicio tukwamura umuthi na twikire ndungata yaku ngiruta igongona ria muthenya wa umuthi urute hinya thiini wakwa wikire thiini wake wariirie Musa ukimwira ni ukugaya hinya au nengera andu 70 muthi ni ndetikira kwigaya ati ni nguruta hinya umwe ndiwikire thiini wake gatigati-ini gake Mwathani ri ona Jesu arutire o kiamo kiu akiruta hinya thiini wake akihe andu 12 amaciara akicoka akimera marute hinya thiini wao magaciare andu angi 72 muthi ni kuruta igongona njitikiria Mwathani toria wetikiririe Samueli kuruta igongona ria Daudi kuruta igongona riri utungata uretikirika utungata uretikirika igongona riri rirohinguka thiini wa ritwa ria Jesu ngomurathima itetigeirie ngomwamura itetigeirie ngomuhumba nguo itetigeirie thiini wa ritwa ria Jesu na riu ni ndathondeka kirikaniro giakwa no tungata uyu no tungata uria wikirite thiini wa ndungata ino niati kuria ndanathie eguthie makiria uria ndaneka arociarika uria ndanatungata arothie makiria baba ndanyonyoire aire igana kwa igana na nie ndikomonoha muthe ni ngomunengera igana kwa igana kia mbere kiria ndamuhutithia ni hinya nguo-ini nguo iria yari na Haruni igituma Israeli mature mena thayu nguo iria yari na Elisha igituma Elisha agaciarika gutuika munabii nayo nguo iria Mwathani yari na Mwathani igituma mutumia woiraga akahona ndekira hinya na kirikaniro kia nguo ati umuthi nguo ino oya ni nyamure ria mbere na ringo miamura ria keri nigetha mukire hinya maita meri kiria baba heire ri umuthi ni ngumuhekera na ndaheo kiria ndaheirwo tuhuri ni ngukiongerera thiini wake umuthi akwamukira hinya maita meri ta Elisha the mighty name of the Father the Son and the Holy Spirit. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Arokiri aradigira nguo ino yake ndimihoere ndaikana nayo wiki igiri
unani ndona wega ndikimurehere gift ya gweno na thutha wa andu ni megũkuona ngũkũrathima itetigĩirie na Ngai nake nĩ egũkũrathima amen amina amina amen amen Elisha tigi nginya rĩndekera ndũkagiana nake nginya nengere nginya rĩndekeria cio anengeria nĩ sawa amina hotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa Elisha kĩrora na igũrũ amina akĩũria Ngai wa Elisha amina akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amina amĩigane akĩrĩa turugame ithuothe kanitha. Nataka sisi wote tukaweze kusimama. Bwathani oya guoko gwaku na iguru umuthi tukuruta igongona riri itano ria ciurio ciothe Ngai wakwa ni kuri undu ngwenda wike na ndi ngwenda uhingie undu uyu ni ngwenda unjitikiria Mwathani ndathime nguo cia ndiciamure tondu cia magongona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amina amen. Elisha kĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elisha akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩigane akĩgĩa njĩra. Elisha kĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elisha akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩigane akĩgĩa njĩra. Elisha atigirwo nĩ Elija hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani na ndangĩahotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maaĩ. Elisha kĩrora na igũrũ amina akĩũria Ngai wa Elisha amen. And now officially ni twaingira igongona ile ya muthenya wa umuthi na ndikwenda nigetha tuhote kuruta igongona riri turie rutha kuma kwi mutumia wa Pastor Paul Reverend elect akinya ikinya na negerwo microphone nigetha ndakana ugege hihi we niwe woirio ndu ucio ugituma ndiari thiini waguo na kwenda ithuothe tuhurire ndungate o ruhiri wega na thiini wa undu ucio tugwika ngwenda kuria mutumia uyu kiuria giki abogeithie kanitha. Bwana asifiwe kanisa. Amina. Thank you. Mutumia uyu etagwo Jean watiri wathuo muthi hetwo rutha ni munene wakwa Archbishop Dr. JJ Gitahi na kanitha wothe wa Priesthood Fellowship Church ngwenda kwamura muthuri waku ndimwambatirie ngathi aingire thiini wa Reverend office no ni ngwenda wita spouse wake nguria ciuria ihaha ngetha unjire kana gwitikania na undu uyu kana matua maya ni make wiki kana family ni nyitanire ni ugwitikania na matua maya ma muthuri waku atuite magutungatira Ngai undu ucio wiguithaneirie we nake na ciana ciaku undu ucio wiguithaneirie we nake na ciana ciaku igongona riri twina rio ria kumunenehia ri ngoro yaku na meciria we hamwe na ithui nduri no ndu ona omwe wina ucuke ungetha muthenya wa muthe kwenda wambe otherie ngoro ni uguthie na mbere kurugama nake ona kumutungataga ari ndungata ona ugakorwo ukimutungata muthuri ithe wa ciana ciaku ukamutiaga maguta-ini kigongona-ini na ukamutiaga nginya gwaku mucii ona ari ithe wa ciana ciaku ni undu wa mwihitwa uyu ona irikaniro icio weranira muthenya wa umuthi mbere ya Ngai ati ni ukumutungatira na utungatage kanitha riu ni ngukuria woe mwihitwa wa ofisi ino na njira ya guka haha mbere uke usaine haha uge niwe wetikira getha uhoro ucio ukorwo wi mwega muhurira iruhiru wega getha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Elisha kĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elisha akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo. Thank you. Auna gitio kinene rugama haha riu eno ni ngukuhe nigetha riria ukakira uge mwihitwo ucio no uregana naguo ngagwita nguhingurire thiini wa mbica album nguonie ngwire niwe wetikirire muhuri wa mbica na ihenya
na ihenya atiru ni wetikira na riu ndina microphone na ndina thombe ya iguru ndina maita nigetha horo cio gikorwo mwega thank you muhurira iruhiru wega no ndugakigia na guoya muno ndukagia na guoya muno ugikorwo wi njamba ya mahoya na kumunyitirira ungiona mutumia wakwa njiriria kurakara hanini ukamenyaga ni maundu mari ehitire kamenya ni maundu mari ehitire ona maikaranite na seneta haria monakire makuga ngai onegeraniria athuri aituma Ngai akiri mwega you may join them Ngai akiri mwega now gwenda guthii na mbere na ni juhoro ni gukorwo wi mwega gwenda kuria mundu gwitwo Paulo Githi wa Kagunya aikarite haha getha hote kumuona arugamirirwo ni mutiri wake uri ukoretwe thutha wake munyiteire microphone corona atungati angi our Reverend Dickson kuma kuria mwena wa Nyanyukie kuria Baraka ni Nyanyukie thayu na ndungata ya Ngai nayo kuma kuria etagwo Reverend Derito aumite kuria mwena wa Thaya na nimerigite gutunyita ugeni wega Ngai aro murathima ngwenda kuingira igongona-ini riu ni twanjiriria mundu wa Ngai na Reverend Bethi ona wethia haria mundu wa Ngai ni anjiraga uria atite maguta maku ni turikanaire nake ati ni ukunyita maguta ni juria ananjira horo waku wanamunengera ritari alatari ahunjirie ho kana kigongona kahunjia ho ona itamui wanamwitikiria atungate kigongona-ini kiu na riria arandikaga post ya hindi yaku andikira gikira kiuga ni njui wi mwite na ritana ona ni njui ni mwite tamba uheru tha tamba onekere Reverend Beth ni weri wiho ajuriria mundu ucio kiuria kimwe tu kimwe itano uria ciakwa amen yakwa ndambire gugwetane marega twigithurai twina iniriuru muno ideology riuru muno na mundu uyu ahunjagia akaica ite iguru nginya ngiririria Ngai ucio wake umuthi tondu ni ndona ni wahiyukia nguo ya muthinjiri na akwira maguru ni meri nini ngwenda gukwira atiriri nini ndirenda kuguru kunene muno na kiratho kinene muno ndiraigua kihanyuka muno ni ukuga ni tugukirana maguta-ini kana ni ukunde ora se timwekele mukonde nginya mwene acokie I know ni njui ngoro ya Bethi na ni njui ngoro ya Kagunya ni andu arenda naikana nao eri wiriria haha wirihirie Thank you. My senior referent. And there is a word that people with a boy. Ida wa radimo rakora ni hende yakwa. Aikode cia kwa kuruto. Nego na kinyaga nigetha ndwiri. Ntukorora. Atodo my senior referent. And enjoy mitaso yako. Enjoy capacity yako. Enjoy hoti wako. Kana okuye muno. Enjoy kumomo kwa 2013. What you can do, what you cannot do. Nani ni urengeka, yoritagika. Tutiheta hitana. Nono turenga yo. Mahenya maria omundu akitengera. Toromatenga turekere rurigini. Na hetwa hotana, notukaheo tugutu. Amen. Thank you. Riu sawa, nigumenyaga riu hau na gatithio, rureke tucoke hari nie. Riu kwenda kwa gitio giki, mujithikirie mwita kanitha, kiama kia wamurani, muthinjiri mwakwa munene, ona atungatire othe twi nao. Tongoria othe aria marugamirire Deborah Gideons na ikundi iria ciothe cia kanitha, mujithikirie njurie mundu gwitwo Paulo Githi wa Kagunya ciuria ici. Ni witikirite hatari nganja ati wi mwite utungata-ini uyu ona ringi wabici-ini no ya Reverend. Ndio gwitikira na uthingate ritana riri ukihokaga Kristo na wathiki. Ni ukwihita kuhoyaga ona gutwiria kirira kiama ta uria maandiko matheru marutanaga. Nuri nagirira ukiruta uhoro uria mwega ukirutaga meciria ma andu gwathika na gukorwo na thamiri njega utekwamukira ihaki kugigoka gatikati-ini gaku tondu ndio wikaga huduma na nyomwe guke ngari rugame haria igiri uguo ciukite cina andu mena indo
na ndanene andu mahana Bishop Muthe uguo atungu moke marugame haha macoke moke maingirite kigongona-ini na ringi kuma na mutumia kumite itura-ini ukuriraga ni tondu ringi ni akurarire na ni akoraga mundu ungi mutungata kana gukorwo mutumia gukite ni akuhuritwo gwake mucii na gatigati-ini gake kana gukorwo kwi mutumia woka kana gake gekarwaru na gakomete gitanda-ini aigwa thiini wake ndege gwatwara thibitari guka gwita muthinjiri ni ukamba gutungatira uriku gatigati-ini gacio Abatungatira othe omega-ini. aha Igana oge wake na wake kanene. ni ukurumia uhoro wa ma uria urutanaga witikio urumwe na mutugo wa kanitha uria urutanaga ndugakira uthondeke watho waku na katiba yaku ndugakira muthenya no mwe ugete wega muno makiria ni ukwendia ihatu mundu wa Ngai tondu wi bara-ini. Thank you. Ni uriguagira tha aria matari hinya na wendage aria arwaru na utungatage andu othe undu umwe itonga na athini undu wa Ngai ngigoka na ndina kibeti na ungiaketari kibeti ni uri kukahoera ndaika nyingi no kiuria kiu ndakuria niki no kiana urio gatagata-ini gakwa. I know why I'm asking that. Ndiraria nigetha gutuike fan ni twanaikarania na office twi hamwe na andu aya Jude akarehe motion iyo no ni acenjagia motion akarehe motion ati ni twarie he mundu ukire na bahasha yuma noru ndona baba mwira uthii ugeke atia thii ukone na bahasha igirwo thi hoko ngi utari ati ndani na ndeka cigana cira ucio ni tugucira thutha uyu kungigoka mundu wina kibeti no ngi utari ri ni ukamatunga tondu umwe ni uri rugamaga na kihoto ona hindi iria kirona utagitari bata Reverend ni uri kiraga hinya na ugekira iheo ciothe cia roho mutheru na ningeheo icio ni uri citongagia ta muciari wa kiroho na utauku wa kiugo kia Ngai ni gwathika na utuike mwihokeku kuri utongoria wa Priesthood Fellowship Church gucokera kiuria kiu ringi ni ugwathika na utuike mwihokeku kuri utongoria. That mean nyambe ngwira ni turathie na ikuru ni ugatiga maundu maria mangi mothe tuthio tungata-ini igakorwo ngithia handu nie nawe no gakinyaga mbere sawa ndi kuria ndiroria ndu he gitumi kiria giratuma njuri uguo nie gatigati-ini gakwa nawe no batari gukinya mbere ingigakorwo nginyite mbere yaku ni ugetikira guikara kuri ashirika sawa. Thank you. Kiu ni giakwa personal ni uri nyihagia hari ritana na utungata wa Priesthood Church hatari gukerura mwena wa urio kana wa umotho uteguthutukania mundu uyu ni wa mwena uyu kana mundu ungi ni wa mwena uyu. Thank you. Muhurira iruhiru wega ta mutungatiri ni uritiaga utongoria na watho wa bururi wa Kenya hatari kwamurania we wa mwena uriku kana we wa mwena uriku ni uritiaga atongoria aku ona thinjiri aria angi mari ngathi ino ya Reverend na aria mari iguru ona mbere yaku yaria nao mari koragwo me junior thiini waku ni anini thiini wao ni uri makayakayagia aijiristi hau hena ciuria nyingi ati turie u. Thank you. O ni gikuritio rehe andiru kiuria kigurio reke kiurio ni uria wagiriire ukamuinjiristi kinya haha urirai evangelist witu ruhiru wega ona gutuika ica ikuhi ni tukumugarurira nguo tukoretwo tukiaria uguo twina kiama kia wamuri na tukona ni kwagiriire o iria tugagutumira mundu wa Ngai ona tugeka kuhe ready tugeka kuhe mundu ika Mikaeli we ugaikara nake githe tiguo sawa. Uria kiuria giaku ni bihahiro kegwire mutungatiri kagunya nuri kaya aijiristi nuri kaya mundu waka kamodo. Amina wina muthigi riuria kiuria kira wenda kuria reke ngurihirie wina muthigi riu wina muthigi Amina
Now, the reason why we are doing this, we are one family. The Kerelia. Can I get to my one to rest your ishi? The reason why, Papa ni atuonirie, toni itumaga tuikirane, itumaga tutuike brothers and sisters. Nikyo gya tumone nginegera nginya uria munini muno, tondu nake agiti uyu nake wa mutie wira ni urutikaga. Nikyo gya tumone ndetha evangelist na ndetha mundu wa kamondo, tondu ndi moyo na mumeranagia ngoro, ni njikaraga nao ona ria tutegukorwo tugitungata, ni njikaraga nao office yakwa, ndi moyo na makuanite. Taru hari mundu ungi umuingihe, uigwa uria nake angiuria, ugwitwo Kamau. Nego muhe wagithurai. Nego muhe nigetha akuria kiuria. Gatakati ni gakwa cokeria andu acio. Bale ko megaga ora uthokera kuneneha. Akanyia. Nya kana hiyo. Na tondu utirio grace na grace. Grace ya ukwogonegi, grace ya ujiristi. Tono gotumete akorogama na gutirira anejeria. Wow. Twaheirwo ngade cia gukinya ngeto wakinya. Amina. Na ni ngithikwa mukrabusino jero nendo yako nenehio ndinde ya ofisina nini muno ona makiria muno na gwikira iria nene iria cia mbere ndio pastor Bill kali kitu agikwira ya gusha nini moke tondu nini ni ongererwo no kafo ni ukoragwo gatwika twende mateaga ona othe ndi batega ikwari igetha kakinya ngake mbere. Amina. Tumuhure ruhi wega Pastor Kamau ukawiyuririe. Amen. Bwana asifiwe. Kama Pastor Kamau agitharai. Pastor Paul tondu riria ora ni pastor. Ora tukumaga. Eto ndi mutikare baredi no ri tukumaga. Wenda kugo mbere ya thikabu yakwa thikabu muhora ru thikabu jeje thikabu mwibire thikabu muteithĩrĩrie kusomera andu adana maikia mugamuritu tondu ni kwa ndimo ngamerire gutongoria atongoria ndaingira thĩinĩ wa ofisi ya referee kiria gweka na cigo cio cikoretwo handũ rũcinĩ rwa mũthenya nĩ ithatũ ofisi kwa thikabu mũndũ wothe abatanga thĩ he kĩndũ anyihagia na he maũndũ anyihagia tokoda kumana atoto gana ine na kwa ndugu ndo amatranyika utondo ya kasubuda kinyo hanini ngo kidogo ndudi kwa ngira muno othotera kunengerwo uni wene mali nao magutiage na magakuiguaga hau ni ndakwarireria muhurira iruhiru wega nao ndigwiciria he mundu ungi ndahingiriria kuria kiuria o atumia murenda worie Rekorega muno makiri orotetu okay father rehe microphone icio mutumia kwa geithanie acoke orie kiuria Ekuria tondu mwatuika muthinjiri mwatuika reverend ni uri hotaga kugayania magaa motungata na mafano. Father, we worship you, Lord. We worship you. Leke gwire thank you. Monegeorie sana atubia thĩnjĩri tũkĩhinyagĩrĩrio ũgagĩthiĩ nĩ ũkũhota gũbanga mathaa ma ciana ciaku ma mũciĩ waku ma mũtumia waku ũkũhota tũrakũria twa ithuerĩ tunakuuliza hiyo swali tunakuuliza jambo hili yaga dunia ndio mlango ile asa mengine nimesema kwa mambo iwe kama mimi hapo unakuwa sigo ici awata mwana muge wanyu thĩinĩ wa sufa ya maĩ ikoragwo ĩrĩ sufa na maĩ makoragwo marĩ maĩ thĩinĩ sufa nĩ maĩ ĩkĩragwo ĩtuĩke ya Fanta tondu wa Fanta ĩrĩ thĩinĩ kana tuka mũthĩnjĩri
njiarĩtwo ndĩ mũndũ na ndĩ mũndũrũme nĩkĩo njiarĩte ciana ithatũ nĩkĩo hikanĩtie ũthĩnjiri ona kana ndaciarĩirwo naguo na mwĩto wa Roho Mũtheru Ngai nĩoĩ ndĩ mũndũ nĩkĩo aheire maigwi hikanie ndikanakorwo ngĩtungatĩte na mũtumia ũũ nĩ kuuga ngorwo na mũtumia wakwa na amamia aitũ nĩ ndĩtungataga mũtumia wakwa na ciana mũtumia wakwa ta mũtumia ciana ta ciana na kanitha ta kanitha tondũ Paulo kuĩte Reverend Paul akuĩte Paulo kuĩte Paulo nĩ wetĩkĩra ũtungata ũcio nĩ ũtungataga sawa tũkĩũria ũcio agũikarĩte hau etereire nĩ mwarĩkia kiuma kĩmwe tu reke tũkũhonokie reke ũria kĩmwe our mom ũgũkorwo mũikarie ũka na mũnya maumĩte kũndũ kũmwe maciraga kĩmwe itũra rĩmwe o rĩngĩ kakuma theria mũndũ wa Ngai twakũria rĩu twĩ haha nginya Archbishop nĩ twakũria kĩũria kĩu tũcokerie na tondũ kĩũria gĩkĩ ndĩragĩcokia gĩkuĩte meciria ma andũ aingĩ rekei njokie o ta mũtongoria wa priesthood ũmwe wao nĩ ũndũ public will never understand ndikaimagara na mũhano twahũthĩra wa Reverend Bell mũndũ anyoneka kuma tukiuma mũka wa komete first floor Reverend Bell is seventh floor public leo hata kama ni nyimbe tena thutha public to onekana mwende ku understand yo endi mwetengereria jeni wakwa mwendo na muthuri waku na muthuri wetagwo Bell na kana ndamonera ri maimira gĩtine ĩmwe na kũu nĩ gwa gũkomwo nĩ ngatigaga mũno makĩria kiuma ndathiĩ ũtungata na thĩnjĩri na tũrathiĩ tuothe mũhĩrĩga wa Sara na Ibrahimu nĩ ahonoku na nĩega ndĩtigaga ndaiga ndathiĩ ũtungata na thĩnjĩri na thĩnjĩri amina na nĩ twamũcokeria twĩna kagunya ithuĩ twĩna kagunya nĩ twamũcokeria Ngai atuĩke mũtũteithia twarĩkĩrĩria ũhoro ũcio nĩ kuga Ngai eke atĩa atuĩke kĩ mũtũteithia. Let me tell you I want to help my son. I never thought it was this serious that my mom uria ujiarite no korwa kivatara but I will not be there to ne dwikire busy akaigwa ne hetukeira hau no ndinaingira. I never thought it would be this difficult. Mutumia wakwa nyendete aikare thi ngehunjia no ndiramuhunjiria tari ashirika no ya kenyona ni tondu muhunjia hindi yo and everybody is calling me papa, daddy, my bishop na kaikarite thiri thini wa meciria make oi this is my man, not my husband, my man, and nobody can tunya me. So to balance indo icio cierĩ roho wa gũtuĩka mũgũteithia. Tungatage gwaku roho wa gũtuĩkĩte mũteithia, utungatage kanitha roho wa mũteithia waku, tondũ ku balance icio cierĩ rĩtana rĩu na ũrĩa wagwĩtire. Why? Unaona hawa wote nikitoka hapa tumania na mtumia wako dakika eno, and this is the reality and we have to talk about it. Tumania na mtumia wako tunyitanĩte guoko dakika eno tukinya harĩa ciarĩndĩ tucemania nake thĩinĩ wake ona ndangĩgeithia mũtumia wakwa nĩ niĩ angĩamba kũgeithia akĩnjĩra my bishop hoera nĩgetha wĩra wakwa wĩke atĩa mũtumia wakwa angĩkakua ũndũ ũcio. Are you getting touch? Kuhera mũndũ ũcio wa Ngai maũndũ marĩa mokoretwo makuo. Koguo ibuku-inĩ rĩa ũgĩ nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũĩ ta kanitha wa priesthood, nĩ tũĩ kanitha wa priesthood nĩ wa mĩciĩ wa ihiko. Tutũragia ũhoro wa mĩciĩ, ciana na gũtũra tũmenyereire kanitha. Mũhe atumia ya gĩtĩo
ndamuthaitha muri atumia othe a priesthood na athuri othe a priesthood muhe atumia aya ki nio matumaga tuke turi akenu, nio matumaga tuke turi ahunu, ona nio matumaga tuke turi atheru, nio maturutagira nguo cia gwikira. Aya ni watungati aria matutungataga hau ni hega, nio matutungataga ni atungatiri aitu ithuĩ nĩ ithuĩ tutungataga inyuĩ na waya ni watungatiri au. Ngai arokũrathima gwĩke wega. Now reke tuthie position iyo wengi riu ngwenda tugaikare thĩ aria mekuhota gũikara nigetha nginya aria me thutha mone tondu tukuruta wĩra wĩ haha. Ngwenda riu Bishop Muthĩ mundu gwĩtũka gunyoke haha abetikire mĩhĩtwa ĩno na njĩra ya gũcaina. Rugamiriri wake ni oke nigetha onake akonaga ati undu ucio niwe wekirire sign tu ningagwita akararitie mĩhĩtwa ĩno ugoka unake kumania na haha mwĩhĩtwa uyu ngukuhera haha undi kwamba kunengera mundu ungi nigetha umenyage ati ningagucirithia naguo no ndigagucirithia na uru ngagucirithia ta mwana na ithe ita haha. Athuri marĩ na kũmoke matuĩke ira, Daudi nĩwe ũtuĩkĩte mũtongoria witũ, nĩitĩrĩrio maguta atuĩke mũthamaki. Thank you. Amina. Now ucokio haria mundu wa Ngai reke tukurute revo ĩyo nyingĩrie bishop wakwa Bishop Muthĩ nigetha tuthii ngongona-inĩ. Zechariah chapter 3. Zechariah chapter 3. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ, nĩ atungatĩte, nĩ tũmũgeretie, nĩ amũrĩtwo nĩ kĩama kĩa wamũrani gĩkona nĩ kwagĩrĩire. Rĩu nyingĩ rĩu nĩ twaingĩra maandĩko-inĩ mangĩ marauga nake aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene. Joshua nĩ mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova nake mũcukani rĩ akarũgama hau. Ucio nĩ mũrũgamĩrĩri, ti ucio hau tuwe mũcukĩra ucio tuwe shaitani. Ucio nĩ mũrũgamĩrĩri o harĩ ũkoragwo ũrũgamĩte ngoma akoragwo hau nĩguo twerwo na ndarĩ ihenya atindĩka raini kahora kahora. Mũthĩ twagũtindĩka raini-inĩ getha tũkwamũre no no akũhoere rũtha rwa gũkũnyarira na gũkũingĩria maũndũ-inĩ mangĩ. No nĩ ngũka ta baba mwega nigetha ũmũthĩ ngũhe kĩrĩa kĩgitagĩra mũndũ shaitani ndakanamuone. Akĩrũgamio na shaitani arĩ hau akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nigetha amũgendere nĩguo. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova, ũrokũmwo maũndũ-inĩ marĩa mothe ũkũgerera. Kũngĩ nĩ gũkũmĩrwo tũkũmagĩrwo nĩ Ngai tondũ thĩ ũtungata ũyũ ndũkĩrĩ mũhũthũ. Mũndũ wa Ngai twanakorwo nawe ũrokire ũrangora ofici ũranjĩra for now you understand kĩrĩa gĩtũmaga wone njikarĩte ofici ndĩ nyiki ngĩbanga igongona ũnjũragia nĩho ngĩingĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka wĩra mũritũ ũrĩa ndungata ikoragwo naguo. Andũ amwe nĩ magaga ku understand. Sometimes wanaigua baba akĩnjarĩria akĩnjĩra wega mũno makĩria wĩra ũyũ wanengera ti mũhũthũ, ona ngũka gũkwĩra ti mũhũthũ. Kwĩ ngoma ciumaga mũndũ thutha cia kũrĩa aciarĩtwo kana kũrĩa umĩte. No igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra ũmũthĩ nĩ tũgũgũtheria na tũkũrute thitango-inĩ cia shaitani, na angĩgakinya harĩ we agakũmwo nĩ roho wa Ngai. Angĩgakuma thutha agakũmwo mbere atakinyĩte harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo twahunjĩrio ũmũthĩ na twakũma shaitani na twamũkĩrĩra. Ithuĩ twamũkĩrĩra twamwĩra wega mũno makĩria shaitani ndarĩ kĩndũ yake nĩ kũiyaiyaga na nginya ona to nĩ mũici kana gũkuhĩrĩrie. Rĩu ndĩrenda kũhũthĩra maũndĩko maya nĩgetha ũmũthĩ ngũingĩria level ĩngĩ ya elevation. Ti-itherũ Jehova ũrĩa wathurire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga? Mũndũ ũyũ ũrũgamĩtio haha kanitha-inĩ ũyũ nĩ kuonekanĩte nĩ gĩcinga, itũũra-inĩ nĩ kũmenyekete nĩ gĩcinga, ona bũrũri wothe wa Kenya nĩ gũkũmenyekana wĩ gĩcinga. Thutha wa igongona rĩrĩa tũkũruta maguta marĩa ũkwamũkĩra ũgũcenjio tuĩke gĩcinga. Gĩcinga gĩtingĩnyitĩka kũrĩa guothe ũrĩthiaga gũtirĩ ũru kana ũndũ ũgagũkora, no Ngai nĩ arĩkũgitagĩra. Ũguo nĩguo maandĩko marauga mũndũ ũyũ nĩ gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ. Na rĩrĩ Joshua ũcio rĩ arehumbĩte nguo irĩ magigi, arehumbĩte nguo ici tũramũruta ti magigi rĩ, but we are going to use formula ĩno kũmũingĩria level ĩyo ĩngĩ tũmũcume ici, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ gwĩtwo Joshua ũyũ maandĩko make maandĩkwo arĩ o ndungata kuma kĩanjĩrĩria arĩ o ndungata.
ona gukoma gwake akomete ari ndungata tonde kwara hurwo ararahurwo ari ndungata tugikuruta uri ndungata na thiini waku ni uratungatite wingoine ici no utungata-ini uyu na no ikoni irakurehe ina mucamo moru kana maundu moru no umuthe utwitikirie tugucumbe tukurute nguo ici ciakuma thiini wa pastoral tukuingiria level ingi thiini wa ritwa ria Jesu ari othe megwitikaniria na nioe guoko iguru gwa ugai twitikanĩria gwenda wĩro rĩrĩa andũ aya magĩtĩkĩra ũmũthĩ kũrutĩra igongona rĩu tũngũrũ ingĩ marakina makona tũcenjanirio nĩ mwetĩkĩra atumia ngemi ciĩkũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatano ogwo twoiga nginya matu-inĩ kũmenyekane atĩ ũmũthĩ twakũruta nguo ici ndũgacoka level ya thĩ ũkwambatĩra ya igũrũ igongona rĩa tũgũkũrutĩra rĩa gũkũruta nguo ici tũgũkũruta kĩmandĩko nawe nĩ ũkũingĩrio level ĩngĩ ĩrĩa ũgwĩtĩkĩra na maguta macio ũragwĩtĩkĩra amina nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake aramera atĩrĩ mwaurei nguo icio rũgamai Reverend othe nĩmoke haha mandeithie kwaura mũndũ ũyũ nguo nĩo ngũnengera ndakũruta mũgathĩ ũyũ angĩkorwo kwĩna ũtungata ũrakũritũhĩire wa pastoral ũmũthĩ ndauga thirĩ ũcio nĩ ndarĩha angĩkorwo gwĩ kũndũ ũranyaririrwo tondũ Mwathani Jesũ anyaririrwo nĩ ndakũruta wa mbere ndakuohora mũcibi ũyũ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ warĩtie ciugo cia gũkuoha akaria maũndũ agakuorota akoiga nĩ akũnyitĩte kana nĩ akuohete o toguo ndakuohora ndũkohwo nĩ mũndũ thiini wa ritwa ria Jesu ndakwaura uyu wa iguru nigukira ngauga wega muthenya wa umuthi o toguo ndahingura ni ati muthenya wa umuthi ni ukuingira level ingi ya utungata thiini waku ndakuhingura kihingo giki wahingire kungiko kwi mundu anakuhinga kana agikuhinga kana utungata ugikurituhira kana akorwo kwi mundu wokete kanitha-ini uyu ukiaga gukumukenia akiuma na njira yake ya kurakara agithia agukuite agikua maundu maku ona wonje waku tondu uri o mundu agigucambia kana akiaria maundu muthi ndekira muhaka gatagati-ini gaku na aria manakuhura muthi ndakwaura nguo eno ndukanatungane na giconoko na angikorwo gwi giconoko ratunganite nakio muthenya wa umuthi ni ngukwaura nguo eno ndukanone maithori ringi na one gikeno thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kanitha wothe tuge amen amen kanitha wothe tuge amen no ukorwo anahinga mundu ukihunjia akirakara umuthi ndakurihira thiri toria Mwathani Jesu Kristo aturihiire thiri thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani ndungata ĩno nĩratungatire kanitha-ini uyu agwakĩire level ya pastor aragwakĩra hekalu o kigongona giki nayo kimuhe andu akurĩithia na nĩmokire akimarĩithia ngwenda kuga atĩ nĩ Mwathani nginya hau wĩra ũrutĩtwo rĩ rĩu nĩ twahinga chapter ĩyo tũhingũre ngĩ njerũ ina makinya merũ na hinya mwerũ na ũhotani mwerũ kuria angĩkorwo arathimĩtwo rĩ nĩ twamweheria thitango icio kũngĩkorwo kwĩ maũndũ marandĩkĩtwo rĩrĩa ararĩ ofici-inĩ ĩno Mwathani nĩ twamwehereria na maguta marĩa tũkũmũitĩrĩria ũmũthĩ matikagĩe ciũria matikagĩe mbara matikagĩe njikanĩrio no kũgĩe na thayũ na kũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge amen ithuothe tũrũgame kanisa yote tusimame ugama tu Mwathani arogocwo kĩrĩa gĩatũmaga Daudi agatuĩka mũthamaki nĩ tondũ nĩ arũgamĩtio mbere ya ariũ a nyina nao magĩtĩkĩra makiuga mũndũ ũcio nĩ atuĩke ngwenda kũria kanitha wothe nĩ mwĩtĩkĩrĩte ndungata ĩno Paulo Gĩthi wa Kagunya ũmũthĩ aingĩre hekalu-inĩ amũrwo aitĩrĩrio maguta atuĩke reverend nĩ mwĩtĩkĩrĩte angĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩrĩte oya guoko igũrũ nĩ twetĩkĩra ngwenda kũigua kuma nginya thutha nginya mbere ugai nĩ twetĩkĩra na andũ marĩ gwĩtĩkĩra mũndũ ũcio rĩu nĩ arinĩrwo thĩna wa maũndũ marĩa maritũ aratunganĩte namo aingĩrio hekalu-inĩ akarutĩrwo magongona marĩa mangĩ amina tutamshika tu hivyo kama tunaenda na yeye amina we haha kamenya kama no makeria gukague haha no mugeithie rĩu na mugeithia getha ngoro na gũtwara level wengĩ Samueli mũnabii rĩu nĩ mũtũme na rũhĩa rwa maguta magũitanĩrĩria gũitĩrĩria renako maguta twĩnamo kũrĩithia mbũri ona ndũnũ arĩithie mwanake wa Jesi
Amina. Amen. Amina. Ndu wa time ngwenda heo giti haha. Ngwenda heo giti. Ni heo ikare haha. Ukagwa ikarite thutha ni ari koyagira moko na iguru ndukamake. Ni horo cio. Ngwenda wikarira haha. Andu othe makuonete thiini wa ritwa ria Jesu. Ngwenda kuingira thiini wa maandiko ma Danieli. Kirengeri. Danieli ni ithano. Tukwaja maika na tukwaja Danieli. Tumwikire Danieli. Tumwikire Danieli. Amina. Hega. Danieli ni ithano muhari wa 29. Amina. Ndeho maguta make na andu. Danieli ni ithano muhari wa 29. Muhari wa 29. Thutha wa uguo ri Belishazaru agiatha andu ake. Aha. Magikuba Danieli nguo cia rangi wa zambarau. Makihumba Danieli nguo cia zambarau. Na agikirwo kirengeri ya dhahabu ngingo. Na agikirwo kirengeri ya dhahabu ngingo. Amina. Amina. Mwathani na authority ya maguta maria uhete na kanitha wa priesthood na muthikabu wakwa munene ona watho wa Kenya kira gitumaga muthigari amenyeke ni muthigari ni mathaga maria akoragwo ekiritwo ndoya kirengeri giki ria kiuma nduka kiumo kirengeri no giakinya moko-ini ma muthinjiri gigutuika alama ya kumuhithia gitio ona gwitikirika ndakirathima na ndakiamura ngikira ndungata yaku sikumuoha ndamuoha no ndi kumuohora ndamuohora ati kuria guothe akaumagara kuria guothe agathie utungata ni ugetikirika angigathie kundu hinya ukamwigua Ngai ukakorwo hamwe nake na ugakorwo iguru riake na rio riera rikamwathikira ona akaiguika thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Amina. Ngai murio. Amen. Na Ngai roho mutheru. Mwathani ndungata ino ndamekira kirengeri gya kuonania ati ndi umwe wa thirito ya anabii atumwo na kigongona. Utungata uyu wanjirie kumwitikira kuma ndagika ino hamwe na magongona maria mangi mothe nguthie namo nitwamucuma nguo nitwamwehereria cia magigi mutheri twacuka twamwikira kirengeri kingi kieru nigetha agie na hinya muingi munene na thiini wake Jehova akue ruri rwa kuonania ni muthinjiri thiini wa kigongona giaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru ndothe tuge amen. Amina. Ni heo mai na kirai igetha ngoro ngithomerwo ni bishop muthee mariko me hau soka hanini thutha kidogo hivyo. Amina. Gwenda murugamiriri wake arutire we iratu Jesi leo ndire Samueli munabii ageta thuri tora mokema mugeithie Samueli akera thuri ande wega mumenye maguta mahande na motike soka na mwanake wa Jesi sawe Amina. Ameni. Tuthi na mbere na kuina ndona kira tuno kiroho kwa kiroho kadigi tuthi na mbere mathai. Jesi leo ndire Samueli munabii ageta thuri tora mokema mugeithie Samueli akera thuri ande wega mumenye maguta mahande na motike soka endi mwanake wa Jesi niye na ya nyambo sire endi mwanake wa Jesi niye na ya nyambo sire endi anide mera naga kando kai matieri kana gande korage tenduwa akeora goria ndo na kai gakamwe maguta nde mare na nde motura endi mwanake wa Jesi endi na ya nyambo sire mwanake wa Jesi Bishop muthe Johana na 13. Johana 13 Harina wa 4. Agiukira akiuma metha-ini. Agiukira akiuma metha-ini. Akiiga nguo ciake iria cia iguru thi. Akiiga nguo ciake cia iguru thi. Akioya gitambaya
akioya gitambaya gĩa kwĩgiria ehe agĩkĩoha njohero agĩcoka agĩkĩra bakũri maĩ akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩanjia gũthambia arutwo magũrũ akĩmagiria na gĩtambaya kĩu eyohete. Mwathani ndoka nĩgetha ndute igongona rĩa gũtheria magũrũ ma ndungata ĩno kũrĩa anathi kũrĩa ciarĩtwo na kũrĩa anatungata. Mũthĩ nĩ kwenda kũmũtua kĩũmbe kĩerũ atherio nĩwe Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa wathire mũtharaba-inĩ Ngai wa kĩgongona thogora wa kĩgongona warĩ thakame ĩrĩa yaumire mbaru-inĩ ciaku ona nyingĩ gũkiuma maĩ nĩgetha mũndũ wothe wĩ mehia akoherwo nĩ maĩ na agatherio nĩ maĩ. Nayo thakame yaku ĩgatuĩka thogora wa kĩgongona gĩa gũtũkũra kuma mehia-inĩ. Ngwenda kũruta igongona rĩrĩ ndĩ ta mũthĩnjĩri waku ngwete cumbĩ na moko Mwathani thondeke kĩrĩkanĩro kĩa maĩ gĩa cumbĩ na kĩa maguta nĩgetha maguta maya ndĩmatherie matika gũtuĩka maĩ maya ndĩmatherie matika gũtuĩka maĩ ma kawaida. Rĩrĩa mauma mũberethi mauma maĩ mangĩtahwo nĩ mũndũ wothe no rĩrĩa makinya kĩgongona-inĩ matuĩke ma wamũri ma gũtheria na kũnina thahu na maũndũ marĩa mothe ma ndirũ manakorwo me thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Paulo. Ndanyitithania maĩ maya na cumbĩ ũyũ ndathondeka kĩrĩkanĩro kĩa maĩ na gĩa cumbĩ ndanyita maguta maya ndarĩria maĩ maya ndagũtukania we maĩ maya ngũtua maĩ ma kwamũra ma gũtheria kũruta thahu kũruta kĩrumi kũruta mĩgambo ona maũndũ marĩa mothe moru. Mũthĩ ndakũnyitithania ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa we wathurire no kĩnjĩta wanjĩrire kĩrĩa gothe ngahutia na moko Mwathani ingĩkaria nĩgĩkaiguana ndaiguithania maĩ maya ndamaiguithania na cumbĩ ũyũ na ndamaiguithania na maguta maya nĩgetha nyarĩrĩ cia ndungata yaku ndamaingĩria magũrũ ma keho Mwathani roho wothe ũrĩa mumaga thutha ũthire wa kũrĩa umĩte kũrĩa ciarĩtwo kana magongona marĩa manarutwo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake. Mũthĩ nĩ kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ nĩgetha Ngai wakwa ũndeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Bwana wetirie kĩraĩ amina gĩgĩkĩrwo maĩ amen ũgĩta arutwo aku amen ũkĩmera marikie nyarĩrĩ ciao amina. Petro akĩrega no ũkĩmwĩra korwo no ũmenye nĩ atĩ ndĩreka amen nĩ gwĩtĩkĩra ũngĩtĩkĩra amen ũingĩria nyarĩrĩ ciaku maĩ-inĩ maya amina nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe kĩthahu magũrũ-inĩ amen nĩkĩo wendaga gũthambia ona kweheria amen. Haha no ndahetũkĩirio nĩ baba witũ amina akĩninĩra roho wothe ũrĩa wanyumĩte thutha amina agĩtheria makinya makwa kwĩ maũndũ ma ndĩra ma mbarĩ na ma mĩhĩrĩga amen kũingĩ nĩkuo magũrũ manatũtonyia kũngĩ wega-inĩ na kũngĩ ũru-inĩ no kũhũthĩra hinya na authority ya mũgambo ũrĩa weheragia kĩrumi kĩrĩa gĩtũrakiumaga mũndũ thutha ũru o wothe wa kuma iciarĩro rĩrĩa ciarirwo nĩ nyina Mwathani Ngai wa kĩgongona nĩ kwagĩire na roho wa njikanĩrio ya mĩario kana gũkĩgĩa na roho wa rejection Ngai wa kĩgongona nĩ ndaweheria thĩinĩ wa ndungata ĩno angĩkorwo agĩtungata Mwathani nĩ kũrĩ maũndũ anakorana namo makamũhaka gĩko ũtungata ũgakorwo mũritũhĩire. Mũthĩ nĩ ngũthanithia nyarĩrĩ ici ndahoya irotherio nĩ maĩ maya irotherio nĩ maguta maya nakĩo kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ ĩrotũma ndungata ĩno kũrĩa guothe ĩgathiĩ Mwathani ĩgakinya na ĩkinye na hinya. Magũrũ nĩmo matwaragĩrĩra mũndũ wega-inĩ ndahoya magũrũ maya angĩkaumagaria ũhoro waku magekinyĩra ona angĩkaingĩra matũra marĩa matatonyagwo we nĩ agatonya angĩkaingĩra matũra marĩa kũrĩ ũthoi wa mĩhianano Ngai wa kĩgongona we nĩ agatuĩkania ndakoragio nĩ ndaimono we wĩũ tondũ o ta ũrĩa Mwathani ario Skephas marutaga wĩra na matiarĩ na maguta maku Ngai magĩthiĩ makĩrũgamio nĩ ndaimono ikĩmoria nĩ tũĩ Paulo ona Jesũ nĩ tũmũĩ inyuĩ mũrĩa ũyũ ndakorio kĩũria kũrĩa gathiĩ ũtungata wa baba ũtungata wakwa na ũtungata wake ũrĩa ndamũciarithania naguo arociarĩkĩra kĩraĩ-inĩ gĩkĩ namo maĩ maya mamũtherie arotuĩka kĩũmbe kĩerũ gĩciarwo rĩngĩ ndarĩria magũrũ maya matwarage ndũmĩrĩri angĩkarũgama kĩharo gĩothe agathikĩrĩrio na akaiguo angĩkarũgama matũra mothe
guothe agathikiririo na akaiguo kuria guothe akaingira akagia na kibali kuria andu aitura riu ona kuria andu arĩa othe makakorwo mamuthikiriirie ekigongona-inĩ gĩkĩ angĩkarũgama hinya wa maguta ũkorwo thĩinĩ wake ndamutheria magũrũ maya muthenya wa ũmũthĩ ndamwehereria thahu wothe ona irumi ciothe ingĩkorwo imumĩte mũtũũrĩre-inĩ wake ndoya tauru ĩno ĩ njohero nĩ tondũ mwathani gwaku nĩ ũrĩ tauru ĩrĩa mwathani Ngai wa kĩgongona ũhuraga nayo ndungata ciaku ndamuhura na ĩno noyo yahurire magũrũ baba amenyitĩte na ni no ndahũthĩra kũmũhura ũrĩa wanjehereirie thĩna ũmwehererie ũrĩa wanjehereirie ruo ũmwehereria ũrĩa watũmire nganeneha ũrotũma kaneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakwehereria thahu wakwanyu maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makũbuataga kuma iciarĩro rĩa kwanyu gũthe ndagũtua wa kĩgongona na wa thiritũ ya athĩnjĩri kuma mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ ũgakinyange thĩ na hinya nayo thĩ gwathĩkĩre kuria guothe ũkaingĩra makinya maku makegwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kanitha tuge amen mwathani macio magũrũ make nĩ ndamathambia na ndamakinyithia kĩgongona-inĩ ngũhoya ihoya rĩrĩ mwathani tũma mehande tũma marũgame rĩngĩ tũma magĩe na hinya mwathani tungata ũyũ nĩ mũnene ona nĩ mũingĩ mwathani no hinya ũrĩa wananengera nĩguo ngũmũnengera ũmũthĩ kuria guothe agathiĩ akahotana kuria guothe agathiĩ agetĩkĩrĩka kuria guothe agathiĩ igũrũ rĩkamwĩtĩkĩra mũthĩ nĩ ndamuhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igongona ingĩ ciothe kuria guothe akarũgama hinya wa makinya ũroingĩra thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũraika wa Ngai erire mũcukani aragũmone Jehova kania Musukani orokomone Jehova Saitani arogo kanyo tigane modoro arogo gatara nendo meta vironde waganuku na mome ya makuma keubewo kumare udo kana so kemeyeine kumare udo kana so kemeyeine Kahorio gegatira makithio ugono tabu modoyo arana arare dore ni turu motodoine arana igatarora wonera ndo meta dironde wanu aku na mome ya makuma keubero kumare udo kana so kemeyeine kumare udo kana so kemeyeine Amina. Gweno nĩcio ngũiria mũndũ aigaga akaivu-inĩ yake nĩ tondũ ũrĩa ciana hotana. Ĩno nĩ yarũire mbara ciarĩ nyingĩ na ĩkĩhotana tondũ ũrĩa waharũkirie aharũkĩtie na ngoro ya wendo na thĩinĩ wake arĩ na wendo na niĩ. Na niĩ ũmũthĩ ndamenyita kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ nĩkwenda gũkũharũkia. Naona ndakũharũkia ndagwĩkĩra yo nĩ kũiganĩra mwĩrĩ-inĩ waku. Ndaiganĩire kĩratũ kĩa baba
ni tondu ni anyendete na niko kuiganiria nguo-ini ino tondu ni ngwendete kindu giothe kiria mundu aheana gendete nigitikagira mundu kio yatuma ndio ere ari we ari nie na hena thinjiri ngituma tondu ngwenda uria Ngai anahuthira kuhuthagire kiria ngukwira no kindu kimwe uiguage Ngai utiage Ngai no tie kigongona na kuria guothe ugatwarwo ni nguo ici ndukananehe kuri nguo tondu nguo nicio thinjiri ndukananehe kuri nguo ati ukire wonete wathie kuraya no ndicenjagia ona baba ndua munene ngoragwo ndio katikati-ini kau ga kumutia na kumuiguaga ciugo icio wehita nacio muthenya wa umuthi ngikuhumba nguo eno nĩnjũke nya gũkũigua na nĩagũkũrathima na rĩrĩ wirehere Haroni mũrũ wa nyũkwa akuhĩ nawe hamwe na ariũ ake omwamũrani na ciana cia Isiraeli nĩguo andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai ningĩ ũmũtumithĩrie Haroni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia nguo ĩno ũmũthĩ ndakũharũkia ngwenda ũharũkie na ũiganĩre thĩinĩ wayo naguo hinya wa Ngai ũtonye thĩinĩ waku rĩo ũkamĩharũkia ũkĩruta igongona nguo ĩno ĩgwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai anahe rĩo gekĩra nguo ĩno Ngai agakũhe kuria Ngai anahotanĩra ũngĩgathiĩ kuo Ngai agatũma ũtonye na agatũma wĩiguo irokũheithia gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkũharũkia mũcibi ũyũ Bishomuthe na ciongo iria andu acio magatuma na ici nĩgakuga gĩthũri na ebodi ona nguo ĩrĩa ndaya na kanju ũrĩa ũgemetio wega na muororo na kĩremba mũtwe ona mwĩhotoro hikumo mũthĩ ũrokũra Ameni tutathiĩte wengĩ tondũ nĩngũmũharumbe ngĩ ngwenda kwamba kuonania ithenya rĩa ũgemu ũrĩa agĩa na nguo ici ciathanĩtwo nĩgetha Harũni atumithĩrie ikamũheithagia gĩtĩo ũrĩa ndanaheka gĩtĩo nĩ andũ gĩtĩo kĩu nĩkĩo ngũkũgaĩra ũrĩa ndanetĩkĩrwo nĩ andũ makanjigua na magathikĩrĩria kĩu nĩkĩo ngũgũtigĩra thĩinĩ wa nguo ici ũgaciharũkia ũgakorwo na hinya maita merĩ ũgakorwo na hinya wa Ngai hinya waku na hinya wa mũnabii ũmũthĩ ndakũnengera hinya ũrĩa Ngai ananengera nĩgetha ũciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kamũtha ithuothe tuge
Musukania leo hakue Ucio mũraika ngayara mũkoma Ucio mũraika ngayara mũkoma Jehova raiga tarora wanenama Nĩthomete thione waganu waku Na momeia makumaga kĩhumbĩro Kuma rĩu ndũkanacoke mehia-inĩ Kuma rĩu ndũkanacoke mehia-inĩ. Amen. Amina. Amina. Ngwenda gũtwara kajane kanini ka nguo ĩyo. Nguo ĩno ndiathutũkanirie ũrĩa wokire. Ũrĩa wahanaga na kũrĩa woimĩte igĩkũhonia ironda. Nguo ĩno nĩ aciarire athĩnjĩri angĩ 10. Nguo ĩno nĩ ciarĩte makanitha makĩria ma 10. Nguo ĩno wĩ nayo. Nguo ĩno nĩ acokirie kĩrĩgĩrĩro na wendo kũrĩ andũ makoretwo monekete ta matarĩ kĩrĩgĩrĩro. Nguo ĩno nĩ yatũmaga mũndũ akĩina akaina agathiĩ na akaiguithĩka bũrũri-inĩ wothe. Nguo ĩno nĩ yatũmire andũ marĩ athĩni matonge na mone wega. Nguo ĩno nĩ yatũmire kanitha ũcanjamũke na ũciarĩke ona gwakwo mũno. Nguo ĩno ndagwĩkĩra. Na nguo ĩno nĩ yanatũma andũ aingĩ mahonoke. Nguo ĩno nĩ yathondekire mũcemanio Ndumberi. Ndamĩharũkia yahanaga ĩrĩa yekagĩrwo nĩ Daudi ya ebodi. Nĩ ndakinyagĩra indo ciorĩte. Ũguo nĩguo hinya ũrĩa nguo ĩno ĩkuĩte. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkũrutarutwo. Ũrwamũkĩra ihaka rĩu. Ũrwamũkĩra maguta macio. Ũrwamũkĩra anointing ĩyo. Amina. Ũrwamũkĩra ũhaka ũcio. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oh yes. Ũrwamũkĩra maguta macio. Amina. Ngwenda thĩnjĩri mwambe mũke haha twambe tũhoere ũhoro ũyũ. Amen. Nataka mkamzunguke aliyashuga ciagie ugwe tweka na nguo ĩno. Igora kanwa gaku aliyashugo. Nguo ĩno egwĩtĩkĩre. Nguo ĩno egwĩkĩre hinya. Nguo ĩno ĩtuĩke ya gũgũthakaria na gũkũheithia gĩtĩo. Nguo ĩno ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe gĩa kũhotanaga nayo. Ũngĩkambĩkĩra maroho mothe magakweherera. Ũngĩkambĩkĩra ndaimono ciothe igagwathĩkĩra. Ugashingataga ikoima ndwari cia mĩthemba yothe ũrotungatĩra andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And all say Amina. Amen. Amina. Menyereire madhani magayaku maigagie ndokanare mamawole kalomogo wegaga yuratura bwana wegaga yuratura bwana wanena mane demena zirone anu na mome ya makuma keube kumare ndokana soka nainde kumare ndokana soka nainde adani makaira ko maigangia toreigo kahana na nyubarako ugotora na gikando kinyatene ugotora na gikando kinyatene Nedome kwa dirane hayani waku Mame ya makuma keube Kumare udukana soka mayinde Kumare udukana soka mayinde Gayerile mozukani Oroko mone Jehova na saitani Gayore wazurina Jerusalemu Arogo kanyo tigane na mudu Arogo kanyo tigane na mudu Aiga tarana watenama Nedomete adirwani waganu waku Amome ya makuma keubero Kumare udukana
ndũkanacoke meri-inĩ, kuma rĩu ndũkanacoke meri-inĩ. Mwamũrĩtwo mũtikae kwĩgerera Jesũ, ndũkae kũmũte amũrĩ angĩ. Jesũ nĩ mwega matua ega. Menyerera inyuĩ mwamũrĩtwo mũtikae kwĩgerera Jesũ, ndakae kũmũtia amũrĩ angĩ. Jesũ nĩ mwega nĩarĩ tha, nĩoyaga andũ ehiaka matua ega. Zakayo arĩ mũtunyani wa indo, mũthenya ũrĩa Jesũ athire gwake, erire Mwathani amũmũthambia. Ũcio nĩ mũtheru, mehia marĩa ma mbere agĩthambia. Ũtheru Mariamu kĩambĩrĩria, arĩ mũtumia wa maraya, acemania na Jesũ akĩmwĩra, ũcio rĩu nĩ mũtheru, mehia marĩa mbere agĩthambio. Rĩrĩa Jesũ ambirwo mũtĩ igũrũ, ũcio wambirwo mwena ũrĩo. Tusimame kanisa, tusimame wote. Jesũ akamũkĩrwo, ũcio rĩu nĩ mũtheru, mehia macio mbere agĩthambio. Kĩonia ta marĩa mehirio nĩ Judasi, macio metagwo marũtũrĩko. Nĩonire ciama cia Jesũ, na Jesũ akĩruta mĩigire. Amina. Ameni. Amina. Nena turuta igongona rĩrĩ rĩa maguta. Amen. Na kanitha wothe nĩ ũrũgamĩte nĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo baba aheire. Rũhĩa rũrũ no rwahũthĩrire na gũtirĩ rũngĩ tũhũthagĩra tiga rũrũ, na nĩguo tũkũhũthĩra ndagĩka ĩno nĩgetha igongona rĩrĩ rĩhũrwo mũhũri atĩ ũmũthĩ nĩ twamũra Paũlũ Gĩthi wa Kagunya, tũmwelevate aingĩre thĩinĩ wa Reverend office. Amen. Samueli wa mbere 16. Samueli wa mbere 16. Muhari wa 12B. Mũraini wa 12B. Nake Jehova akiuga atĩrĩ. Nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ. Ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, ũthiĩ ũgaitĩrĩrie Daudi maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe, nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩwe igũrũ rĩhingũrĩte na rĩgathura. Mwathani, ndambararia rũhĩa rwaku na igũrũ nĩ tondũ rũhĩa rwaku nĩ rũhotanaga. Yes. Ndetana igũrũ gwaku Ngai, njĩtwo nĩwe Mwathani na ũnjĩtĩke Ngai wakwa. Ũtatũ-inĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkuo ndetana Jehova. Yes Lord. Ndoka nĩ tondũ nĩ wanduire mũthĩnjĩri, na ũkĩhe hinya na wathani wa kwamũraga na gũitagĩrĩria ndungata ciaku maguta nĩgetha igatuĩka. Ndakĩrũgama haha hana ta mũciari ũciarĩte nĩgetha njarie ciugo iria Ngai ũgwĩkĩra rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. We nĩwe watũmire Samueli, na we nĩwe ũndũmire Ngai wa kĩgongona, o ta ũrĩa wehĩtĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Jesi, nĩ atĩ gũtigathira tawa na tũtikaga mũtĩ wa kũturio matawa. Ũguo nĩguo wereire baba, nake agĩtwamũra na agĩtũhe hinya nĩgetha twamũranage. Ndoya hinya wakwa ũrĩa wohete wotungata, ndoya hinya wa baba ũrĩa nyamũrire naguo, ndoya hinya wa kĩgongona kĩrĩa tũtungataga kĩa priesthood, ona nginya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ hamwe na ndungata ici. Ndoya rũhĩa rũrũ na igũrũ, ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ maguta maya metĩkĩre ndungata ĩno, maguta maya metĩkĩre ndungata ĩno, maguta maya metĩkĩre ndungata ĩno. Tamere ũrĩa Ngai anahe nĩndagũciara kĩgongona gĩkĩ, nĩndagũciara kĩgongona gĩkĩ, nĩndagũciara wamũri ũyũ, nĩndagũciara
nguo ici ndagũciara magutamaya ndagũciara ũmũthĩ ndagũciara ũmũthĩ ndagũciara ũmũthĩ Ngai akwambararie agũteithie na kwĩra wake atuĩka kĩmũrĩ kũrĩ we ũmũthĩ ndĩrakũhe hinya agũkĩra hinya mwerũ receive amũkĩra hinya mwerũ receive hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ now hereby declare today that the register ya andũ arĩa manamũrwo magatuo reverendi ũmũthĩ nĩ waingĩra ho na ũndũ wa wamũri wa maguta na ũruti wa igongona rĩrĩ ndagũtua tuĩke wa thiritũ ya thĩnjĩro ndakũhaicia ngathĩ ndakũhe kĩrathimo amũkĩra roho mũtheru amũkĩra iheo cia roho amũkĩra kĩheo kĩa roho amũkĩra kĩheo kĩa roho amũkĩra kĩheo kĩa roho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ katika jina la Yesu I impart you the power and authority amũkĩra authority amũkĩra mũgambo amũkĩra mũgambo amũkĩra kũigua amũkĩra kuona amũkĩra kũigua amũkĩra hinya ndagũciara Dio gatuĩke Dio karũgame Dio kehande thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen tuoe moko twamũrekerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Tegai matwathuri na tumia othe na anake na airĩtu ona tũhĩ na tũirĩtu ũkĩra itoro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa mũtarĩ wa maheeni nĩguo igĩtina kĩa nyũmba ĩyo na wanakio Jesũ itoro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa mũtarĩ wa maheeni nĩguo igĩtina kĩa nyũmba ĩyo na wanakio Jesũ kinya andũ othe Simoni-inĩ mageri-inĩ make etia Petero na Jakubu na Johana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ekũhonokia mĩoyo ya andũ othe yume gwa Saitani nĩguo igĩtina ya ũhonokio Mwathani witũ athurire Petero na Jakubu na Johana atatũ akĩmabatia kĩrĩma
Ora
makĩra Ngai aitĩrĩire maguta matheru Igai gũcũnga mũigua inyuothe nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no ta kĩaciarirwo Igai gĩtina kĩa nyũmba ĩyo na kĩathĩco kĩrĩa andũ othe mainũka mena mbaranama magĩkinya kũrĩa tũmothe Petoroke mahothe ũhoro wa ma Jakubu mũira wa maũngana akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩrai igua igĩtina kĩnyũmba ĩyo yahonokia Jesũ kĩiga andũ othe Mwathani we nĩwe wathanaga na wathana igũrũ rĩkaigua nĩ wathana tũitĩrĩrie ndungata ĩno maguta na wĩra waku nĩ twaruta Ngai kĩrĩa gĩatũmire ũkaruta mũrũguo waku Jesũ nĩgetha agatuĩka igongona ũmũthĩ tũgũtuĩkĩte igongona on behalf yake no nĩ twahoya Roho Mũtheru arotuĩka mũikaria arotuĩka mũtongoria nakĩo kĩrĩa anerirĩria thĩinĩ witũ kĩrĩa anona gĩgatũtungata na gĩgatũtongoria kĩroikĩra meciria-inĩ make kĩroikĩra ngoro-inĩ yake kĩroikĩra thĩinĩ wake mũthĩ twamũciara na kanjũ ĩno twamũciara na kĩgongona na ũthĩnjĩri thĩinĩ wake arothia akaiguĩke na agathikĩrĩrio ũmũthĩ nĩ twandĩkĩrĩria tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ ndungata ĩno ũmũthĩ nĩ yatuĩka Reverend Paul Githi Kagunya wapisha kwenda thigere twanĩrĩra rĩa kerĩ twanĩrĩra rĩa kerĩ tondũ mũgambo wa Samueli warĩ maita matatũ ũmũthĩ nĩ twanĩrĩra nĩ twagĩa na Reverend Paul wa Kagunya wapisha kwenda thigere twamũrĩra rĩa gatatũ tũkanĩrĩra rĩa gatatũ tucoke tugĩrĩrie Ngai rita rĩa gatatũ nĩ twatua Paul wa Kagunya atuĩke Reverend mwamũre mũitĩrĩrie maguta kĩũngano-inĩ kĩa priesthood Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wapicagwe Yesu mwathani wakwa njikaire nyũmba ya gĩkuũ na Saitani akarũgama mũromo-inĩ wayo Amina Ameni tondũ nĩ nĩ araiguaga cia Ngai tondũ nĩ arĩa aragia aroragia cia mwana wa Ngai arorutanaga arotungataga andũ ũmũthĩ aroetikĩrwo nĩ maguta maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wapi celebration hallelujah Yesu mwanani wakwa njikaire nyũmba ya gĩkuũ Saitani akarũgama mũromo-inĩ wayo Amen nĩngwenda kũrũgamia my archbishop anyite guoko kũrĩa tondũ nĩwe wanyonirie kũnyita nĩgetha ndĩmũrehere Reverend mwerũ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ ngũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wathani ũrĩa ahetwo nĩ baba ngaheo nĩ kanitha wa priesthood bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya wa gũitanĩrĩria maguta ndĩmũrehere maguta merũ marĩa megũtungata na matungate mũno Reverend Paul Githi Kagunya wapicagwe na vigeregere wapicagwe na vigeregere celebrate celebrate hallelujah hallelujah kwenda kwando athuragĩrwo ndane Ngai akamu ona gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie namo ũrende Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyete ũrathithĩrio tongoria na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda kwa andũ athuragĩrwo ndane Ngai akamũro Rogamirio mbere andũ mamenye
Amen. Amina. Are you ready to celebrate again? I'll count 1, 2, 3, then we celebrate the Lord. 1, 2, 3. Wapi shangwe? Wapi shangwe ya Yesu? We celebrate Jesus. Oh, yes. We celebrate Lord. Oh. We celebrate the doing of the Lord. Wapi shangwe na vigere? Hallelujah. Wapi shangwe na vigere? Odo moradimene, moradime. Osia moradimene, gerumeka. Odo moradimene, moradime. Osia moradimene, gerumeka. Odo moradimene, moradime. Osia moradimene, gerumeka. Ona mukirugana, momorume. Osia moradimene, gerumeka. Odi mouje moradimene, moradime. Osia moradimene, gerumeka. Odi kandina moradimene, moradime. Osia moradimene, gerumeka. Odi ona mukirugana, morume. Osia moradimene, gerumeka. Odi modo moradimene, moradime. Osia moradimene, gerumeka. Odi ona mukirugana, momorume. Osia moradimene, gerumeka.
iguru Moko mananu Kayarana Tikuna neva Iguru Mameka Osanu Dine hijori kwalo Moko ire Manaru Mausate Baile Onarko Makiya Israeli Nana Bane Kaole Moko Tomoko Iguru Moko mananu Kayarana Tikuna
okene ojiganete Yesu ne ojiganete Yesu ne ojiganete Dire na okene ojiganete Dire na okene ojiganete Kanisa vitone ojiganete Kanisa vitone ojiganete Dire na okene ojiganete Dire na okene ojiganete Dire na okene ojiganete Dire na okene ojiganete Yesu wangu anitosha Yesu wangu anitosha Sina mwingine wewe wanitosha Sina mwingine wewe wanitosha Wapisha Are you happy? Tuendelee ama tusiendelee? Angĩkorwo nĩ ũkenete ya moko na igũrũ ũguo ugĩrĩria Jesu ĩra Ngai nĩ mwega uga Ngai nĩ mwega uga Ngai nĩ mwega. Amen. Amina. Because of time allow me now nigetha tuikire level wengi perega kimwira no hega uwo muthe niguo ngohanaga gukangira bisho muthe ngamwira muthe kuigwa ndina hinya ta wa njogu ni kuriga gugutwara ku because what I have done today it is what God has commanded me to do. Ndakurathima na ngoro imwe you gonna make it. You'll make it. Leo titafadhali watu watashangaa kwa maana watauliza niki arekirwo ndamurwo ni my dad anya muradu majiria kuria niki hai kamundu kau numunona tage gaiki no ngimacokeria ngiuga ndire wiki tondi na Ngai mwathani arogocwo mu celebrity ringi nigetha undu ucio ugikorwo imwega nigetha tuhote guthii program ine wengi gwenda nigetha riu tumwe certificate ira twina cio na uhoro ucio gukorwo imwega na tukwikana ihenya nigetha uhoro ucio ukorwo imwega na tondu niwe weetikira gwenda okay ngire guoko gwake haha coki arugame haha ukamutumia undu ugire ati wega ni ari tungataga kigongo na ina gwake mucii tondu ipati utungata uyo nawe utungata uri gukorwo ri munyitira Biblia munyitire akaigire guoko hau coke unyitirwo kumutungatira ona kurithia tugondu twake ndenyihitie niguoya mwito uyu ati ningwirutaniria muno gutuika mwega mwagiriru na mwihokeku kuringana na mwihitwa uyu ona igongona riri matuko maria Ngai ekwenda hindi ria njega ona hindi ria njuru hindi ya kimera ona hindi ya wagi ihinda riria riagiriru ona ritari riagiriru gutari ona ngarari gutari na ngarari kana merirwa. 2 Timothy chapter 4 verse 2 to 5 atende menyagirira ngondu na ndi kuhotha mahinda makwa ona indo ciakwa gutungata ngoro cia andu atende menyagirira gatiba ya kanitha na ritwa ria kanitha ona muthikabu wakwa. 1 Peter chapter 3 verse 15 atende ndiathikagira watho wa bururi wa Kenya ona atongoria a thirikari. Roma 13 mwaruwe mginya wa 5 ndiaragia na gatungata na ufaciriru. 1 Timothy chapter 4 verse 12 ningwirutaniria muno gutia aria akuru na kwaga gutetia athuri aria akuru ndimatuage ta baba na atumia aria akuru ndimatuage ta maitu. 1 Timothy chapter 5 verse 1 to 2 nditeaga atumia adigwa aria adigwaki. Timotheo 5:3 nigutuika mugambo wa aria matari mugambo nikunyarara mbeu ya mwitio na maundu maria Ngai athoire ona ngoro ya nguru. Proverbs 16 verse 5 niguthura ugi uria wa ma na ruo ruturiko rwagwo kanuni gakwa. Proverbs chapter 8 verse 13 and 14 ndihunjagia uhoro wa gukua na kuriuka kwa mwathani witũ Jesu Kristo, ubatithio wa Roho Mutheru
ona mai mwiri na thakame ndibei na thakame nditheru ona kirigiriro kia muoyo uria utagathira. Revelation chapter 7 verse 9 nĩ rwĩmbo. Kũngĩgatuĩka nĩ gũkangoka mbere yaku nĩ ngwĩka ũguo Ngai atuĩka mũndeithia. Gwenda assign haha. I just want you to sign. Thank you. Now, nĩngũcoka na niĩ ndĩ ta bishop waku thutha kũruta igongona rĩu rĩothe ndaruta. I want to charge you thĩinĩ wa ũtungata nĩgetha onawe ũhote gũthiĩ na maũndũ marĩa mothe wagĩa namo woria ciũria wacokia marĩa wehĩta ngũhe ũtaaro tũrĩa wahetwo Timotheo nĩ Paulo. Ũtaaro ũcio nĩguo ndagũtaara naguo we Timotheo mwana wakwa, o kũringana na mohoro marĩa marathirwo o mbere ũhoro-inĩ waku, nĩgetha ũhotithagio nĩ kũrũa mbara ta mũthigari mwega rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũmũthĩ ũguo nĩguo ndagũtaara, thiĩ ũkahũthagĩre maũndũ macio, gatuĩke mwana mũũgĩ na mwana ũrĩkaga kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ngai akũrathime. Amina. Bishop. Amina. Thank you. Gwenda rĩu kũrũgama haha. Nĩ tondũ Amina. Here I have a certificate of appreciation. Na sababu ni ya kwamba leo twina andũ arata matiganĩte na nĩngwenda nĩgetha ndatambũra mũndũ ũmwe agoka akaheana ĩno appreciation, na ngwenda kwanjĩrĩria na mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkũmũrũgamĩrĩire mũtumia wake Mrs. Levered, kana nĩgetha ũheane certificate ĩno, certificate of appreciation. Ũkũnyita ũguo ũmũhe. Ũhũrĩra irũhĩrũ wega. Thank you. Heane ĩyo na hau. Thank you. It's okay. Now gwenda gwĩta Reverend Dan wa Mariamu kũheana certificate ĩno ya entitlement. Tumpigie makofi mazuri. Munengere microphone nigetha muthomere mundu wa Ngai akauga no muthomeire. Thank you. Certificate of entitlement. This is to certify that Paul Githi Kagunya of PO Box 8511 00300 Nairobi has been appointed by the above named church to do all duties of Reverend as per the constitution and directives of the general overseer in our churches
in Kenya. Elsewhere, if need to be as levered, dated this day, Sunday, 12th July. 12th Sunday. Yeah. Saturday. Imeandikwa Sunday. Saturday, 12th July, the year of our Lord Jesus Christ. It has been given under the leadership of Edward Karanja Mwangi, administrator, given on this day, 12th day, month of July, year 2025, by order of the church at Nairobi, jurisdiction in the Republic of Kenya. Presided Bishop Jeffrey Mwangi Wachiru. Amina, tumuhure ruhiru wega keheana. Shamani wa headquarter gwenda ukioheane certificate of recognition. Congratulations, Referent. I wish you well in the new office. Certificate of recognition is presented to Paul Gidi Kagunya with appreciation and recognition of your service as a faithful Referent of Priesthood Fellowship Church of Kenya for outstanding service and devotion to the service of our Lord Jesus Christ. Presented this day, 12th day of the month July in the year 2025, year of our Lord Jesus Christ. Signed by our Bishop Geoffrey Mwangi Wachiru and our Archbishop Dr. JJ Gitahi QBE. Thank you. Thank you. Hadi na certificate ya pronouncement eno ni kuheana tondu ni mwitwa thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru urotwika kiwiritheirie na utwike mbeu njega ya nyumba ya thinjiri, uture wi mwega hari ciana na andu agima, utungati waku na uthinjiri waku Roho Mutheru aroge iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ithuothe tuge amen. Amina. Amina. Dinege haha ino ni Archbishop ukuheana dadini ukuheana eno nigetha onake akamenyaga no muheire ya elevation. Certificate of elevation. This gwege kibande kia Paulo Githi wa Kagunya kuingira thiini wa office of Reverend muthenya wa umuthi ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru.
Amina. Ameni. Amina. Nipatiwe ndiheo ndathimi. Thank you. Mwathani ni undu wa iheo ici twaheana nyumba-inĩ yaku Ngai irorehe kirathimo thĩinĩ wa ndungata ici makiumaga na mawĩra-inĩ mao mathiĩ makone mathiĩ makagie na mathiĩ magathereme. Nĩ twaciĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Yule ambaye anaichukua kwa haraka, Asha moja akuja kwa haraka sana. Asha mwe wako ya sadaka eno. Weka hapo. Magetha tukoya baada ya giathi. Yes, sir, thank you. Aria tuganite thiini wa nyumba ya Ngai, athuri na atumia, anake na iritu ona ciana nini, ni tuguthengerera metha theru ya Ngai ni undu wa witikio uria twetikirie Kristo ari we mathana mahonokia witu. Ningi tugitikia gukua na kuriuka gwake, na tugitikia ati ni turikaga u nigetha tumuririkanage. Inyui aria muheraga mehia manyu na manati theru gwata hindi no thengererai kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai mwihokete Jesu Kristo mwathani witu hamwe na thakame yake theru. Ndamuthaitha umburerai Jehova Ngai mehia manyu, ngoro cianyu hejetwo ni kieha, mwamenya ati na manyumba yo ni erirwo aria metĩtwo matonye, makainana ni kieha, mamenya ati nyumba yo ni iri na kirathimo ona kirumi. Natuyokie moyo wake Jesu muhono. Thikĩrĩriai ciugo thuranĩre ma iria ciaririo nĩ Mũtheru Paul atĩ naguo ũyũ nĩ ũhoro wa gwĩkĩrwo mũno nĩ mũndũ wothe, atĩ Jesu Kristo nĩ okire gũkũ thĩ nĩgetha akuĩre andũ a Ngai othe, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũkwamũkĩra mũrũ wa Kristo hamwe na thakame yake theru. Tukugera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tuyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Thikĩrĩriai ndeto thuranĩre ma iria Mũtheru John augire atĩ Jesu Kristo nĩwe mũtũcirĩrĩri na agakena rĩrĩa ng'ondu ciothe cikaingĩra kiugo-inĩ kĩa Jehova Ngai, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũkwamũkĩra mwĩrĩ wa Kristo hamwe na thakame yake theru. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tukugera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tuyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Ũtukũ ũcio ũrĩa Kristo akunyanĩirwo rĩrĩa oire mũgate akĩwenyũra akĩarĩkia kũũrathima akimanengera akimera oyai mũrĩe, kuona ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma andũ a thĩ yothe. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Ta ũguo arĩkia kũrathima ndibei akĩoya gĩkombe akimanengera manyue akimera oyai mũnyue, kuona ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu nĩgetha ĩtuĩke kĩrĩkanĩro kĩerũ igũrũ rĩanyu. Kwenda-inĩ waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Metha theru ya Kristo harĩa twĩtĩkĩtie Kristo na tũkaumbũra ũhoro wa gũkua na kũriũka gwake. Ningĩ tũgetĩkia atĩ naguo ũhoro ũcio nĩ wa makũna
Hendiria augire twikage o nigetha tumuririkanage omothe tukiamukira metha theru ya Kristo tweruhirio witikio witu ngwataniro itu na Kristo hamwe na ubatithio witu uria tubatithitio na mai ona tukabatithio na roho tuthengerei metha theru ya Ngai kanitha wa Ngai athuri na atumia anake na iritu na ciana ona aria turi guku ndundu ya athinjiri Ngai kwenda-ini waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tukugera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Na tondu kirugo ni kirugitwo na gikahea ona metha ni rikitie kwarwo ni tuthengerei metha theru ya Ngai twamukire mwĩrĩ wa Kristo kwenda-ini waku Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru tukugera njĩra yake na twĩtĩkie ndeto ciake na tũiyũkie muoyo wake Jesu mũhonokia. Ciugo iria Jesu aririe tene nĩ ciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩa tũĩ mwĩmenyerere ngoro ndikana korwo itindikithĩtio ima ũndũ mathĩ akristiano aingĩ nĩ morĩte nĩ kũrĩa na kũnyua na inyuĩ arĩa angĩ mũtigarĩte mwĩmenyerere ngoro ndikana korwo itindikithĩtio ima mathĩ Aisiraeli nĩmerirwo nĩ Jehova Ngai wa maithe atĩ nĩmakoima Misiri na ngoro itindikithĩtio ima ũndũ mathĩ arutwo moririe Mwathani nĩrĩ ũgacoka akĩmera memenyerere igongata mũici ngoro ndikana korwo itindikithĩtio ima mathĩ rĩrĩa Roho akarikia wĩra nĩ agatongoria matigari ngoro iria cimenyereire itwarwo igũrũ mwĩmenyerere ngoro ndikana korwo itindikithĩtio ima ũndũ mathĩ Mwathani nĩathire arutwo ake matwarire ndũrĩrĩ ũhoro moige mũhonokia nĩaroka mwĩmenyerere ngoro ndikana korwo itindikithĩtio ima mũcemanio wanyu na Ngai mwĩũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo ũtonga wa arĩa atheru na mũthithũ wa ngoro ciao mwĩkei mwĩtherei mũmũtari nĩamũtereire ibara ya mawegani nene wegani
Mutigetigire oragia mwiri matadiore mbiri yanyu mukiigia maya magirire kiuna kiono kirathimo imuturire wa idariri nikimenyithia tutiria thi umutugathire ukenete umiriria no muingire kirigiriro kia muoyo rumia ndotunyikano withairie imuri marua magai wanyu madigitwo na ugi wake ona gwata mwakinya iguru ni magathomo mwatorania kenerai maritwa manyu ni mandike ibuku ria moyo. Haleluya. Cheza mziki. Gwenda gwatani roya thayo teria ya Jesu muru wa Ngai na marigithathi maria metagwo tumo tondu nio kiambiriria kia wira Ngai twakuoya wiguano tondu kiambiriria gia kanitha niwe watwaranaga na wira waku kigocithio ri thiini watumwo ngoma niehitiire wira waku na kero aroiga ndungithira no nginya tuinukie magetha ma wira uyu tondu ni wira murigicirie Ngai twakuoya wiguano tondu kiambiriria gia kanitha niwe watwaranaga na wira waku kigocithio ri thiini watumwo mundu kwenda guturia ni aturie na ria mekuhoya ukamaigua tondu oigire gikaro giaku Jehova gigakorwo ngoro-ini cia aria kwendi Ngai twakuoya wiguano tondu kiambiriria gia kanitha niwe watwaranaga na wira waku kigocithio ri thiini watumwo ngoma niehitiire wira waku na kero aroiga ndungithira no nginya tuinukie magetha ma wira uyu tondu ni wira tukirikiriria aria mena magetha mahariririe guka wale ambao wako na zaka zao wajitayarishe. Reverend Kagunya magetha ufatiri gukorwo hau nigetha uhoro ucio ukorwo mwega mweni atina riu tini ni mwathani wakwa mwe ithayo kaiyura ngoro ndina thayo muingi ngoro-ini yakwa kiani kingate ni gikeno rui rwa gikuo nowe ukanigia no tha ciaku ikaeana muoyo koguo ni nditheragie ingo ciothe ndikana huruke ndemahinga. Thank you. Ucitagwo Jane no ine rwimbo rumwe urwethe mabuku-ini urwage na uragie rumite ha no rwiho haria teka no namba ta twiraga ni riku ya maguru-ini nigetha tuine no wega no horo ucio kiri mwega turenda kweheria metha ino nigetha twambukire magetha me haha nigetha tuhote kurikereria igongona riri na njira ya gwita MC aturekana kuri undu ungi twinaguo. Naomba tu kwa heshima Bishop Muthe atutware gikiro kiu kingi. Thank you.
aria maima na magetha nguhoya Reverend witũ mweru hamwe na andũ ake marehe matega mao na tuike na ihenya. Okay, hena giti kiuma kiambe giuke, hena giti Reverend, hena giti. Okay, okay, he giti kiuma kirehu kia Reverend witũ mweru na ekora matega nemo makinyu oba imuke tuingie okana magetha uguo wako nemo makinyete ukai riu haha nyita indo icio na kiria kirekururia mugatindika kana mukururie twihike we utigweterera mundu nduke aya turugamei ni tondu muthĩnjĩri Ngai witũ mweru ni agitonya na ni nguria muthikabu witũ Jeffrey Mwangi wa Injiru oke haha getha marathime ukai hai kari guku miena-ini ukai mutugatĩri wanyu wa gatagatĩ haha. Thank you. Ngai ni aretora tigweterera mundu. Thank you. Mure Ameni. Turenda kwamukira magongona maya marutitwo kigongona-ini giki. Kama uko na hiyo lete kwa haraka sana. Mundu heanaga ndathinaga na turutaga kwa Ngai nigetha na ithu tukarehagirwo. Na ndi kwaria kwa hinya wa rurimi ruria rurathimaga na rukarathima indo. Muthie mukone wega, muthie mukathereme, muthie mukagacire. Matega maya manyu marowetikirika mbere ya kigongona in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai atume metikirike the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Marowetikirika bacokia mwena ucio marowetikirika mothe ciarage guciara magongona maya mothe marowetikirika the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Thank you. Ngai aromurathimira migunda yanyu, mawira manyu, biashara cianyu na Ngai witu aromuonekanira. Nataka kwanza tuondoe hii. Tuondoe hii. Shika hapo. Mwathani migunda yao ni riumagia na cio nyamu cio cia thakame ni irigiaga na igaciarana. Igongona riri rirowetikirika mbere ya giti giaku giatha. Ni twamukira ngoima ici irugamirira igongona riri ati gutire mundu ungi ugacoka guka kuga kana gutharia ni tondu gwe twandika niguo irotwika ngoima cia igongona na cietikirike kigongona-ini giaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amina. Igongona riri rirowetikirika mbere ya kigongona kia Ngai urogia mucamo na igongona riri othe ritikirike na maguta maya magwitikire na giathini kia Ngai ndukanage. In the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amina. Au hagi ni giti. Kuna watu ambao walikuwa wanaleta kiti, tafadhali kiti mpya ya Reverend. Thank you. Before that, I have my covenant sister, nabii wa Mungu. Nataka nikupatie hizi sheti zako kwa maana sikukupea ile siku ingine. Now they are well confirmed na sahihi imewekwa. Ndio gakenero tugata. I bless you. Amina. Amen. Thank you. Tunapokea kiti ya mtumishi wa Mungu. Na leo Reverend ni akiingira na level ege. We create a space here. Hapa tutakuwa na space. Ondoa hii kitu. Hiyo kana
mwathani ona gwaku ni kuri giti kia unene na giti kia uthamaki tukwambukira giti giki kita level njeru ya mutungatiri witu uria twarikia kwa mwana twa mutua reverend angigaikarira haho kamuhe horo angigaikarira ha gatongoria angigaikarira ha mwathani iguru rikaigwa na rikahinguka uria tukwenda kurathima giti giki gikaingira hekaru-ini tugitigithanie na kuria kirathondekagirwo na mabundi maria maragiakire tugitue gia kigongona ati ru muthenya wa umuthi giti giki ni twakiamura twagitheria na twagitua kiamure kia Ngai okwenda-ini gwaku Ngai na kwa roho waku mutheru kigongona kia matu-ini. Nipatie mafuta ya kinando. Mwathani ngujita moko maya toni mwari nyitaga ngirathima giti giki angigaikarira haha uguurio waku Ngai ugakorwo iguru riake nakio giti giki ni twakiamura na twagitheria ndi othe ria agageikarira Jehova Ngai wake gongona agathamaka na to guku tu agathamaka thiini wa tungatiri wothe wake wa reverend ni twetikiria giti giki kingire kigongona-ini tumuikaririe gikiamure na gigatherio. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amina. Ukana kio tu kile hago kahona mundu wa Ngai kama umeenda hivi mundu wa Gatundu kao weka chini. Amina. Na tondu muthitiri riu thank you Dan ni tondu wa wira mwega murutaga ona gukorwo mwe party ya magongona maria mothe twikaga Ngai arokurathima together with the band. May God bless you. Ni tondu wa wathani uria hetwo ni baba na kanitha wa priesthood ona gukuikariria giti nigetha wikarage wi mundu mwega na mundu uguthamaka na mundu agikarira giti ni kwamba tambataga level ingi urari na kingi uraikaraga na ukahurirwo mbica ho na mundu wa Ngai uga story ya social media ni uri uronaga gigithaka riu ni tugukuhe kingi kia unene nigetha riu uhambe ngathi ingi ya unene na Ngai niagukurathima na tondu baba ni anjikarĩirie giti ngumwira riu agunyite guoko kumwe na ni ngunyite kumwe tuguikarĩria giti thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu thiini wa ritwa ria Jesu Reverend Paul Kagunya ni twaguikariria giti giki uthamakagira iguru riakio rio gugiikarira Ngai akuheage ugi na umenyo na giti giki gigwitikire. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mundu ino ni mathagu ino ni ubukaga titeri urari nayo ino ni ubukaga titeri urari nayo no kanyita guku ni unyita nginya guku mundu wa Ngai kuu ni kuo guthamaka riu tatika wone bice uri ukauma wega ucoke mundu wa Ngai wi hau ungenda gwatha mundu hau no wathane uri hau na ngwenda gukuhe rutha tutanathie na mbere mundu uri wenda gwathana no wonaga hari ukamwathira ni wagaga ne ha ngwenda umwathe wi hau wikarĩire getha amenye giti kia uthamaki ni giakinya ngwenda riu nengero microphone wite mundu uri othe ungienda umwathe uri ungienda uthamaka wi muthamaki undu wa mbere gwamba gwita thayo wa bururi uyu wa Kenya na njigue bururi uyu ugie thayo. Amina. Bururi ugie gikeno. Amina. No ugie na kuhorera kwa ngui. Amina. Na thakame rũĩ rwa thakame rũhwe. Amen. Rutige gutherera hindi ingi. Amina. Njũragano ikinye muico. Amina. Itige kuoneka hindi ingi. Amina. Kiu ni kĩndũ kĩa mbere ndamba gwatha. Amina. Authority ya mbere kũhũthĩra bũrũri wa Kenya ũhorere. Amina. No gĩe na thayũ. Amina. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na mũriũ wa Ngai Roho Mũtheru. Amina. Amen. Rĩu ndagĩũka gũkũ thĩ nakuo. Ndoka gũkũ gĩthomo-inĩ ndĩ mũndũ ngiĩte mũno. Heaga mũhothia eraibu yakwa kagacũthĩrio ũguo ndangĩaria ndangĩrika kĩamona kĩmwe aigaga nĩ oraku aigaga nĩ mũnene nĩ akũmĩte ihinda iraya mũno kuma kũrĩa diaspora ya Mwiki. Ndenda mũndũ ũcio wa Ngai nĩ akayagayagia mũno
Etagwo Reverend Oracle wakora mweki. Oke tu ambia njira kana bishop akibishop mundu kani ari njiraga amen. Demo samani no desema ni wake ni agiraga wewe. Ajira no presiding officer wa ithurano. Ati ni akuhagura. Ena mubango wa kuhagura uciamani. Riu ndenda kumwatha ndi haha tiriu githurano kiu rabangite. Ndagithararia. Ati kwina vote of no confidence. Impeachment. Ndio wewe microphone ino ile athikavu akwa. Ni urathikaga. Ni murata wakwa. Amina. Gwirire twikaga maundu ma ni tondu wa unity and love. Ni twenda ine muno. Aya ni brothers. Ungekaigua mundu urakunyanga uria ungi ni uria mendaine. Mendugu muno. Ni wa thiomo. Riu na gitio kinene Reverend wakwa mweru. Wow. Thank you. Kuma muthenya wa umuthi. Ni tondu wa maguta maria waitiririo. Na dadi witu nake ni aturutite gutia. Ni ndi gutiaga twi magongona-ini mothe. Wanjira undu ni ndikaga. Na ni twathie githurano-ini ukaigua uria ndauga. Thank you. Ndina wa mwisho biu Reverend Bishop Mwangi. Wa mwisho. Na mundu uyu wa Ngai. Etagwo Kamau wa Githurai. Kamau ndakiraga tukiaria. Ni na hana basi. Tiga nafasi ya nikoni kia mwatha. Ni mundu wa Githurai ndoka tondu ajiraga ngatia. Twina mutukatiri Mary Lincoln. Jude. Erive akiumana guku Muranga guceraga ithu twina guku magukona twi nawe. Tumuhe afya ya maguta na nyama ya nguku kikiria na mbia citu. No life-ini citu ndaragia. Okaga cuthiri uguo akaima ndangihotha. Neo microphone utwire. Kani kagoda. Amen. Bwana asifiwe. Reverend Paul, Reverend wakwa. Icokera hau ringi. Ndire na nganja ngimwita Reverend wakwa ni tondu ndimutiyete kuma tene. Ona andu ni moyo uguo. Reke njuge ni ndiathikagira maguta macio no ndugagitukumage. Ogiya mwigeno. Njitikiria muthikabu wakwa finally ni ndimenta ugwetire haha wi roho-ini muno. My brother. Ucio ti gwatha gwatha. Tato ni atite maguta maria ndinamo. Muthuri uratuheire ng'ombe turi umuthi. Turaria ndegwa. Ng'ombe ngima. Mundu uratuheire. Tato ni munene wakwa tu. Na rugamire na ithuĩ Githurai. Agituma tuheo kiwanja. Ndikariganirwo. Na tondu muthuri uyu wa Ngai ana ndathima kuma hindi ndari kigoco ibu ndigire no watumire Ngai kiro thinjiri ni kwenda uhunjia wake. Gwenda agikorwo tu no wetikire tu ndimuhore wa mbere. Maguta maya. Thank you. Amina. Ameni. Waguciaranirwo ndahana. Mwathani. Urwo na mburi. No njage kindu ngithukira muru wa maitu thumite ndemu ya Wambui. No njage mihaka ingimukiriria ya migunda twarano munini mugunda uria tukigayana. Ana koma street ni turi mwari uyu aratiga thukuru gethanie thomithio. Muthuri uyu ndana kona thiri na macira ana thie koya roni rwa 100,000 akandihira ndari anoga ni nie ona umuthi kira kirario ni kanitha uyu wothe arajiteire ndegwa iri yo kanitha-ini yote kujitio ra thumuni ndathimira my brother. Mundu ethe ni ageragira mikuru mingi muno, ni ageragira ruo ruingi muno, ani ageragira mitindio ko mingi ari kihiko ari utungata no endaga mundu gukinya mai ahota kuringa toko ndire ahota kwihoka muthinjiri ungi mathihie maria na tihio ugwaturia maru ndi munini wake riu ndigiti-ini kia gutungata ati ya maguta na kanju ino gwenda kugarura muturire wake umuthi gwenda gucenjia muturire wake riu okorwo ambagia na thutha riu wambie na mbere okorwo thiaga na mbere tengerete uthiite uru-ini riu ugaruruke ndacenjia maundu make mothe ndacenjia kiria giothe kimumaga thutha thiini wa ritwa ria Jesu. Ayahudi aria mari njama muohetie kuria Act 20 mwathani wa kigongona John 20:19 aria magiragia mea gatungate ithe witoro makania riu kanju ino mwariririe kanju ino mutungate kanju ino muhe kirathimo aruta wira na thirikari ya county
ndamwĩtĩria beba makĩria ĩrĩa arĩ nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gĩthomo kĩrĩa ngĩrĩ nakĩo gĩkĩrĩ kĩnene no agĩkĩiga thĩ nĩngathoma tokorwo atigĩte gũthoma nĩgetha ngakinya haha nginyĩte ũmũthĩ. Na niĩ ndaiga thogora ũcio arutire wa gũthoma baba nĩgetha athome, ndaruta thogora wa kĩamũro kĩa ũmũthĩ, ciringi yothe ĩhũthĩke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndamuohithania nayo ndatu onake nĩ ohoka, onake nĩ akũrwo, onake nĩ arathimwo, onake nĩ ambia gũcenjia, maũndũ make nĩ magarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndacenjia taitũ yake ya rĩĩtwa, ndeheria ndĩndĩte ya rĩĩtwa mwaki, ndakanja ndaimono ciothe cia tĩĩri wa kagunya na mwaki, ndaruma ũthamaki wothe, ndaruma gĩtina gĩothe ona gĩtira kĩmũteng'eragia, ndakania rũhuho, ndakania mũgambo, ndakania kĩrumi gĩothe. Mũndũ anagĩa nake ndũgũ, mũndũ anahikia mũthamaki akamũikia njera njũru, nĩndamũingatĩra mbũtũ ĩyo ndatuaga cũtaĩ, ndatuaga cũtaĩ kĩgongona na ingĩra agacoka agatihio agakua ngoro. Rĩu ndamũcokia wĩthĩ, wĩthĩ wa ũthĩnjĩri, wĩthĩ wa ũthĩnjĩri, obici ya ũpasta ndikwenda kũmĩtiga itarathimĩte mũriũ ũyũ. Taria kĩrathimo kĩa Ngai, taria kĩrathimo kĩa Ngai, taria kĩrathimo kĩa Ngai arũgamĩrĩre nyũmba itũ yothe. Atuĩtwo guka witũ mwathani nĩwe wetira kĩa mũciĩ witũ, athia konage wega ũguo arũgamaga na ngoro citũ na maũndũ maitũ marĩ mothe, athia atonge mũno moko-inĩ, atonge ũtungata-inĩ, ona athia agĩe na kĩhiko gĩake. Ndetia mũtumia, ndetia kĩhiko ũmũthĩ, ndetia ũtungata ũcoke, ndacokithia kĩrĩa gĩakuĩtwo nĩ Theuda, kĩrĩa ataugĩte gĩothe Theuda arotorerio njĩra-inĩ. Theuda nĩ arekererie kĩrĩa akuĩte kĩa mwaki, rĩu amũkĩra kĩrĩa gĩathire, ekĩra ebodi na kanjũ, ndaigota Daudi sikiragia kũrĩ athĩnirio, nĩacinirwo na ĩkĩũragwo, no nĩ ndagũteng'ereria indo ciaku, nĩ ndagũcokeria rĩu. Hey, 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 amina, amina, five, hey, amina. Hey, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amina. And the whole church say, Amen. Oguo nĩguo rĩu mũthamaki athamakaga. Rĩu nĩ warĩkia gũthamaka, wathamakĩra andũ othe na wathamakĩra family yanyu, ona nyũmba yanyu, ona wanda yaku, ĩrĩa mumĩte ndemwe, Ngai aramũrathima. Hũra ndungata ĩyo rũhĩ rwega. Na rĩu Bishop Muthee ũtangĩtwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka, rĩu niĩ nĩ ndahana ta ndakinyia igongona rĩu hau. Thank you. Andũ othe nĩmaikare thĩ rĩu. Makũmbĩ ũka. Okay. Okay. Ndiramenyithio nĩ Bwana Makũmbĩ tutirĩ na any other activity. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ tũheo benediction na nĩ tũgũcoka kwĩna gĩa kũrĩa. Irio nĩ nyingĩ, kwĩna ndegwa. Nĩ ndĩrenda gũteterithia rĩngĩ he ndegwa tondũ he kaũndũ mamu ndona andora kwĩna ndegwa, koguo ũgũikara o hau ũrĩ. Okay. Okay. Hau nĩ hekũriganĩria, nĩ very important. Arĩa othe maima na iheo cia ndungata ĩno itũ njerũ tũkũhũthĩra ndagĩka ithano ũkahaha Reverend witũ. Twambe tũrathime mĩthoko ĩigirwo kũraihu nĩkĩ mĩthoko ĩbatiĩ gũkorwo haha. Nĩ indo iria tũkũmũhe cia wĩra, hena ingĩ no ici kũrathimĩrwo nĩ baba wanyu haha. Indo ici nĩ tũkwenda gũciĩmũra tũciĩtherie nĩgetha mbate Sophie, nĩgetha mũndũ wamũkĩre mĩthoko ĩno ya wĩra. Rĩu harĩa mũgũtiganĩra na Kamau nĩ hamwe, mũgũtiganĩra na Kamau tondũ rĩu we nĩ ũrĩkoragwo na nũgĩ, Kamau ndarĩ, nĩ ũrĩheanaga gĩathĩ, we no ũkire kũrĩa kamũtĩ-inĩ na gũkũ. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku. Ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai
Ngai arathimire ũgĩtuĩka mũtheru nĩ ũndũ waku ũkĩrwo atĩ nĩ ũgatuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani, indo ici nĩcio itumaga igongona rĩagĩre na rĩthakare. Kĩrĩa gĩatũma hũthĩre ndathimi ĩno nĩ tondũ Mwathani ngwenda gũcirathima ndĩciokere ndungata yaku agatungate. Anoni ahubirwo kanjũ ningĩ agĩcoka kĩohwo mwĩhotoro nawe nĩ wahũmbwo nguo ya ũthĩnjĩri. Indo ici ciothe ndakũhe nũgĩo kũrĩa guothe ũgathiĩ wakagia ubani, thani icio kũrĩa guothe ũgathiĩ ũkaheanaga gĩathĩ, kũrĩa guothe ũgathiĩ ũkarathimaga andũ, gĩkombe kĩa nyũmba ya Ngai kĩ haha, mũndũ wa Ngai ũkamĩrathimaga ũkahe andũ ũkamera marĩe na manyue. Nĩ ndakũhe hinya ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakarega gũkunĩka ndathimi mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta. Oya njohi na mũgate ũcirathimage. Hena kĩnandũ nĩgetha kũrĩa guothe ũgũthiĩ no gĩthiĩ handũ thibitarĩ ndũgakuue maguta na cuba, gũthiĩ kũhoera arwaru, gũthiĩ kũrathima andũ, ũhũthagĩre kĩnandũ gĩkĩ. Oya mĩthoko ya wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri nĩ makara tondũ rĩu nĩ waitĩrĩrio maguta. Oya njohi na mũgate ũcirathimage. Asante nĩ ũguo storo na hau ndĩrenda iheo ciũke cia mũthĩnjĩri ũyũ witũ mwerũ nĩgetha amũrathime maguta ma mbere na tũgũka na ihenya na gũtirĩ ngeithi nĩ kũrehe indo ũhoro wa kũmũhĩmbĩria nĩ na hau nja nĩguo tũthare mahinda tũgweteirwo ndegwa tũtigĩte gũkirĩrĩria ngeithi nĩ baadaye nĩ hangĩrehetwo basket haha ndiamenya nĩ atĩ haha harathianga mũrũgamĩrĩri rua indo ici ũgama hau ũkĩnyite nĩwe basket ũkairehe indo mũtiũkĩre ririkana cirandĩro iria wera namba ya thimũ nĩ nyandĩkĩra 728 wa maandũ gatiga waku 728 64 77 67 0728 64 77 67. Paul Kagunya. Niguririkana 0728 64 77 67 0728 64 77 67. Kifugo mugwaja giri nyanya ithathatu inya mugwaja mugwaja ithathatu mugwaja. Paul Kagunya. Thengio ukirai hena maletia bahasha hau rehe iheo cianyu tafadhali nitwihike twina ndagika 5 tuheo benediction andu marie aria marathi kuraya meohore angaire kumurathima he andu acio bahasha acio kwe megwitagia hau niguririkana sira na we waruta na thimu ukageithia ndungata ino ni maguta meru no gutire story nyingi na magiuka ngaragu ige ni njui we wa maandu gatiga wakunyonaga mathina asante kujeni geciria nyume thi ndigane na mwiri no ngaririkana mathina monirwo iheo cia ndungata nĩ ciũke ndoini monire mathina matangĩgereka nĩ mũndũ ũrĩ thĩna ũtarĩ rũmwe na Ngai nĩkĩo ngũmĩrĩria rũgendo-inĩ rwakwa iheo cia ndungata nĩ ciũke na rũthiagwo na ũgĩ akenike na ihoyai aria twina ũgĩ tuthiage na ũgĩ
tondu nduma ikuo mauru ni maingĩ rũciaro rwa wendo rũthiagwo na wendo arĩa marigĩtwo nĩ gũikara wega marĩ bũrũri ũyũ nĩo makarĩra Wanawe waruta na thimũ gĩthia ndungata na kĩndũ Jesu mwendwa witũ ndakonata aya maguta ndanina rũgendo nginye mũciĩ mwerũ mathĩna ndanona noguo magathira ngaheyo gĩkeno humbwo nguo njerũ ndũre niĩ ngenaga mĩndĩona mĩndĩhoyaga mahoya ndĩ bũrũri wa thĩ ithe wa mwathani ũgatũthikĩrĩria ndingĩaga gũkena ndamenya mahoya marĩa nĩhoyaga nĩmanyĩte igũrũ nĩngũcokia ngatho ngoro ikenete ngiugaga nĩ wega mwathani nĩ wega ndahoya mahoya makinye ngenaga ndamenya tũrĩ rũmwe nawe nĩngũcokia ngatho ngoro ikenete ngiugaga nĩ wega mwathani nĩ wega ndahoya mahoya makinye ngenaga ndamenya tũrĩ rũmwe nawe nĩngũririkana ciĩranĩro ciaku iria weranĩire na arĩa marĩ mbere mathĩna magĩũka ng'aragu ĩingĩhe nĩnjũĩ wĩ wa ma ndũgatiga wakunyonaga mathĩna ndĩ bũrũri wa thĩ ngecirie nyume thĩ ndigane na mwĩrĩ no ngaririkana mathĩna monirwo nĩ arĩa marĩ mbere marĩ rũgendo-inĩ monire mathĩna matangĩgereka nĩ mũndũ ũrĩ thĩ no tarĩ rũmwe na Ngai nĩkĩo ngũmĩrĩria rũgendo-inĩ rwakwa tondũ nĩ rwa thĩna na ũgĩ na rĩu thĩinĩ nĩ mwathani wakwa mũhei thayũ kaiyũra ngoro ndĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa kĩeha nĩ kĩingate nĩ gĩkeno rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia no tha ciaku ikaheana muoyo koguo nĩ ndĩtheragie hingo ciothe ndikanahurũke mahinda nguoya kĩgera we ũkahumba taji ya thahabu bo mũtwe itĩ-inĩ kĩa ũnene njikarĩrio mathagu ma mĩena yothe heyo nyamũ iria imuoyo ikerwo thiũrũrũkiai mũhotani ũyũ asante keki nĩ njega nĩ irio citũ kerũgame o hau ndũkambe kũiga keki mbere ya mũthikabu amba ũhorere rũgama rathima andũ aya moko maku ũtambũrũkĩtie mbere Ngai kũrathime no kũruta no ũtanaruta tondũ kũruta guothe nginya kwa ngoro nĩ kũruta mwathani andũ aya marute indo ciao cia moko iria mathigĩrĩire na makanogera na angĩ marĩ marutĩte mbere nĩ ũndũ ũkinyanĩre na ũhanĩke ndawa moko makwa ndauga marathimĩke mathiĩ mathereme na mathiĩ magacĩre kĩrĩa mũndũ aruta kĩhũro maita ngiri kĩgacĩre na gĩthereme matikanagĩrĩre megũtũra ona rĩo ũkamanengereire magabatara matikamaga maimagare makatonge magathereme na makagacĩre rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru amen ndĩrenda kũnengera mũthikabu witũ Jeffrey Mwangi wa Njirũ no we wĩ hau ũtirĩ kũhoro wa kũhoera irio itiendaga crusade twaciamũkĩra na ngatho amen amina nataka wote wasimame hakuna kitu ingine isipokuwa ni kumaliza ibada nitoe shukrani zangu kwa papa Archbishop ona gũikirĩrĩria na gũikara thĩ ũgatũthikĩrĩria no kona tũkĩruta that is what a good father eka gwĩ ciana ciake ndikwĩciria Pastor Reverend Beth nĩ tukona baba ũngĩ ta ũyũ ũngĩmenya situation yake augire kagũrũ gake kamwe nĩ kahuhũku no kumania na ndekeno nĩ karũgamire na kehanda
akiriria ha mathaa macio mothe ucio ni thogora wai moko na iguru mwerekerie ku muthikabu mwire Ngai amurathime hingura kanua mwire we love you andå nä kå rä må ndå wethaga handå angä rä ra bishop witå nä amwendete na ndarä ona ndärä rä gå pass kaå ndå kau na kä å ndå kä ho kä a ngoro we love you daddy tunakupenda sana muonyeshe upendo hivi asimuoneshe hivi we love you tunakupenda sana nararegana gukena twi ciana cia nyina mwe na tutunaga uguo ni tondu wa baba gututua nyambe njokie ngatho kuri aria othe mokira igongona riri aria makiriria nginya ihinda riri aria magutwiroragira online aria matwendete na aria matuthikagiriria aria mafollowaga kanitha wa priesthood branches ciothe cia kanitha wa priesthood aria mathiaga kuria Githurai aria mathiaga kuria Mumbi aria mathiaga kuria Pihairothu aria mathiaga kuria Seal of Mountain aria mathiaga kuria mwena wa Ting'ang'a na nikuo guku turi aria mathiaga kuria mwena wa Jakaranda kuria wa Wikeithie mwena wa Wangigi mwena wa Kikuyu Moremu Kafati Ole Kasasi Bypass Juda no igore turagweta take tugwete nginya baba aigwe ne tuthiete aria makorwo kuria Githurai Mumbi Jakaranda tugathi uguo aria mekuria mwena waku Rwai ni ndona haria Helen Ole Kasasi Kasarani Mwiki Kibo Pihairothu Barakanyanyuki Uthaya Mwea Murarandia Juda Kagonye Kangu Siagini Nyanyuki kuria mwena wa Baraka Nyeri Kamutini Wangigi Ting'ang'a Daddy we celebrate you. We really celebrate you. Amen. If today we can really say you are our hero. You are our papa and we love you. Situfanya ya mwisho. Thank you. Wenda ithuothe turugamire murathime mwathani kumane atwajire igongona riri Ngai giti giaku kia uthamaki ni githamakite nyumba ino ihingurirwo mirango rucini tuingire nawe waingira hamwe na ithui watuma igongona riagire ona rituike ria kirathimo ngwenda kurathima andu aya ni tondu ni kuri hindi mwegorirwo ni Petro ithui twatigire maundu maitu ri tugikurumirira na tugikuo tungataine waku ri tukarihwo naki wacokirie na njira ya ugi ukiuga ni muoyo maita igana na kuongererwo thumbi andu aya maundu-ini mao ndaria kirathimo biacara-ini ciao ndaria kuhotana thini wa family ciao ndaria thayu bururi wothe kurogia thayu ndatangatha muthenya wa umuthi otogwa igongona riri raitika maguta macio mamariririe na mamarathime na makiuma handu haha Ngai umarathime no meke wega nindakimarathima ndita muthinjiri nawe Ngai wakwa uma ciugo icio thutha nigetha ihinge na ikinyanire okwenda-ini gwaku Ngai na kwa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho naguo wega na wendani wa Ngai muthamaki umwe wetagwo Adonibezeku akirugama akianjia mubango wa kurenga andu ciara cia maguru na cia moko wira wake endaga andu matikanatuike endaga andu matikanakinyanire nendaga andu matikanagie no ukorwo anatungana na andu aria marengaga andu moko ugitungana na andu aria marumaga na aria magekaga no ukorwo ni kwari andu maririe migambo makinyita indo ciaku magituma ndukanagie na ndukanathereme no ni kurugama na kigongona kia Ngai ngwire wewe murathime makiria ma kirumi thioga korwo na wiki njega rucio thome githomo kiega aria magathoma guku makona wega aria tukacemania nao kamutini tukacemania tene nake Ngai no aguthie na mbere na kurathima kigongona kia priesthood na magathie headquarter magakena kou na makenia ngoro ya baba o toguo twamukenia. God bless you, God bless Kenya. Ngai amurathime na mwike wega, amina. Ikarathi mahurwo mbica o iyo tu ya muthikabu na mundu gwitwo Reverend acia kimehere orera
na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ndiye Ebeneza, sio kwa uwezo wangu ila ni kwa uwezo wako. Asante. Dela. Oka wazazi, ukujeni mama. Mtumia wa Reverend ukai. Umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana wewe ni Ebeneza. Maisha wangu ninataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani, na kutamani sana, jiwe langu la pembeni, na kuita. Asante. Riu turugame tureke muthikabu oime. Amen. Oh, Cherena chairman, ukaiha, Cherena chairman. Ukaiha. Cherena chairman. Admin. Haijawa rahisi kufika hapa. Haya, Gideons. Ni mkono wa Bwana. Aigie Gideons. Emegene Deborahs. Haijawa rahisi Neoguo kufika hapa. Haya. Ni mkono. Haya, ase matano kathome kururia ukira ihangiraje. Umenibeba. Haya, kiraje mwekururia ndimweherie. Muthirie haria. Ono ne bisa. Haya, gutheo. Umenibeba. Twanga hiyo. Ni mkono wa Mungu. Asante. Haya, Gideons. Gideons. Haya, Gideons muikara Deborahs mutiukire. Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Haya, Deborah. Umenibeba, ni mkono wa Mungu Baba. Haya, Deborah mwehekei. Age mwena oyo ciongi. Wafata ni wono ni bisa. Ukatumwira kwanza. Aisha hiyo. Haya, twanga hiyo. Asante. Nejega. Haya, Deborah tucoke. Andu matigokiririe ite ciao. Muguikaro hau no mugucathirwo. Na hano hoke kirarengerwo andu makiriaga. Ahunjia guku ting'ang'a. Ndio ya mwisho bisa. Wewe ahunjia ting'ang'a. Ndio bisa ya mwisho. Unanipenda tena sana, nuru yako imenitoa. Gizoni. Asante. Muikare hau, God bless you. Mundu wake kindiwo gutirithia andu makiria. Kufika hapa
Hallelujah. Ndenda tulie keki tondu keki ni werekagiriria maundu mothe. Wikare hau wikare twambe tulie keki igetha tutire ndungata ya Ngai Reverend Paul Kagunya yandikitwo congratulations Reverend Paul Kagunya. Keki ona ni njega ona ni ikiritwo kala ya white ta nguo yake igacoka igekirwo blue authority ta mwena uyu ungi igacoka igekirwo mutharaba niguo uyu. Ndenda kuga mutungatiri witu no ine ngutete muno no ine ngwendete muno ona korwo no wakendiga wathie revu wenge ya reverend ni ndakena muno makiria na Ngai agwike wega na akurathime ona nie no njukite ni tondu hatire limit ya kuhingiriria. Amen. Kwa andũ ating'ang'anĩre kũmwĩra ũndũ ũmwe tondũ njiguire ciũria nyingĩ mũno ciũkire mwena wake. Niĩ ndĩrenda kũmwarĩria inyuĩ nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwamũrĩrwo reverend. Ndahoya tu mũmũthikagĩrĩrie mũmwende mũno na wale angĩ maroka ũtuĩka mapastors mwĩharĩrie mũno nĩ tondũ ũtungata ndũyagwo gũkũ thĩ ikoragwo process nene muno. Koguo Deborah cia kanitha guku murathimwo ni Ngai mwike wega mukinyitirira ndungata ino mukinyitirira mutumia wake mukinyitirira andu a area ino yothe. Ngai amurathime na mwike wega muno kanitha wothe mutuike ikingi mutuike pillars cia kunyitirira wira uyu wa Ngai na nigetha ndakanakinye handu anoge akue ngoro mumunyitagirire moko mutuike Haroni na Huri mukamunyitirira moko mutauko na maundu maingi. Ndenda kwaria muno turathĩnjĩri nĩ mathie na tũrĩ athĩnjĩri nĩ twenda gũcenjia nguo ici. Ndenda ũrũgame haha mũgamĩrĩri waku athire ku no problem mutumia oka ukahana mũgamĩrĩri waku nĩ tondũ ndona mũthenya wa mũthenya wage na reverend mugeni no mũrehe kamũtĩ-inĩ nĩ tondũ no tũtue bishop kamũtĩ-inĩ. Si ni kweli? Inawezekana ndio atwenda mũndũ wa Ngai tukiaria ma no hana mũthigari uguo hana watinda wega muno na mutumia uyu wake twamukaribisha muno uguo kapoya matuika nio mena nyumuthenya wa muthi ona gwitu mucere ni twendete ageni tumenye kuria muthomaga na uhoro uyu ni witu tole ithuothe na Ngai ni witu ithuothe Ngai tu wa mundu umwe. Ndira tone nyue mwote murugamiriire muki Amen, amen. Tuothe nĩ twarega. Ndenda mũke haha na nĩgetha mũmuonie ũrĩa reverend akoragwo hana na ũrĩa arutaga wĩra. Mũtinie keki ĩyo wega mũno mũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri Kagunya nĩ njũĩ wega wĩ mũkenu na Ngai nĩ agũteithia na Ngai nĩ agũkwambararia mũno na ihinda rĩrĩ mũtungatĩri witũ Ngai nĩ agũkũrathimĩra mĩgũnda Ngai nĩ agũkũrathimĩra ngari nene mũno nĩ tondũ ici nguo nĩũrathikĩrĩria ici nguo ti cia gũthiaga na Uber. Ici nguo cia mũthĩnjĩri nĩ cia gũthiaga na ngari nene mũno nĩ tondũ mũtungatĩri witũ reverend nĩguo aratwarithirie gĩkari kĩna Ngai na niĩ ndakũrathĩra ndĩ my sister ndakũrathĩra Ngai agwĩke wega Ngai agũtheremie Ngai akũririkana nyũmba yaku na ũthĩnjĩri waku wothe Ngai akwehererie mahiga na irĩma na ithuke ndũkanahĩngwo naguo mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai akũrathime ũrotaga iroto njega iroto ciĩna mwathani na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ningĩ maũta Jehova kĩra Musa nĩ aremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Kabura arĩte hena ciugo ni wega kwĩra Ngai ni wega kwa umbali ambao umekuwa pamoja na wewe. Oya microphone tuwire Ngai ni ndagutia nirewe watu ya reverend nitaajibika nitafanya kazi yako bila kusukumiwa. Atokehirwo homa yao gikena keki mwathani unatumite ndungata kuma o hindi anjitire riu ni gikiro kingi andwara na tondu gikiro giothe no kire maundu makio we gikiro kiria ndaingira tutikanahute kanitha ndukanahute aria the ngariria kiugo matikainũka mahutie na ndikanahute kĩroho ngoro yakwa ndikanakorwo ĩtarĩ thito yakwa ndikanage
mbere yakwa kwena keki nene ngigayano thiini wakwa tikanage kindu ya kugayano ndikanarigwo kwayera ciana ki ndikanaigwe nä kä ngåheana kå rä andå ngarå handå nginyite harä irie thito yakwa yo tungata ndikanage må gate wa kå gayana ngäheana keki ä no nguga thä-inä wakwa tikanage kä ndå gä a kå heana na tho makaria kä rä a ngamahe gä kamateithia gä kamarathima gatuga kä guni rä two-inä rä a Ngai na må riå ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wĩ mũũgĩ wauga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtikanage kĩndũ gĩa kũrĩa gĩtikanage kĩndũ andũ magakuaga thĩinĩ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru twacokia ngatho ona icembe nĩ no hũma rĩu ũkuoya we nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku wĩrũmie we tondũ nĩ ũrĩthiaga ũtukũ na mũthenya wambe wĩcokerie ngatho wĩre tigane we Ngai niĩ ndingĩhota rũma ũkiugaga niĩ nĩ ngũrĩa tondũ niĩ ndĩrutaga ũhoro na nĩgetha ũcokie ũrũmio no mwaka mũndũ aruga irio akarora cumbĩ mũthĩnjĩri na tungata Ngai ndũkahũtie thĩinĩ wake kiugo gĩatuga gĩtina mũrathima gĩtiga mũteithia niĩ ndambĩrĩria irio ici ndaiga ũũ gĩkahe ũguũrio wa ũtungata wa kĩhunjio ndĩwarie ũkamba ũng'une ona nĩ ũkandeithia no ũkahonokia thĩinĩ wa Ngai na mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu ndĩrahoya mũtumia waku nake oe keki ĩno atuĩke wa gũkũrũmia nĩ tondũ nĩwe mũkoragwo nake ũtungata-inĩ mũno. Jane wĩkũ na nĩguo mũthuri smart uma mũthaka na nĩ njũĩ gũkoragwo ũrĩ smart. Rũmia mũthuri waku ũmwe o ta ũrĩa ngwĩrire niĩ ndagwĩtĩkĩra we tungata bata nĩ ũgatũrehera gĩa kũrĩa. Amen. Kendie maguta maya ikurumia gakeki gaka nä ndamå ndamwe karä a kanini ndåkanahote wä å tungata-inä ona ngigakoo ndä kå raihu må no nawe ma må ndå wakwa ndåkanahote å tungata-inä in Jesus name. Amen. Nä ndenda nawe å kä må rå mie å mwä re wä ra å nä witå nawe nä tondå rä a ndathiä å tungata gå tigagä ra ciana na ndikoragwo ciå ragä te ngoraga cirä o sawa ni må rå mie. Pastor Mary Ngai mũthĩnjĩri nĩ atungataga nyũmba yake ndakũhe keki ĩno we na ciana ciakwa nĩ gũkũra ta athuri angĩ we na ciana ciaku we na ciana ciakwa na ciana citũ ingĩgatungata mũciĩ witũ ndũkanage kĩndũ gĩa kũrĩagwo tũtigathĩnĩkĩre ũtungata-inĩ ona inyuĩ mũrohũna. Amina. Nĩ ndĩrenda ũrũmie arĩa matima kũrũmire mũthenya